Ndĩrathiĩ Nyĩrĩ, ndĩrathiĩ Mĩrũ, ndĩrathiĩ Kĩrĩnyaga na andũ maraneo indo kũneo. Inyuĩ mwenda kwaga kũneo rĩ, atĩ Matangi oke haha mũmugĩrĩria hatirĩ bata, atĩ Alice oke haha mũmugĩrĩria hatirĩ bata. Nĩtwaiguana? Atĩ Mũcomba oke haha mũmũkerere kana mũmugĩrĩrie hatirĩ bata. Bata nĩ kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo mĩhuko yanyu. Kabogo akĩrĩra mũingĩ wa Gĩthũngũri gũkametĩria tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Mũthamaki nĩ agoka rũciũ, na ũcio nĩwe mũthamaki. Kwĩrĩtwo tĩaga mũthamaki. Kwĩrĩtwo githĩ ndiamũrutĩire wĩra? Nĩ mũkũnũmĩrĩra ndĩmwĩtĩrie indo? Wona Ruto oka haha, no nginya tũmwĩre maũndũ marĩa twĩreka. Wa mbere, maĩ nginya ma kũrĩma, thitima kila mahali, kĩganda gĩa gũthondeka irio cia ngũkũ na cia ng'ombe. Gavana Kimani Wamatangi akiuga atĩ ihinda rĩa ũteti wa njũkanĩrĩro na wa kũhe mũingĩ mbeca nĩguo mathũkie mĩcemanio nĩ ihĩtũke nĩ mahinda. Mbeca nĩ ikiugagĩrĩria mũndũ, ũngĩkenengerwo indo githĩ to ũkĩrĩe, warĩkia kũrĩa githĩ ndũramenya ũrĩa ũgeka. Gũkũ tũtiuganagĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ũkoigĩrĩria ũrĩa ũngĩ rũciũ gũkũ. Mũndũ enda tuganĩrĩrie atũtware wĩra-inĩ wake ũrĩa arutĩte, kana tiguo andũ aitũ? Atuonia wĩra hĩndĩ ĩyo nĩ tũgakorwo twĩ na gĩtũmi gĩa kũmũthikĩrĩria. No andũ matingĩikara agatũrĩra gwatuĩka nĩ kũrokwo nĩguo mũndũ ena tũmĩbango twa gũcaria 2000. Ngiri icio maraheana igĩrĩ kana ĩmwe nĩ mũraheagwo tene? Ũngĩnengerwo 1000 ũkũmĩrĩa nginya mwaka ũgathira? Andũ matige gũtũkua ta tũtarĩ na hakiri. Twĩna hakiri, mũndũ ndagecirie gũka gũtũbangabanga haha atĩ nĩgetha twĩke maũndũ matagĩrĩire. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũkoretwo akĩruta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia na njĩra nene akĩra mũingĩ wa gwake ndũkanahe kanya mũndũ wothe ũgathiĩ kũmũkĩrĩra. Kwĩ mũgeni ũngĩũka gũkũ acamere maitũ wanyu Gathoni wa Mũcomba? Kwĩ mũndũ ũngĩaria ũru wa Gathoni? Tareke nyone nĩ aigana mararũgama na wa Mũcomba. Ithuĩ twaigire tũkũnyitana wa Mũcomba na wa Matangi tũrute wĩra twĩ kĩndũ gĩkĩ. Korwo nĩ tũrũnjũkire gũkũ. Kĩrĩa aramahe Gathoni no amũhe. Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Icera rĩrĩ rĩkĩonekana rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri gũthima ũriku wa ndia harĩa ĩrikĩire, Hwaĩ wa ira wa Mũcomba agĩtongoria arũmĩrĩri ake taũni-inĩ ya Gĩthũngũri kũmenereria icera rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gĩthũngũri kauntĩ-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na icera rĩrĩ rĩa President gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma rĩgĩtirihwo ũmũthĩ, ataramu marauga thengia ya tabarĩra iria President arakorirwo akĩrugũria, icera rĩrĩ rĩrarĩ rĩa gũthima ũrugarĩ wa ũteti wa mũingĩ wa kĩrĩma makĩria thutha wa thiritũ gatagatĩ ga President na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua kũharagana. Na athomi a maũndũ ma ũteti marauga gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩonanĩtie ũgima kĩũteti makĩria na njĩra ya kwamũkĩra President magĩtua itua rĩa gũkerekeria marakara mao irebe-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũraikia ici kabirũ. Kwa miaka miwili nimeweka uchumi sawasawa. Thutha wa kiumia kĩgima gĩa kwambata kĩrĩma na gũthima ũtenderũ wakĩo, President William Ruto akoretwo akĩamũkĩrwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ marĩa aratuĩkania, akarika kũmauha na kũmerĩra maingĩ marĩa akinyanĩirie na atanyĩte gũgakinyanĩria. Mimi kama rais nitafanya yangu na hao wananchi wataamua baada ya miaka 5. Icera rĩrĩ na rĩrĩa rĩũkĩte mĩeri 6 kuma rĩrĩa rĩngĩ eriga rĩkĩonekana rĩrarĩ rĩa gũthima ũrugarĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, mbica ya mũingĩ ũhorerete ĩkĩmũtũnga, mũingĩ hamwe na atongoria mwena ũyũ magĩtarĩria ũrĩa makonania uge wao. Hata yeye mwenyewe anajua uchangamfu uliokuwako mwanzo na ule uliokuwa wakati huu una tofauti, kwa sababu kuna yale mambo ambayo yalitendeka. Watu wa Mlima Kenya huwa sio watu wa kuchangamka na kupiga nduru na kufanya nini. Wakikasirika huwa wananyamaza. Ĩndĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua mũingĩ ndũigana kũhithĩrĩra kĩrĩa makoretwo matumĩirie. Amwe a atongoria matongoretio nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, mũmbunge mũtumia kaunti ya Nyandarua Faith Gitau makĩhũyũkĩrwo nĩ mũingĩ. Rekei ndĩmwĩre, horerai, niĩ ndigambagĩrĩrwo, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo, gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya. Mũingĩ kaunti-inĩ ta Laikipia magĩcakaya nĩ kwaga kũhingio gwa kĩrĩa merĩirwo mbere ya icera rĩu. Niĩ no njugire rĩrarĩ rĩega tondũ nĩ tũramũkeneire nake aratuonia hekima yake, no nĩ tũrahingithirio mawĩra gũkũ thoko thĩinĩ, tũrahingithio mawĩra nĩ borithi na kanjũ, na nĩgetha tũthiĩ tũgachangirĩre mũtongoria wa bũrũri. No ĩ icera rĩu nĩ rĩkinyanĩirie itanya rĩa President hamwe na mũingĩ. Fanya Mambo Kĩnuthia nĩ wakiri na mũthathaũri wa maũndũ ma ma kĩũteti. Njogu ndĩthikagwo na mĩguongo yayo. Nĩ njũĩ andũ nĩ marenda kumagaria William Ruto 2027 gĩthurano gĩkĩ gĩroka, na tondũ nĩ makũmumagaria through gĩthurano gĩkĩ gĩroka 2027 rĩ, hena indo William Ruto anyitĩte cia bũrũri na nĩ citũ tondũ nĩ magoti maitũ. Tũtigĩtuĩke andũ ogĩ. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia kaunti ya Laikipia Kate Warũgũrũ akiuga icera rĩu rĩtikinyanĩirie maingĩ ma kwĩrahĩrwo nĩ mũingĩ, amu rĩkoretwo rĩrĩ na thogora mũnene wa kũhunguria atongoria matũũra-inĩ gũkĩra kĩrĩa mũingĩ ũragunĩka nakĩo. Mũmbunge arauga nĩwe wakĩte thoko ĩyo, governor arauga nĩwe wakĩte thoko ĩyo, na koguo nĩ ũkuona there is a lot of duplication na repetition na president kwagithia gĩtĩo na riri gĩtĩ kĩa mũnene wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na rĩrĩa aracerete kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthenya wa Jumatano, President William Ruto nĩ akorirwo akĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ ma imwe cia ciĩranĩro ici nĩ gwakwo gwa barabara mwena wa Mwea. Ĩndĩ rĩu seneta wa kaunti ĩyo James Kamau Mũrango akĩagithia kĩene imwe cia tabarĩra ici ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto thĩinĩ wa icera rĩake mũthenya wa Jumatano kaunti ya Kirinyaga nĩ akorirwo akĩmenyithia gũkwama kwa mũrandi wa Kemri na ũrĩa wambĩrĩirio nĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri nĩwe Uhuru Muigai Kenyatta mwena wa Momo thĩinĩ wa eka 100. Mr. Raisi, na kuomba Kemri imekwama. Mũthenya wa ira seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango na ũrĩa atarĩ thĩinĩ wa icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũthenya wa Jumatano nĩ arakorirwo agĩkinyia thĩinĩ wa mwako wa Kemri, gũkũ akiuga mwako nĩguo mũtongoria wa bũrũri angĩrakorirwo akiuga ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Kemri ĩrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria tondũ kũrĩ andũ meciragia tũkoragwo tũkĩbenania nĩ ĩno, na Kemri ĩno kuma rĩrĩa yekerirwo mbia yarĩ bilioni 15 nĩ President Uhuru Kenyatta, yacokire ĩgĩkwama. Ũngĩrora rĩu thiko nĩ rwakirwo nyũmba ya contractor ĩho no ĩtĩrĩ yathira. Koguo tũrera president atĩrĩ ona agĩtwĩragĩra indo ingĩ rĩ, nĩ atwambĩrĩrie na kwamba gũtũrĩkĩria Kemri ta ĩno. Maũndũ acio angĩ mothe ona angĩka nake kũbutia kũndũ ta gũkũ ngoro citũ irĩ bando kũrogwo ndegũkorwo ĩkĩte maũndũ ũyũ no mũtitũ na nyoka. Mũrango nĩarakorirwo akiuga ciĩranĩro iria mũtongoria wa bũrũri akorirwo akĩrĩra mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga na makĩria barabara mũthenya wa Jumatano ciarĩ cia mabeni. President akoretwo kwanja akĩavoid mũno gũka mwena wa Mwea nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gwĩkĩtwo mwena wa Mwea. Tũgatũka kwaria ũhoro wa barabara o iria twereirwo no tũraga tũcokagĩra barabara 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 no maũndũ arĩa twetereire taya matirekĩka. Stadium nĩ yakirwo na ĩkĩrĩkio nĩ Uhuru wa Kenyatta na nginya mĩcemanio ya mũico mũico yekagĩrwo kũu Wang'uru. Nĩ arĩ gwa Sabi niketha Wang'uru ĩbingũrwo ndio kana Sabi arĩ gwa kũretana rori. Nimeshatafuta pesa, nimeleta contractor na sasa itaendelea. Kwanza ile barabara mrefu ya PI pale kilomita 55, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka hapo PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihumbuini, kwenda Ndiniroko, kwenda Marurumo, kwenda Kiandegwa. Hiyo barabara iko ama iko? Na thengia gũkorwo mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ wakorirwo ũgĩthikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri mwena wa Hiti Ndomba o vamwe na mwena wa Kagio. Mũingĩ wa kaunti ya Embu mũthenya wa ira thĩinĩ wa taũni ya Embu ũrakorirwo ũkĩmũthonjera ndagĩka ciothe arakorirwo akĩaria. Tatua kwa sababu tuko na mpango na tumeweka plani ya sawasawa. Hey, naona Embu kweli kumechacha. Tuko pamoja. Ngiribotiri Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũkũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mũthia mũthia thoko ya Gĩtengera nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo na ahũri biacara makoretwo metereire kwa ihinda iraya rĩrĩ marakoretwo marĩte thĩna mũno kumana na ndoro nene ĩrĩa ĩramatũngaga rĩrĩa kwaura makĩhũrĩra biacara ciao nja. Wacuka wa Kĩarie atũtirihĩre na ici. Thutha wa gweterera kwa mĩaka ĩtanyihĩire 5 rĩu mũthia mũthia thoko ya Kitengela nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado kuma mwaka-inĩ wa 2019. Gavana wa Kajiado Joseph Olelenku akĩaria hĩndĩ ya ũhingũri wa thoko ĩno augĩte ibanda ikũheanwo na njĩra ya ma na ya waragania hatarĩ na mũthutũkanio. Hii soko haitakuwa ya kabila fulani. Hii soko itakuwa ya wanakajiado, halitakuwa soko ya kabila moja na halitakuwa soko ya mrengo moja ya siasa. Hii soko itakuwa ya Wakenya wanaoishi sehemu hii ya Kitengela. Minista wa wonjoria kaunti-inĩ ĩno Lea Marius akiuga marĩ na marĩtwa ma ahũri a biacara arĩa mabatiĩ kwamba kũgaĩrwo ibanda. Tutafanya pia validation ya traders, wale wote wako kwa list. Kama unajua jina yako ilikuwa kwa list, tutafanya validation, na tumekuwa tukisafisha register. Kuna wale waliojiandikisha mara mbili, tumesafisha register ama list yetu imekuwa safi. Atongoria matiganĩte magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Irathĩro Kakuta Maimai hamwe na ahũri a biacara matũgĩrĩtie waki wa thoko ĩno, makiuga kwa ihinda iraya makoretwo magĩthĩnĩka amu kũrĩa makoretwo makĩenderia gũtikoretwo gũkĩgereka na mũno rĩrĩa kwaura, no rĩu maũndũ makirie gũcenjia. Ilikuwa matope tupu, vumbi ilikuwa ya makaratasi, lakini yenyewe ilikuwa mbaya. Kwa sasa hivi kufika hapa ninaona soko soko ya kimaarifa. Baba ambaye ni baba mwanadamu, baba na leo tunatoa shukrani kama wanasoko, lakini asante maana kwa hiyo miaka yote tumetulia na tumetuleta sasa katika soko hili. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kitengela, Kajiado ya Irathĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kila safari huanza na ndoto, ndoto za kufanikiwa maishani, ndoto za kufanikiwa kibiashara, ndoto za kufanikiwa kimaendeleo. For 4 decades, we have been your trusted partner, witnessing the achievements of each generation. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life, and our commitment to you remains steadfast. Family Bank, your preferred bank for biashara. Tufanikishe zaidi. Nyumire o kũraya, baba na ndĩna neti, ndĩrirĩirio gũtega thamaki rũĩ-inĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa, njikie neti maĩ-inĩ, ndanaikia na ngaĩtia, baba reke nyitie rĩ. Halo, Wĩ mwega? Mwega mũno. Ĩ Rose. Ĩ? Rose. Ĩ. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro ĩ. Ĩ. Nawe wĩ mwena ũrĩkũ Rose? Ndĩ mwena wa Murang'a. Wĩ mwena wa Murang'a? Ĩ, Kĩharũ Gaturi Nyakĩhaĩ. O harĩa Nyakĩhaĩ? Ĩ. O harĩa Gaturi Nyakĩhaĩ? Ĩ. Wĩ hau Nyakĩhaĩ haca ha? Ndĩ Nyakĩhaĩ rĩ. Ĩ. Hau he handũ ũgũthiĩ kũhũra kona wahĩtũka cukuru wa Nyakĩhaĩ. Ĩ. Ũkore gĩcaini board kĩa Ndĩndĩ Nyoro hau. Ĩ. Ũingĩrĩre hau ũguo. Ĩ. Ĩ. Wona ndaingĩra nĩ ngũthiĩ mũno? Aca ndũgũthiĩ mũno. O koguo haku no hau Nyakĩhaĩ? Ĩ, nĩ kabarabara gathondeketwo hau nĩ Ndĩndĩ Nyĩrĩ Nyoro. Ĩ. Ĩ. Na Ndĩndĩ anga ti ta mũru mũno ĩ? Aca nĩ mwega mũno. Nĩ mwega mũno? Ĩ mũno. Ĩ. Ĩ. Koguo ona korwo nĩ gĩturwa kĩngĩ no ũmũhe? Ĩ, ndingĩhe ũngĩ. Ĩ. Aca. Ona korwo nĩ kĩnenanene? Ona kĩnene ona ka president no ndĩmũhe. Ĩ. Ĩ. Eh, akĩrĩ mũthuri mwega ĩ. Ĩ nĩ mwega mũno. Rĩu rĩ. Ĩ. Ona ndinagĩkũhũrĩra nĩ Ndĩndĩ tondũ ona nĩwe wanjĩra ĩ. Ĩ. Eh, ndagwĩtĩra 100,000. Ngai, mwathani agocwo. Ĩ. Ĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa. Ĩĩ nĩ ngũingĩrĩte. Ndĩrenda kũmenya ũingĩrire thaa cigana. Rĩa mbere ndaingĩra thinacara na 29. Ĩĩ. Na rĩa kerĩ ndaingĩra thaa 1 na 20 na ndagĩka 2. Haya, waingĩra maita merĩ? Ĩĩ ndaingĩra maita merĩ. No ndũrĩ waingĩra rĩngĩ nĩ ũmũthĩ rĩa mbere? Aca nĩ ngoretwo ngĩingĩra maita maingĩ. Ĩĩ. Na nĩ ndĩrambĩte kũhurũka ndona ta ngegeririe mũno na ndirĩ kĩndũ nyonaga. O ndũrambĩte gũikĩria? Ndĩrambĩte gũikĩria rĩu ndeciria njokereria ũmũthĩ. O rĩu wagĩra nditi ũmũthĩ? Ĩĩ. Ah, nawe rĩu o nĩ ũrambĩte kũhũgĩria ĩ? Ĩĩ. Rĩu rĩ, mũthenya nĩ wagĩkĩ ũrĩ waku? Ngai nĩ wa kĩama. Na 100,000 nĩ ciaku ĩ. Ngai mwathani agocwo. Nĩguo nĩguo, no ndũgatinde ũkĩgeria rita rĩngĩ ũmũthĩ. No kwahota gũkĩhotekeka ĩ. Ũgĩtuĩke wakĩhota gũkĩamũkĩra rĩngĩ ciringi 3,000,000. Ĩ tondũ onewe ĩngĩ yagĩtigara ĩkĩrĩ oroho. Ĩĩ nĩ merĩ oho. Ĩĩ na ũgĩthiage na mbere ũkageria rĩmwe rĩmwe ũguo. Maũndũ mahota gũka wega. Rĩu ndũnanjĩra hau hau ingĩũka Nyakĩhaĩ rĩ. Ĩĩ tondũ nĩ ngĩgeraga ho mũno na ndahota gũgoka ingĩũria ũ? Ũngĩũria nyina wa Mwai. Nyina wa Mwai? Ĩĩ. O nĩguo andũ magwĩtaga? Ĩĩ andũ manjĩtaga nyina wa Mwai. O ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩngĩ kũmenya wega njũrie ũrĩa ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Kwa nyina wa Mwai wa mwarimũ Gacanja. Wa mwarimũ Gacanja? Ĩĩ. O mũthuri nĩwe mwarimũ Gacanja? Ĩĩ etagwo mwarimũ Gacanja. Kaĩ ũrĩ warĩa rĩngĩ tondũ ndĩraigua ta njiguĩte mũndũ ta ũcio? Ndirĩ ndarĩa ona ndururu. Ĩĩ. Ĩĩ no ndũrĩte nyendete na ngatũra ngeragia. Mwarimũ Gacanja arĩ hakuhĩ? Ĩĩ hakuhĩ reke ndĩmũnengere. Ĩĩ. Ĩĩ. Sawa sawa. Ndĩmũnengere mwaranĩrie nake. Aria na thimũ ĩyo. Halo. Wĩ mwega mwarimũ Gacanja? Ĩĩ nĩ kwega mũno. Ũyũ etagwo Mũcuei. Ĩĩ nĩ ngũiguaga. Rĩu mũtumia nĩ wamenya ena 100 mũhuko? Ĩĩ nĩ wamũnengera. Rĩu ongorwo nĩ aragũkombete rĩ. Mũtigatinde mũkĩgĩa gĩikaro kĩngĩ. Nĩ akũnengere oro rĩu. Ĩĩ nake rĩ. Ĩĩ. Na rĩu ngumania. Ĩĩ. Nĩ mũndũ mũtheru. Mũtheru. Ah, hau nĩ hega mwarimũ Gacanja. Ĩĩ nĩ thengiũ mũno. Asanti sana, nĩ wega mũno mũno mũno. Ũcio nĩwe mũhotani. Atĩ atĩa atĩ mũtumia rĩ ndarĩ ungumania na arĩa atheru, reke njuge arĩa atheru nĩ magaciona. Good morning, ũcio nĩwe wa kerĩ. Mũndũ wa mbere agwĩtagwo Kĩrara wa Kũira. Ũngĩkorwo wĩ wa Nyororo B, kũu nĩkuo 100,000 cia mbere ithire iria ihotanagwo ithaa rĩa thaa 11 kũrĩ Kĩrara wa Kũira. Nake Rose ũcio etagwo nyina wa Mwai wa mwarimũ Gacanja arĩ kũrĩa Nyakĩhaĩ. Nyakĩhaĩ nayo ĩrĩ Kĩharũ. Na harĩ kaũndũ atwĩra, na reke njuge hihi ongorwo thirikari nĩ yũĩ na andũ nĩ moĩ, Agĩkũyũ nĩ mendete atongoria ao mũno. Na ũmwe wa mũtongoria ũrĩa wĩho na ũratigarĩte thirikari-inĩ ũrĩa ũngĩratũmirwo kwĩ Ruto nĩ Ndĩndĩ Nyoro. Na nĩ waigua ũrĩa arathingithirie, arathingithirie, arekora nja. Nĩkĩo rĩngĩ hihi president ahota kuona harĩ ũndũ ũtaraingĩra naĩ, no atongoria nĩ mahetwo gĩtĩo. Anyway, nĩ waigua mũtumia ũcio akiuga gĩtĩ gĩothe no ahe Ndĩndĩ Nyoro. Na Ndĩndĩ Nyoro Ngai aromũrathima. Ndaiguire president akiuga atĩ nĩ ũmwe wa arĩa aramenta. Ndinamenya kana nĩ ma tondũ ona ndageria kũrora ngathĩti-inĩ ndirĩ handũ ndĩrona Ndĩndĩ Nyoro mĩcemanio ĩrĩa ĩrarĩ ya president Murang'a. Kuona onake rĩngĩ hihi to mũkenu. Anyway, maũndũ ma ũteti niĩ ndihotana namo, no nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, kahũa nĩ kĩndũ kĩ mbia. Na gũtirĩ kĩndũ kĩ mbia ta kahũa kĩngĩteithia mũkenya ta kahũa. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ thirikari ti ta ĩrĩa ĩrenda mũkenya ateithĩke. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathire Ethiopia ndakwĩrire kũu mũndũ ũrĩa ũrĩhagwo mbeca nini nĩ ciringi 150. Nĩ kwagĩire na andũ marahana ta marakararia makona tarĩ ũhoro ũtangĩhotekeka. Ũrĩa gũthiaga Ethiopia nĩ atĩ gũkoragwo na mayunioni manene, ĩmwe ya ĩrĩa nene biũ ĩtagwo Oromia, na Oromia nĩ ĩkoragwo ĩkĩendia kahũa maita makĩria ya matano ma ga Kenya gothe. Na niĩ nĩ ndaugaga na noguo njugaga, Kenya gũkwendwo kũgĩe union igĩrĩ. Ĩmwe no ĩtwo Mount Kenya Union tondũ nĩkuo kahũa karĩa kaingĩ kaumaga, ĩyo ĩngĩ ĩtwo West Kenya kana Rift Valley kana rĩtwa rĩrĩa kwenda kũheo. Andũ aya rĩu ongorwo nĩ Mount Kenya gacokanĩrĩrio kendagio ke hamwe na gatikahũrĩrwo ngengere. Ngombo nĩcio ciahũragĩrwo ngengere, gatikahũrĩrwo ngengere tondũ kahũa kũhũrĩrwo ngengere nĩho andũ maugaga ndikwamba kũgũra thogora ũyũ tondũ ndagũra thogora ũyũ kũrĩa kena raithi kũrĩa Coffee Exchange. Na ũngĩthiĩ Ethiopia harĩ kĩndũ gĩtagwo ECX, Ethiopia Commodity Exchange, kahũa kũu karĩa gatwaragwo kuo nĩ karĩa koru karĩa gatakinyanĩirie ikĩro. Na njĩra nguhĩ kũrĩa Gacatha nĩ marĩkĩtie kũrĩha ciringi igana rĩa mĩrongo ĩtano, sorry, igana rĩa mĩrongo ĩna na ithano. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, ũũ nĩ ta kuga aya nĩ andũ mageretie mũno. Igana rĩa mĩrongo ĩna na ithano na mararĩ na kiro ngiri magana manana ma mĩrongo ĩnana. Rũgano nĩ ndĩraririe na chairman na kana nĩ twaranĩirie na nĩ ngakorwo ngĩheana riboti njega mũthenya wa Wednesday mũgambo-inĩ wa mũrĩmi. Boni na ti boni ngonyore no boni ũrĩa ĩthiaga, mararĩhire ciringi magana matatũ ma mĩrongo ĩna boni. Ciringi magana matatũ ma mĩrongo ĩna. Wona ndarora thĩinĩ wa factory ĩno, thirikari nĩ yagĩrĩirwo rĩu nĩ gũthikĩrĩria mũkenya. Tondũ ona ngĩaria na chairman aranjĩra korwo kahũa kau kao matinatwara, gatinagererio Nairobi Coffee Exchange, korwo gatinagererio kũu nonga nĩ mangĩrarĩhire magana merĩ. Na thirikari ngarigwo kaĩ ĩgĩthikagĩrĩria, ũngĩkorwo ũyũ nĩ mwene kahũa na nĩ aroiga ũguo. Thirikari nĩ ĩige mĩtaratara na ĩtige kuga nĩ mĩtaratara ĩigĩte, nĩ ĩige mĩtaratara. Karastia kagũragwo ta mwaka ũyũ na ndora nĩguo yarĩ igũrũ no gũkĩgĩa na iũndũ. Reke njuge nĩ wega na nĩ wega tũnyite, ũngĩthiĩ factory-inĩ ya Gacatha ĩkoragwo ĩhana ta Ethiopia biũ. Gũtirĩ mũndũ orona ũmwe ũngĩrĩa nduruu ya kahũa tondũ wa mbere bodi ya Gacatha ndĩingagĩra rumu kũruta rĩti. Rĩti andũ mokaga gwatuĩka kahũa ka mbere twendirio ũũ, twendirio ũũ, twendirio ũũ, na tũrenda mũtũne mbia cigana ũna, kwoguo kuma hau rĩti tarai. Wona maiguithania ĩgatarwo. Na ta rĩu mararĩhĩte kahũa, thirikari ĩkiuga mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo 80%. Na thirikari ĩigue haha, thirikari ĩkiuga kahũa yagĩrĩirwo, mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ kũigua, nĩ kũrĩhwo 80%, o mararĩhĩte 96%. 96%. Anyway, maũndũ macio nĩ makwenda marorwo wega mũno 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 tondũ tũkĩrĩ oro kuo. Ngũririkanie rĩu gũkũ kwa Inooro FM, nĩ kwa mbeca na mbeca ikĩrĩ ho, na tũraria ũhoro wa ciringi mirioni 3. Oya thimũ yaku, paybill number nĩyo 525241, account Inooro, ciringi nĩ igana rĩmwe. Thutha wa ndagĩka 3 tũnyitanĩre na Wandaro, na Wandaro nĩ Reverend na no mũkũrinwo. nyonaga andũ matoĩ ngamini ngomoĩ nĩ ithendũ nguona Jesũ tangĩcoka mamwambe rĩngĩ rĩa kerĩ mugaga kũrĩ itonga mũtongu nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ ũrathiĩ na ngungo nĩ kwaga thayũ wa ngoro ũyũ ũrĩ na mũrigo aretha njoherera ona ngĩoherwo thĩ ĩno ĩtuĩke yake ndangĩigania andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ amboi Baranaba orwo makĩũraga mũrũ wa Ngai. Ah, yes, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo andũ athĩ. Rwĩmbo rũrũ ndikwendaga kũhũra tũtarĩtie tondũ ndahota gũgĩthũkia wĩtĩkio. Rĩu ndũĩ rĩngĩ inyuĩ mũtikĩendaga icio andũ arĩa rĩu tawe mũtikĩendaga icio. Gũthiĩte atĩrĩrĩ, yes, o kĩndũ nĩ kĩrĩ mwene. Ii. Ĩĩ, tondũ ona wona matatũ ciĩ bara nĩ iria andũ arĩa ikuaga. Yes. Ĩ, wona mũgithi ũgĩthiĩ wĩna andũ arĩa ũkuĩte. Ii. Ona wona ndege rĩera-inĩ rĩ, yes, irĩ ona andũ arĩa ikuaga. Ii. Nĩ ũgũcemania na mũndũ ũtarĩ athiĩ na ndege, ũngĩ ũtarĩ athiĩ na mũgithi, angĩ matathiaga na matatũ. Yes. Ĩĩ, na marĩ o gũkũ tũrĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ ũndũ ũcio mũndũ nĩ akuo nĩ ĩrĩa ĩmũkuaga. Yes. Na tũtikĩrĩ na mbara na ũhoro ũcio. Ĩĩ. Nyĩmbo icio ciĩtagwo cia mataro. Ta rĩu no aigua araria ciugo njega hau akauga atĩ andũ moigire Nuhu Nuhu ndũhingũre. Ĩĩ. Rĩu githĩ ndwakĩigua nake no mũndũ ũgĩthiĩte Sunday school. Nĩ maregete rĩrĩ gwaka thabina no wona yeka atĩ nĩ hingũra. Rĩu by the way harĩ ona na ũkanitha thĩinĩ onongo wĩ haraihu. Ĩĩ, ũrĩ o haraihu. Na ũhoro ũcio wa Nuhu Nuhu ndũhingũre rĩ, yes, na atĩ Nuhu nĩ athaithanire akĩraga andũ ũkai twake thabina rĩ, yes, nĩ wamenya ndũkoragwo Bibilia-inĩ. Nĩ ũrĩ wamenya ũguo? Ĩĩ, wĩho. Na haiya, by the way no niĩ ndĩ mũndũ mũthomu mũno Bibilia. Reke ngwĩre mwarimũ mũice. Yes. Ũhoro ũrĩa wĩ Bibilia-inĩ rĩ, nĩ atĩ thĩ nĩ yaiyũrĩtwo nĩ waganu mũingĩ mũno. No Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Ngai. Yes. Ngai agĩtua itua nĩ ekũnina andũ othe a thĩ, Yes. atigarie o Nuhu na rũciaro rwake. Nĩgetha Nuhu rĩ, mbegũ yake ĩgatamba thĩ ĩiyũre guothe. Yes. Ũmũthĩ ũyũ ithuĩ twĩkuo mwarimũ mũcwe rĩ, yes, tondũ Nuhu oimĩte he Adamu rĩ, ũmenye mbegũ ĩyo ĩngĩ yothe ya Adamu nĩ yaninirwo gwatigarire o Nuhu. Ũguo ithuothe arĩa tũtigarĩte ithuothe tumĩte mũthimo-inĩ wa Nuhu. Tondũ andũ arĩa angĩ othe nĩ mathirire o tiga Nuhu na bamĩrĩ yake. O arĩa marĩ Adamu na Adamu na harĩa mbere. Atigarire o Nuhu na bamĩrĩ yake. Andũ acio angĩ othe Ngai akĩmanina. No igua ũhoro ũcio? Nĩ ndanyita. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Ngai. Yes. Thĩ nĩ yaiyũrĩte waganu mũno Ngai akiuga nĩ ekũnina andũ arĩa othe mekuo. No Nuhu wetĩkĩrĩkire nĩ Ngai. Ũguo Nuhu erirwo eyakĩre. We na nyũmba yaku mwĩyakĩre thabina. Yes. Gũtirĩ kũndũ Bibilia-inĩ Nuhu athaithaga andũ akĩmeraga ũkai twake. Bibilia-inĩ ĩno ndĩrĩ kĩndũ ta kĩu. Atĩ Nuhu athaithaga andũ akĩmeraga ũkai twake. Makĩmwĩra atĩ nĩ tũkahaica irĩma mbura ĩyo ĩngĩkoura. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu Bibilia-inĩ ĩno. No anga handũ hangĩ andũ mathomaga. Anga onawe nĩ ndona harĩ ũndũ ũkwenda kũrorwo mũno nginya nĩ maprofesa tondũ rĩrĩ mũndũ wa mbere tũrĩ rũciaro rwa Adamu rũu rũgĩthira. Yes. Rĩu naruo rwathira rĩngĩ tũgĩũka rwa Nuhu. Yes. Na harĩ o rũngĩ rwaninĩtwo anga na mwaki hĩndĩ harĩ na mũndũ warĩ ho watuĩkire ihiga rĩa cumbĩ. Na hatiarĩ hĩndĩ hatuĩkaga atĩrĩrĩ. Aca, hĩndĩ ĩyo rĩ, yes, mũndũ ũrĩa watuĩkire ihiga rĩa cumbĩ nĩ mũka wa Loti. Na itũra rĩrĩa rĩacinirwo rĩtagwo Sodomu na Gomora. O nĩ itũra. Kũrĩa arũme mendaga kũnyita araika kĩa hinya. Nuhu nginya Loti akameraga oyai airĩtu akwa na nĩgathirange mũkome nao mũtigane na arũme aya. Ngwĩciria araika nĩ athaka mũno arũme a kũu, na nĩkĩo gwĩtagwo Sodom, from the word sodomy. Rĩtwa sodomy, arũme arĩa makomaga na arũme arĩa angĩ rĩtanagio na Sodom, nĩkĩo kĩhumo kĩa rĩtwa rĩu. Sodom, sodomy nĩho kĩhumo kĩa rĩtwa rĩu. Anga harĩ kiugo gĩthomagwo atĩ athuri acio moragia mena kũtũma gwate. One rĩu rĩ, yes, arũme acio nĩo maninire Sodomu na Gomora na mwaki, na makĩra Loti oime biũ athiĩ na ndakehũgũre we hamwe na njiarwa ciake. Ĩyo No mathiĩte rĩ, in fact Biblia yugaga nginya Nuhu nĩ Loti nĩ ambire kũgonderera atĩ nĩ ũndũ akĩgondangĩrĩra rĩ, akĩnyitwo moko nĩ araika, akĩhĩkahĩkwo, akiumio na nja ya itũũra, akĩrwo thiĩ na ndũkehũgũre. No mathiĩte rĩ, gũtuĩka mũka wa Loti akĩhũgũra, nĩ ũndũ wa kwĩhũgũra agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. Ĩni. No koguo rĩu nĩ itũũra rĩathira. Nĩ gatũũra. No Ibrahimu akĩrĩ o kuo na nĩwe mumagarĩte makoima Uru kwa Ibrahimu magathiĩ na Loti. Mwana wa mũrũ wa nyina magathiĩ nake. Mathiĩ makinya handũ rĩ, nĩho matiganire. Ibrahimu akĩra Loti, tondũ arĩithi aku na arĩithi akwa mekũrũĩra ũrĩithio kana ũhiũ rĩ, reke tũgayane, tũtige kũmenana, tondũ niĩ nawe tũrĩ amwe. O mũndũ athiĩ. Ibrahimu akĩmwĩra, thura arĩ we kũrĩa ũkuona kwega ũthiĩ kuo. Kũrĩa gũgũtigara wathura ũmotho ngũthiĩ ũrĩo. Na Loti agĩgĩthurĩra kũrĩa kwarĩ kwega kwaraganu mũno nĩgetha akarĩithie mbũri inore. Ibrahimu agĩtigwo kũndũ irĩma-inĩ. Nĩkuo araika magĩthiĩ kũnina Sodomu na Gomora maragera gwa Ibrahimu, magatiga mamwĩra Sara nĩ akagĩa mwana. Sara agatheka. Magĩthiĩ kũnina Sodomu na Gomora, nĩho Ibrahimu aramathaitha, amoragia kũngĩkorwo na andũ igana kũndũ kũu athingu rĩ, no mũkũnina itũũra rĩu? Agĩthiĩ ũguo, agĩthiĩ ũguo nginya akĩmoria ũhoro wa mũrũ wa nginya ũhoro wa mangĩkorwo marĩ 10. Nĩ ũrĩa marĩ Ndakĩrongoreirie nĩ kũhonokia makũhĩa. Loti. Ĩni. Nĩguo agĩcokire araika magĩthiĩ magĩthire kwa Loti. Makĩmũhonokia. Magĩkĩmũhonokia. Na ndona nĩ ũrikĩirie mandĩko mũno mũno mũno. By the way, rĩu kũu nĩkuo kũmamenya, tondũ andũ angĩ matiũĩ mandĩko wega. Rĩu ona akĩhunjia nĩ ũiguaga no arora. Na nĩ wega mũno. Na by the way, harĩ hĩndĩ ndĩrarĩ iyo, harĩ mũndũ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Anthony. Baba wa wetagwo Pastor James Maina Kariũki nĩ arahurũkire na arathiĩ kũhurũkio ũmũthĩ mwena wa Kahuhia. Ona nĩ tiga ndĩ wĩra nĩ ingĩathiĩ mathiko, na gũkĩrĩ andũ maragĩthiĩ kuo rĩu mathiko kũrĩa Kahuhia ma baba wa James Maina, kana mũthuri ũcio aretagwo James Maina Kariũki. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo tũrĩ igongona, tondũ nĩ my neighbor kũrĩa mũciĩ gũkũ Nairobi rĩ, tũrĩ igongona nake mũhunjia wĩtagwo Reverend Gĩthaiga rĩ, nĩwe ũkoragwo arĩ pastor witũ kũrĩa kanitha wa St Joseph of Arimathea. Nĩ ahunjirie kiugo ngĩona kũrĩ ciugo itoĩ na nĩ kiugo onawe wagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno, tondũ atwĩrire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ mũndũ wanamenya nĩ agũkua na agakua rĩ, no ũmwe, netagwo Hezekiah. Ĩ nĩ akĩrĩ gũtũmanĩrwo atũmanĩirwo mũnabii wĩtagwo Isaia. One rĩu Akĩmwĩra thiĩ ũmwĩre nĩ egũkua. By the way, nĩ ndona mandĩko no ũramanyita mũno mũno na wĩ wamo. Rĩu atũhunjagĩria agatwĩra atĩrĩrĩ, wona hĩndĩ ĩrĩa erirwo ũguo rĩ, nake augire atĩrĩrĩ, Ngai kũrĩ maũndũ twaneka ndaneka mega ĩ marore. Rĩu eciragia atĩ mũndũ ũrĩa ũkuaga rĩ, kana ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkua nĩ ũrĩa mũndũ mũũru. No pastor agĩtwĩra ti mũndũ ũrĩa mũũru ũkuaga, nĩ kũringana na wendi wa Ngai. No igua ũrĩa nĩerwo nĩ egũkua. Rĩu harĩa kiugo kĩarĩ na harĩa hamakĩirie mũno rĩ, ũrĩa kaya Ngai amwĩrire nĩ ngũkũhe mĩaka ĩngĩ 15, no ũthiĩ ũthondeke nyũmba yaku. Rĩu we wahota gũkorwo ũrĩ mũhunjia no nyũmba yaku kana ona president. Koguo Ngai ndarĩ kĩndũ kĩngĩ akoragwo akĩenda ĩ maũndũ maya mangĩ, amba ũthiĩ ũthondeke nyũmba. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno tondũ ndiataũkĩirwo nĩ mandĩko na njĩra ndikĩru ũguo. Mũthuri ũcio rĩ, ũgwĩtwo Hezekia rĩ, ongereirwo mĩaka ĩngĩ 15, 15 more years, tondũ wa kũgarũrũkĩra rũthingo akĩhoya Ngai akĩmwĩra aririkane kaũndũ kamwe kega aneka. Ngai agĩco mũnabii aumagarĩte na agathiĩ akĩrwo coka wĩra nĩ ndamuongerera mĩaka ĩngĩ ikũmi na ĩyo. No ambe arore nyũmba yake. Atĩ nĩgetha ĩhĩ mũnabii okĩte kũmwĩra thondeka nyũmba yaku nĩ ũgũkua. Nĩwona wĩgae wĩbange nĩ ũgwĩtwo. Oh, by the way, Rĩu rĩ, erwo nĩ ũgwĩtwo, nĩ hwarorire rũthingo-inĩ agĩgĩthaitha Ngai akĩmwĩra ririkane kaũndũ kamwe kega aneka, amuongerere matukũ, akĩheo mĩaka ĩngĩ 15. Nĩguo. Ĩrĩa ĩtuĩkaga yairwo nĩ mathĩna maingĩ mũno. Rĩu rĩ, no rĩu no igua nĩwe wiki watũmanĩirwo nĩ Ngai. Tondũ wĩra ũcio Ngai nĩ onire ndarĩtindaga wĩra wa kuga wa gũka akera mũndũ nĩ ũgũkua, ũgeka appeal ũkaheo wiki igĩrĩ, ũngĩ agathiĩ akerwo nĩ Ngai nĩ ũgũkua, akaheo mwaka kũringana na mabataro make. Ngai akĩona ndarĩ wĩra ũngĩ rĩu arĩrutaga kuma hau, nĩ wa gũtinda agĩthikĩrĩria macira na mateta ma andũ makiuga aca ndigũkua, akiuga ikaragai mwĩharĩirie ndĩũragaga mũndũ. Na Bibilia yugĩte Ngai nĩwe ũraganaga na nĩyo tũmaga gũtũrwo muoyo. Mwarimũ mũcwe, githĩ ndũrĩ wona ngari ĩgaragarĩte, ũkona ngari ĩyo ũrĩa ĩthirĩte, no kaigua he mũndũ wahonoka ngari-inĩ ĩyo? Nĩma. Tondũ nĩ Ngai ũraganaga. Ndakwĩrire njũĩ mũrata wakwa Reverend wĩtagwo John Mbũgua wana haha Rũthĩgĩtĩ, kanitha wa Rũthĩgĩtĩ hau wa Kũrinũ, ahũrĩtwo rithathi 5 mwĩrĩ, na ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe e muoyo, tondũ nĩ Ngai ũraganaga na nĩ Ngai ũtũmaga gũtũrwo muoyo. No ũkorwo nĩ kĩũndũ imwe cia maũndũ marĩa manoraga andũ, no tondũ Ngai ndegũtuĩte gũkũraga ihinda rĩu ũhonoke gĩkuũ-inĩ, nĩgetha ũtuĩke ũira nĩ Ngai ũraganaga na nĩwe ũtũmaga gũtũrwo muoyo. Andũ matiũragagwo nĩ gĩkuũ, andũ matiũragagwo nĩ mĩrimũ, moragagwo nĩ Ngai nĩwe ũraganaga. Akona ihinda rĩaku rĩa kuma thĩ nĩ ikinyu, tondũ rĩrĩa Adamu na Hawa marĩire itunda nĩguo gĩkuũ kĩaingĩrire. Mbere ĩyo Ngai ombĩte mũndũ ũtangĩkua, mwarimũ mũcwe. Tondũ oigĩte nĩ tũmbei andũ mahanaine na ithuĩ. Kũmba mũndũ ũhanaine na ithuĩ ti thura, tondũ Ngai ndarĩ moko physical na maitho physical. God is a spirit, na araika nĩ the informal spirit. Ngai ombĩte mũndũ ti kũhanana kĩmwĩrĩ, nĩ kũhanana. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, atĩ tũtorie thĩ. Nona tũmĩikarĩre ũrĩa andũ maugaga ng'ania nĩ ikarĩirwo, tũmĩikarĩre, tũmĩtorie. Ngai endaga andũ megũtoria thĩ ta ũrĩa we atoragia maũndũ. Ombĩte mũndũ ũtangĩkua. Kĩonereria kĩega kĩa atĩ Ngai ndendaga mũndũ agakua nĩ material iria Ngai ahũthĩrĩte kũmba mũndũ. Ahũthĩrĩte tĩri. Tĩri no ũkue. Yes. Tĩri ndũngĩkua. Tĩri ndũngĩkua. Na material iria ithondekete kĩndũ nĩcio cionanagia ũrĩa gĩgũtũra. Yes. Ithuĩ twarĩ a gũtũra. Tondũ Ngai ndendaga tũkue. Nĩkĩo Yes. tũmbĩte na tĩri ũrĩa ũtangĩkua. No nĩ ũndũ wa mehia Ngai akĩra Adamu na Hawa nĩ mũgũcoka gũkua. Gĩkuũ gĩkĩingĩra. Na kuma hau andũ nĩ makuaga. Harĩ mũndũ mũthuri wakena mũno etagwo Wanjaũ wa ku Rivers harĩa Naikuru. Lagaithĩke mũno mũthuri. Aranjĩra mũtungatĩri nĩwe ũcio rĩu, atĩ nĩ akũmenya wega biũ ta mũtungatĩri. Rĩu rĩ, niĩ marĩ mũcio ngwĩraga tũtihunjagia sarakasi. Niĩ kanitha witũ wĩ harĩa Gĩkũyũ, andũ etagwo Kidiba makona nĩ ũhoe wanoka. Yes. Hau nĩho tũhunjagia, na ithuĩ tũhunjagia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ. Tũtiendagia cumbĩ, tũtiendagia maĩ matheru, tondũ tũtiũĩ mathereire kũ gũkĩra marĩa mangĩ, tũtiendagia maguta ithuĩ, tũtiendagia ihato. Ithuĩ tũhunjagĩria andũ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩarĩkia gĩa gũkũria, ũkamenya ũhoro wa ma, ũhoro wa ma ũgakũruta ũkombo-inĩ, ũgatiga gũtindaga ũgĩteng'erania ona mũhunjia waigua nĩ ahingũra kanitha kerũ, ũkĩhakagwo maguta ma mĩthemba yothe, mũtwe ũkĩigagĩrĩrwo moko. Andũ amwe mena ihara itarĩ genuine cia kũhakwo maguta ma mĩthemba yothe. Andũ mahakĩtwo maguta ma kũrĩa, makahakwo ma ngari, makahakwo ma furnish, makahakwo ma ndege. Andũ mahakĩtwo maguta mĩthemba yothe. Nĩkĩo ũrona andũ amwe mena ihara, tondũ o kũrĩa athiĩ akora gũkĩhakanwo maguta akarehe mũtwe. Nĩ kakara iria ciĩkuo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ithuĩ tũhunjagia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, Ona tũkarutana ũhoro wa ma. Mũtiendagia ihiga rĩa Goliathũ. Ona atĩ ihiga rĩa Goliathũ, ihiga rĩa Goliathũ rĩke atĩa? Rĩnine mathĩna wa No, andũ acio rĩagũire kwao tondũ no rĩakĩgũire rĩ, waiguire marĩhũthĩrĩte atĩa? Ningĩ kamahiga mau makĩrĩ maigana akorwo Goliathũ agũthirwo na ihiga rĩmwe rĩ, kaihiga rĩu rĩmwe rĩagĩciarire mangĩ maingĩ atĩa? Na njũrie andũ Akĩrĩ kakara. maregaga kũhunjia ũguo Aca, andũ nĩ ũrahunjia nĩkĩ? anyoteru mũno ũhoro wa ma mwarimũ mũcwe, no makawaga. Andũ nĩ manyoteire mũno ũhoro wa ma, nĩ kũwaga mawagaga. Magagĩthiĩ kũndũ gwĩkakara, magekithio iũndũ, magekithio nginya somersault. Andũ makanyuithio nginya kĩ atĩ nĩgetha mathere na kũu thĩiniĩ. Ndonire kũndũ andũ manyuithirio njiki. Njiki, na nĩ wamenya nĩ thumu. Nĩgetha atĩ mathere na kũu, atĩ nĩ kũma sanitize, mathere nginya mathere na ũrimũ. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, wĩmenyerere mũno, ona mũhunjia wanyu no agũrũke. Wĩkithio maũndũ nĩ mũgũrũki, ũgĩciragia no mũtungatĩri, tondũ ena kanjũ ta ĩrĩa yakwa. Akorwo nĩ agũrũkire, agwĩkithia maũndũ ma ngoma, tondũ nĩ agũrũkire. Nawe ũmiume o thutha, ũgĩciragie roho-inĩ wa Ngai. Mũndũ ũkũnyuithia andũ njiki, mwarimũ mũcwe, othe makang'aũka. Ndũngĩciria ta mũndũ na Ngai akũhete tombo wa kũhũthĩra. Onawe ũrore wone njiki ma biũ, Ti ya kũnyuo ona kana nĩ hoere nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ. Njiki nĩ thumu, ndũngĩnyua hone. Ona No rĩu kakara iria ikuo, mwarimũ mũcwe, na andũ mateng'eranĩtie na kakara icio kũrĩa kũhunjagia ũhoro wa ma, ũkuona andũ magĩthiĩ na ngĩona mathi kũu kuo ũhoro wa ma, magacoka make disguise, magekĩra kabuti kairũ na ngũbia ya mũgeka na magakua mũkwanjũ na magathiĩ magĩthiũkaga make disguise nĩgetha matonye tũnyũmba mathiaga kũragũrĩrwo, magathiĩ kũragũrĩrwo, kũhenio, magathiĩ kũhenio, tondũ andũ nĩ mathũrire ũhoro wa ma, mendete maheni, mendaga maũndũ marĩa mekũigua. Na ndiũ nĩ atĩa rĩu ũgwĩka atĩrĩrĩ, mweri ũtanathira kana twarĩkia topic ĩrĩa tũranjia ũmũthĩ rĩ, ũke na topic ya kĩhunjio kana yani ya Ngai nũ na twagĩrĩirwo nĩ gũkua ndeto ĩyo Kwĩna atĩa. gwĩkũra na understanding the kingdom of God. Ĩĩ, ona rĩu ĩyo kũmenya nĩ nĩ kĩ kĩu gĩtagwo ũthamaki wa Ngai. Nĩguo ũgũka nayo thutha weno rĩ, tondũ ngo harĩ handũ tũrĩire ta rĩu my father rĩ, nĩ mũndũ ndonaga warĩ mũgĩ mũno gĩkiugo. Nĩ ndathiĩte Israel hĩndĩ ĩmwe ngagũra tũmaĩ twatuĩkaga nĩ tũrathime twĩna cuba ũguo. Twa River Jordan. Onenga kĩndũ ta kĩu. Rĩu ndagĩciragia tondũ arĩ mũkũrinũ nĩ agũtũkua na ũritũ. Ndamũnengere anjĩrire ndĩmũikie kĩrĩa ndĩramũikia, we ndarĩ na bata na maĩ. Ĩ, maĩ ũtware kũrĩa ũgũtwara na nĩ ũramwĩra wega tũtũ ndahĩte River Jordan. Ĩ, atĩ twauma akĩnjĩra we nengera kĩrĩa ũranengere, tigana na ũhoro wa ma wa maĩ. Na ũhoro ũcio nĩ wangenirie mũno tondũ onani rĩ, ndiametĩkagia wega, no tondũ makiumĩte na kũu ngona hihi ta mangĩkorwo. Anyway, nĩ ndakena mũno mũno. Ona niĩ reke heane pole. He my cousin wĩtagwo Mũthiora, na Mũthioro nĩ wa anko twĩtaga Duncan Njoroge Mũthiora. Na nĩ matigĩtwo nĩ mother in law, mũtumia wake egwĩtwo Mary Munini Munyau, Mary Munini Munyau kana mama Mary Jeremia, arathikwo ũmũthĩ na gũkũ Ikamba-inĩ, na rĩu kũrĩa gwĩtagwo Masi Machakos, gĩciko gĩtagwo Kĩonyweni village. Nĩkuo marakĩmũthika rĩu. My cousins othe a mbarĩ ya Ngirita makĩrorete ũguo, no niĩ ndĩkĩrĩ gũkũ tondũ ndĩkĩrĩ wĩra, na arĩa angĩ othe magĩtigĩtwo nĩ arata ao. Tunawaambia poleni sana, tondũ rĩu ningĩ nake Ngai nĩwe woigire nĩ kũrĩkuagwo, na uge wa Ngai no nginya ũhinge, na gũtikuagwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa kwĩhia, mwarimũ mũcwe. Nĩguo. Makuaga nĩ ũndũ wa Ngai kuga nĩ megũkua. Tondũ ndakwĩra Ngai nĩwe ũtũmaga gũkuo na nĩwe ũtũmaga gũtũrwo muoyo. Tondũ we wiki nowe wĩtagwo Ngai, nĩwe wĩna hitho ya muoyo. Na muoyo ndũngĩthondekeka ũrĩa twĩciragia atĩ muoyo no ũthondekeke. Ndũngĩthondekeka tondũ nĩ ũngĩrĩ wathondekwo nĩ thetera. Nĩ wamenya athũngũ nĩ mathondekete indo nyingĩ mũno. Ĩndĩ rĩu nĩ atĩ Ngai nĩwe ũgĩtũmaga maũndũ macio moneke. Nĩ tũrarĩkirie kwaria ũhoro wa mĩri. Ũhoro ũrĩa twaririe ũhoro wa kũrikĩria mĩri. Tũkĩra na mũtugo wothe wambĩrĩria ũcokaga ũkagĩa na mĩri thĩinĩ waku. Ũkagĩa na wĩra mũnene mũno kũũmunya. Tũkĩra na mũndũ emenyerere, andũ arĩa manyuaga thigara nĩ moĩ mageragia gũtiga ikarema. Arĩa manyuaga njohi mageragia gũtiga ikarema. Mĩtugo mĩingĩ andũ mageragia gũtiga ĩkarema, no yatonyire thĩinĩ wao o kahora. Tũkĩra na kamũmera karĩa ũitagĩrĩria maĩ nĩko gakũraga gagakinya ga gũkũhe matunda. Mũndũ ũcio, mũndũ emenyerere mĩtugo yothe mĩũru amĩeherere. Ũmũthĩ rĩ, tuoka na ũhoro mwega mũno mũno, mwarimũ mũcwe. Getting all the details right, na kiugo kĩhũthũ gĩa Gĩkũyũ, tũraria ũhoro wa kwenjera, tũraria ũhoro wa kwenjera. Tondũ mwarimũ mũcwe, kandũ matakĩirwo mũno nginya toguo twaria ũhoro wa kũiywo na rĩtwa rĩa kiugo kĩa Ngai. Andũ nĩ atunye mũno, andũ nĩ aiye mũno, andũ nĩ matete mbia mũno, andũ nĩ mathũkĩtie mahinda mũno. Nĩ kwaga kwenjera. Nĩ ũndũ wa kwaga kwenjera, kwaga gũkinyĩra na kinyi ũmenye all the details cia ũndũ ũcio ũtanawĩka. Ũgateng'erera gũthiĩ gwĩka ũndũ, ũgakora nĩ wacina, indo ciaku nĩ ciora. Ona mũndũ anaigua mbu handũ atanamenya nĩ yake, ĩgathiĩ ateng'erete agacemania na mĩkora akagũthwo, tondũ nĩ mĩkora ĩkũiyaga na nĩ kũra ĩrora. Na ũngĩigua mbu nĩ ya mĩkora, ndĩ-approachagwo ta mbu ya mwaki, tondũ mbu ya mĩkora rĩ, mũndũ nĩ aroraga harĩa aragera ndũgacemanie nao, tondũ ũngĩcemania nao maya gũkũgera ngero. No mbu ya mwaki rĩ, tũthiaga ithuothe tũkiugagĩrĩria, tũkuĩte maĩ na mĩtũngi na ngereni tũkahorie mwaki. Nĩ wega kũmenya kĩho, kũmenya wega, ũgathikĩrĩria wega, ũkamenya ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere, ũgathikĩrĩria wega, getting all the facts right ũtanoya ikinya, nĩgetha ndũkae kũhĩngĩcwo. Asante sana. Thutha wa ndagĩka cigana ũna nĩ tũgũcokereria haha. Rĩu tũroka ũhoro wa kwenjera. Nĩ mĩtambo ya Inooro FM cihandĩte wega thaa 1 na ndagĩka 53, kana wenda nĩ thaa 2 rĩu yatigaria ndagĩka 7. Good morning. Harĩtwo njĩtagwo Jennifer Muthoni wa John Ndung'u, na andũ manjũĩ wa Maburana. Ndĩ wa gũkũ Laikipia, itũra rĩa Njebi, na nĩ niĩ ndahotanire mirioni icio 3. No nĩ nderĩte Ngai o Juma ahe mbeca icio, na Ngai nĩ aiguire tondũ nĩ ndaheirwo nĩ Ngai mbeca icio. Yes, ũcio nĩwe wahotanire mũthenya wa Jumamothi, nĩ ciringi mirioni 3, na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. We kĩmburu, gũkũ andũ matiagĩaka mũno. Ta rora nyũmba ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa, ĩrĩa ĩrĩ o hau, rubu ĩna rangi ũrĩa, ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ. Aca, nyũmba ĩyo ti njerũ, ĩyo nĩ rubu ya Covermax. Covermax? Covermax nĩ makĩria ma mabati, na rangi wayo ũtũũraga ihinda iraya. Wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno. Nĩ yakwa ĩyo. Atĩa we? Ndacagũrire Covermax na ndianjonorire. Wĩna famĩlĩ, nĩ wega gũkorwo na rubu ũramenya nĩ ĩgũtũũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Yes, mũtumia ũcio ahotana ciringi mirioni 3. Ndĩrathiĩ gwake toguo waigua, na ndĩraria na andũ arĩa ndĩrakorire kuo. Niĩ njĩtagwo John Kĩama. Nĩ ta niĩ ndanjĩrĩirie wĩra wa boda gũkũ Marumaneti. Saturday ĩyo naniĩ nĩ ndakanyakanyĩte, he handũ ndathiaga kũhanda, ndacokaga kũigua thutha-inĩ atĩ nyina Njeri wa Maburana nĩ ahotana. Andũ maikarage makĩgeragia, tondũ mũndũ ndoĩ bahati yake rĩrĩa ĩgoka. Mũthuri ũcio, rĩrĩa ndakinyire harĩa Oro Jabet, nĩwe ndakorire, ngĩmwĩra ta ndwara kwa nyina wa Njeri wa Maburana. Anjũririe korĩ wa Inooro, ngĩmwĩra weta nĩ tũthiĩ kwa nyina wa Njeri wa Maburana, na agĩgĩikara kũu tondũ nĩ mũndũ onake wanakĩgeria, no nĩ mũnyaka wake ũtarĩ wakinya kũu. Nĩ ndaririe na andũ aingĩ. Njĩtagwo Esther Gĩcũkĩ, manjũĩ cũcũ wa njoka kana kombo kombo. Niĩ nĩ ndamakire mũno ndaigua ũhotani ũcio, tondũ twarĩ kwaya nĩ tũreruta nyĩmbo cia kũina. Ngiuma kwaya tũgĩcemania na njirani, makĩnjia no igua ũrĩa gwathiĩ. Ngĩmoria atĩa? Ĩhĩ, nyina Njeri wa Maburana rĩ nĩ ahotana mbeca cigana? Mirioni 3. Niĩ ngĩkenera Ngai na ngĩgoca Ngai, tondũ nyina Njeri kaingĩ akiuma ngwatanĩro okagĩra haitũ mũgũnda-inĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ ndegũcoka gũkĩra mũgũnda-inĩ, arĩũkagĩra bara na ngari yake. Niĩ hakwa nĩ ndageretie rita rĩu rĩmwe, kuma ũmũthĩ ngũthiĩ na mbere kũgeria. Ngai atũrathime. Ũcio nĩ cũcũ wa njoka. Ndiũĩ akũheo rĩtwa rĩũru ũguo nĩkĩ, no nĩ arona nyina wa Njeri arĩgeragĩra hake arĩ na ngari. Na reke ngwĩre, mũtumia ũyũ ahotana arĩrire mũthenya mũgima. Hihi we ndagwĩtĩra mirioni 3 ũmũthĩ rĩ, wĩ ũgeretie kana wĩ ũkũgeria, hagũthiĩ atĩa? Tondũ mbeca nĩ ciaku na nĩ ngũgwĩtĩra. Niĩ ndatindire ngĩra kinya thaa 6, ndageria kũhoya ndirahota. Ndacokire kuma hau riko thaa 6, ngĩthiĩ kũhingũrĩra ngũkũ ciakwa, ngĩcoka ngĩtinda mũndũ mũrwaru ũguo we gũtinda ngĩigua ndirĩ na hinya, ona ndakirakira ngarĩra, no nĩ ndĩragĩkena tondũ Ngai nĩ akĩheire mbeca. Nĩ wega mũno. Ndahotaga ũndũ nĩ kũmaka nĩ kũhotana ciringi mirioni 3. Rĩu ndĩrenda woe thimũ yaku igũrũ rĩa wĩtĩkio na uge atĩ nĩ ũkũhotana mirioni 3, tondũ nyina wa Njeri mũthenya wa Friday nĩguo erire Ngai ũhe ciringi mirioni 3, akĩmwĩra ũhe ciringi mirioni 3, na nĩwe ũyũ akĩra Ngai. Harĩtwo njĩtagwo Jennifer Muthoni wa John Ndung'u, na andũ manjũĩ wa Maburana. Ndĩ wa gũkũ Laikipia, itũra rĩa Njebi, na nĩ niĩ ndahotanire mirioni icio 3. No nĩ nderĩte Ngai o Juma ahe mbeca icio, na Ngai nĩ aiguire tondũ nĩ ndaheirwo nĩ Ngai mbeca icio. Nĩguo gwagĩthire, Ngai akĩmũigua. Onawe rĩu oya thimũ yaku wĩre Ngai akũhe mirioni 3, no ndangĩkũhe ũtahũthĩrĩte 100. Rĩtũme harĩ paybill number nĩyo 525241, account Inoro, ciringi nĩ 100. Ndagĩka 2 tareke tũhutie ũhoro nĩgetha Fidelia ciatũthomera mohoro tũcokererie. Rĩu no toguo ndakwĩra. Yes. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kwenjera. Nĩguo. Na no tũkĩhũthĩre ciugo ingĩ nyingĩ cia kwenjera. Ĩĩ. No kiugo kĩrĩa kĩega mũno gĩa gĩthũngũ nĩ getting the details right. Yes. Kana digging deeper. Yes. Rĩu digging deeper ĩkĩrĩ metaphor. Yes. Tondũ rĩu gũtarĩria kwega nĩ kwĩra andũ ũhoro wa getting all the details right. Yes. Nĩ wega gũtuĩria maũndũ wega na kinyi. Mbere mũndũ atene commit tondũ wa ũrĩa gũthũkĩte na ta ũrĩa ndakwĩra akenya nĩ matete mbia nyingĩ mũno. Yes. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma kwaga gũtuĩria wega. Kwĩna maconmen maiyũrĩte all over, na nĩkĩo ũrakora nginya andũ angĩ mahũragĩrwo thimũ akerwo nĩ mũndũ atĩ njĩtagwo mũcio kuma kwa Inoro ĩ, rĩu ndiagĩkũhũrĩra gũkwĩra nĩ ũhotanire, agakwĩra nĩ ũhotanire na ndũgũthiĩte. Ona hakĩrĩ Ona angĩkwĩra nĩ mwarimũ wa mũcio kuma kwa Inoro, na angĩ aingĩ maugaga nĩ Jeff Kuria. Ĩĩ. Mũtumia wakwa erĩgĩte kũhũrĩrwo akerwo atĩ nĩ Fidelis. Na akoria atĩrĩ, githĩ ndũkũiguĩte Fidelis agĩthoma mohoro? Ĩ, akĩrĩ we niĩ ndĩrakwarĩria. No rĩu mũnyakarĩ twarĩ na Joyce ngari-inĩ. Yes. Sorry, ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, rehe njarie na Fidelis ũcio. Ngĩmwĩra ndakena kũigua Fidelis nĩ wahũrĩra mũtumia wakwa ĩ, tũtikiuma nawe station rũcinĩ tondũ kwarĩ Saturday, no gũtinia mũndũ ũcio atinirie thimũ. We ona nĩ ekire wega ndagwĩtire ici kũgaga irũmanĩrĩire. Aca, Yes. Tondũ wa rĩrĩ mwarimũ mũcwe. Yes. Andũ nĩ mahenetio mũno na njĩra ĩyo. Mũndũ ategũtuĩria wega nĩ ũndũ wa andũ kwaga kwenjera wega ũhoro ũyũ rĩ, nĩ wega kwĩra andũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhotana mũthako ũtothĩte. Nĩ wega rĩu tũgĩcokereria nĩ tũkũmũrĩka ndeto ĩyo, na reke njuge rĩu hau ũnyite ha kwenjera tondũ toguo Wandarũ aroiga. Ona kũrĩ mũndũ ndahũrĩire haha Ndithemba akĩnjĩra hũrĩra nyũkwa, na gĩtũmi nĩ tondũ nĩendaga kũhiũrio, no rĩu we nĩanjĩrire gĩtũmi gĩa kũnuma ũguo na kũnjikia ciugo icio nĩ tondũ konima nĩendaga ũmũikare mbere na ihenya mũno atanahota gũkũingĩria raini akũhiũrie. Anyway, maũndũ maya nĩ tũgũkorwo tũkĩmamũrĩka thutha wa mohoro, no rĩu Fidelis arathoma mohoro rĩ, hena ciringi 100,000 cia kerĩ iria igũka kuma ithaa rĩrĩ, cia gatatũ, 100,000 cia gatatũ, cia mbere ireirwo nĩ mũtumia kuma nĩ mũthuri kuma kũrĩa karatathi gakwa gathire kũ, cia mbere ihotanirwo kũrĩa mwena wa Naikuru wa Nyororo B, cia kerĩ ciarĩo kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro, cia gatatũ nĩ ciaku, na ningĩ harĩ na ciringi 3 million. Rĩu Fidelis agĩtũthomera mohoro, oya thimũ yaku, paybill number nĩ 525241, account Inoro, ciringi nĩ 100. Mũgeni mũtare, 98.9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 2. Arĩmi kuma itũũra-inĩ rĩa Rare Escarpment gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari kaunti-inĩ ya Kiambu na arĩa maikaraga gatagatĩ ka mũtitũ wa Kĩnjabi na mũtitũ wa Ngũbi marakaya nĩ kũgio nĩ therũ iria itharĩkĩire mĩmera yao na kũmĩthũkangia. Arĩmi aya marauga makoretwo na thĩna ũyũ kwa mĩaka mĩingĩ, no mwaka ũyũ ũrehĩrĩria makĩria, kũrĩa rĩu marĩ na guoya wa kwaga kũgetha kuona therũ ici nĩ ciongererekete na gũthũkangia maĩka ma mĩgũnda. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ acerete kuo na gũtũrehera riboti ĩno. Arĩmi a kuma itũra rĩa Rare Escarpment Lari kaunti-inĩ ya Kiambu maratara hathara kumana na mĩmera yao gũthũkangio nĩ therũ na nũgũ. Nginya gĩtũngũrũ ikamunya ikarĩa kĩndũ itararĩa no nyeni ta ĩno tondũ yaina igua ndĩrĩ na cama no gũtetea ũguo nĩ kũnũhera ĩno ti nũgũ ĩmwe ciroka ci nũgũ nyingĩ mũno, nũgũ ta 50 gũthiĩ na igũrũ. Kwenda thirikari ĩtũteithie ĩtuonie ũrĩa tũngĩka na yũke ĩtũhĩtĩre nũgũ icio tondũ ithuĩ rĩu nĩtũkinyĩte mũico, rĩu tũtirarĩma. Ti thĩna wa kwanjĩrĩria kĩmera gĩkĩ, maratarĩria makoretwo hĩndĩ ciothe mahanda kwaga kũgetha, magĩtarĩria thĩna ũyũ ona ndũgũthira kuona marigicĩirio nĩ mĩtitũ gũkũ. Na rĩu kũmĩũraga nĩ ũndũ wĩ hinya mũno kũraga nũgũ, tondũ rĩu nũgũ nĩ ta mũndũ ĩna meciria, ĩyo ĩngĩ ĩ mũtĩ igũrũ hau, ici ingĩ ci mũgũnda. Ũguo we ũgĩthiĩ kũhũra ici, ĩrĩa nĩ ĩmerie nacio cikora. Ũguo ndũngĩhota gwĩteithia, aca, no ũteithĩrĩirio nĩ thirikari. Nũgũ ici nĩ hũtu na rĩu na ithuĩ nĩ tũrateng'erania nacio nĩgetha narĩ kĩrĩa twakĩhanda gĩkona gwa kũmerera na itirahota kũmera nĩ tondũ ona itamerete ikaimbũria na tũrĩa twarira igoka ikarĩa tuothe ona twageria kũrira nĩ iratũng'athĩria. Marauga mageria mao mothe ma kũng'ethanĩra na therũ na nũgũ ici makoretwo makĩringa ihiga. Matunda ma gũkũ ma ndarathini na mĩgumo twahanda ciũkaga ikarĩa kawaida, okorwo nĩ matunda ma mũthemba ũcio tondũ nĩ marĩ cukari yũkaga ĩkarĩa mothe makanina. No rĩu twahanda gũtirĩ kĩndũ tũrĩaga nĩgetha rĩu ona nũgũ ici nĩ iroka igagĩtũng'athĩria tondũ nĩ ihũtire na ithuĩ nĩ tũrenda itũtigĩrie kĩndũ na itirĩ kĩndũ iratũtigĩria. Rĩu ningĩ twarĩma rĩu ona tũrarigwo nĩkĩ tũrĩkĩhandaga na tũcarie indo iria itangĩkĩrĩo nĩ nũgũ nĩ tondũ rĩrĩ tondũ tũtirĩ kĩndũ tũrona. Rĩu marenda thirikari kũmateithia gwĩka ũthuthuria wa mĩmera ĩrĩa mangĩhanda gũkũ na ĩrĩa ĩtangĩrĩo nĩ therũ ici nĩguo mahanda makagetha na nĩguo mone umithio wa gũkorwo na mĩgũnda mĩnoru. Unfortunately nĩ gũkorwo atĩ mwena wa kĩanda wothe tũsurroundĩtwo nĩ mũtitũ na mũtitũ ũthiĩte all the way to Maĩ Mahiũ, na koguo rĩu nyamũ icio tondũ cikaraga mũtitũ rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondũ rĩu ti ta njogu, njogu nĩ twakĩire rũgiri na gũkũ rũgongo kĩrĩita, but these ones is gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩkĩka for the time being. Probably moving forward no tũhote gwĩciria hihi kana kwĩna crops ingĩkũrio iria hihi itegũkorwo ikĩrĩo nĩ nyamũ icio, no gwa kahinda gaka nĩ farmers mũndũ etĩkĩra kũrĩma na agaikaria mũgũnda wake mũthenya tondũ itigũgĩũka ũtukũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Rare Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ aikari itũra rĩa Matangi Juja nĩ makaĩte nĩ gũthũka gwa barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Matangi, Kimbo na barabara nene ya Thika. Maugĩte kwa ihinda iraya barabara ĩno ĩkoretwo ĩgĩtangwo kumana na kwenjeka marima manene, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩthiĩre yao. Ici nacio tũramenyithio nĩ Moses Ngigĩ. Ũngĩhũthĩra ngari ũrahũthĩra makĩria ya ndagĩka 40 kuma Matangi gũthiĩ Kimbo Juja, barabara ya itĩna rĩa kilomita citakinyĩte 4, ũũ arĩ kumana na gũthũka gwa barabara ĩno. Unaona hii barabara ikiwa sawa kutoka junction hadi Kimbo huwezi tu less than 10 minutes. Basi sasa unatumia hata 40 minutes ama hata 1 hour. Kwanza kukinyesha hata 1 hour mnamaliza kwa barabara. Barabara ĩno ĩngĩthondekwo rĩ, tũtingĩbatara kũheo mbeca ona cia kũruta wĩra ithuĩ. Bara ĩno ĩngĩthondekwo, andũ arĩa me gũkũ nĩ andũ mena meciria maingĩ ma kũruta mawĩra. Ũngĩbara andũ arĩa othe maigĩte tũmawĩra gũkũ ũguo, o mũndũ nĩ arageria na njĩra ciake, tũngĩbatara gũthondekerwo bara tũrute mawĩra maitũ. Aikari matongoretio nĩ Joseph Wainaina magĩcũngĩrĩrwo gwĩthondekera barabara ĩno mahinda kwa mahinda amu nĩ yatiganĩirio. Mostly kwaura tũrathĩnĩka mũno, ngari gũkwama, kũremwo nĩ gũkũiga nginya gwathi tondũ gũtirĩ nginya stage tũngĩakĩrwo no tũkene mũno. Ngari iria ciothe mũrona nginya thutha wanyu haha na iria ciothe muona barabara ĩyo, ndĩreciria ngari nĩ ĩrathiĩ barabara ĩno wiki 2 ĩtathiĩte garage, either gũturwo na gũkũ rungu, either gwĩkĩrwo bumper kana maybe spring na shock absorbers na ũthate. Atongoria a mwena ũyũ makĩũrio kũiyũkia makaya ma aikari aya a Matangi na kũmathondekera barabara ĩno. Vile kumekuwa na vile kumenyesha, kulikuwa na maji imejaa hapa. Actually hata gari ingepita hata sisi wenyewe. Sasa vile hii mchanga imemwaga tukaona tu hakuna mtu ame wa kuitandaza, tukasema tujitolee tuitandaze at least. Tukisema gavana huko hakuna kitu amefanya. Hakuna. Na hii barabara by the way, si hata nyinyi mnaona vile iko busy. Ilikuwa imewekwa kidogo kiasi ya kwamba hata gari lori kama imebeba nini ilikuja ikikanyanga inaenda chini la inatoka na hiyo karami. Ilikuwa kale kadogo. Tukaona hiyo ni ilikuwa imefanywa vibaya. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ, maitho, mũmero na maniũrũ nĩyo ENT. Shri Jane Youth League nĩ tũragwĩtĩra ũthũrimi na ũrigitani wa mweri wa kana mwaka ũyũ ũtarĩ marĩhi ta ũũ. Tarĩki 5 nĩ Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, naguo tarĩki 6 nĩ Dandora Primary School Dandora gũkũ Nairobi, naguo tarĩki 7 nginyagia tarĩki 12 nĩ cukuru-inĩ wa Chania Girls High School Thika, hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital, kũrĩa arwaru arĩa mangĩbatara ũrigiti wa gũthĩnjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ megatũ kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jane Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo. Ũratinda ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu tondũ ndũrĩ ũrona kĩndũ gĩa gũgũcanjamũra. Ũrabatara makĩria, ũrenda kũigua mwago makĩria, ũrenda kũigua arata aku magĩcanjamũka, ũrenda kũigua rwĩmbo rũkũingĩre wũinanĩre naruo hamwe, ũrenda kũnyita rwĩmbo ruothe, ũrenda o gũcanjamũka makĩria. Mũng'aro nĩguo ũgũtuaga mũkenya. Wĩna Pepsi hehu guoko-inĩ, gũtirĩ nyota ũtangĩnyotora. Yes, good morning. Cihandĩte wega thaa 2 na ndagĩka 8. Niĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia mũno mũthenya wa Jumamothi, atĩ nĩ hotaga gwĩtĩra mũndũ ũmwe ciringi mirioni 3. Mũndũ akauma thĩna-inĩ, mũndũ ũrarĩ handũ haceke rĩu agakorwo nĩ eherera. Tondũ ingĩgwĩtĩra mirioni 3, ũcigae uge rĩu wĩ wa mĩaka 45, na ũrĩhũthagĩra 10,000 oro mweri oro mweri ciothe wae gũtwara bengi ũige ndĩro, ũgũthi mĩaka 25, 25 years nĩ ũndũ tu wa ciringi 100 ũhũthĩrĩte. Bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga mũthenya wa Jumamothi nĩguo ndahũrĩire mũtumia ũyũ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inooro. Jennifer, wĩ mwena ũrĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo Njebi. Nĩ Laikipia kũu? Ĩĩ nĩ Laikipia. Ingĩũka kwa Njebi haku nĩ ha Jennifer? Hakwa no hau hakuhĩ na taũni. Tondũ andũ akwa Njebi magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Njeri wa Maburana. Wa Maburana wĩkaga atĩa? Ndatumaga burana na macini ngĩgĩtiga. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebecca? Nĩ ngũingĩrĩte. Ithe wa Njikũ. Ndĩreta ithe wa Njikũ aigue nĩ ũraria. Ũcio nĩwe wahotanire na ndeciragia nĩ mũndũ mũkũrũ mũno mũno mũno, no hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathire gwake ta rĩu ona ũngĩigua ũkĩaria nĩ ũkũigua akĩaria nĩ ũkũigua ti mũndũ mũkũrũ. Harĩtwo njĩtagwo Jennifer Muthoni wa John Ndung'u na andũ manjũĩ wa Maburana, ndĩ wa gũkũ Laikipia itũra rĩa Njebi, na nĩ niĩ ndahotanire mirioni icio 3, no nĩ nderĩte Ngai o Juma ahe mbeca icio, na Ngai nĩ aiguire tondũ nĩ ndaheirwo nĩ Ngai mbeca icio. Wona ndathi nĩ anjĩrĩte nĩ akoretwo akĩigua mũgongo ũtagũka wega, akaigua na mathĩna, no hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩtĩire mirioni 3 thĩna ũgĩthira, ona gũtuĩka we nĩ akorirwo arĩ emotional mũno nĩ kũhotana mirioni 3, tondũ kũu guothe kwa Njebi ndaiguĩte mũndũ wahotanĩte. Mũthuri wake nake athikagĩrĩria Inooro na nĩ ageretie nowe ndahotanire. Harĩtwa njĩtagwo John Ndung'u wa Mũngai. Mũthenya ũcio wa Jumamothi niĩ nĩ ndothĩte thaa 1 ĩtigarĩtie. Ndikarĩte hau table room nĩguo ndanyuaga gacai, ngĩigua mũtumia wakwa nyina wa Njeri makĩria riko, na ngĩigua tarĩ Inooro mararia narĩo. Akĩnjĩta rĩtwa ithe wa Njikũ, ngĩgĩteng'era hau riko, ngĩigua ndakena. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩgeria. Nĩguo na reke njuge mũtumia ũyũ nĩ aiguaga nĩ akũhotana. By the way, ciarĩ ciũke Njebi na nĩ aiguaga nĩ akũhotana, na hihi mbia ciatiahota gũkorwo ngwĩtĩra mũndũ wa kwanyu nawe ndũnageria ũigue mũndũ ũngĩ nĩ ahotana. Ta igue ũyũ nĩ ebangĩte ona ngĩtanĩra nĩ athiĩte bedroom nĩgetha wona ongorwo nĩ kũgũa kũgũa agũa ũrĩrĩ, aigua nĩ ahotana 3, no ciathire harĩ mũndũ aramenya. Njĩtagwo wa Kairũ, ndĩ jirani wa nyina Njeri. Saturday ngĩgeria maita merĩ, ngĩthiĩ bedroom ndaigua nĩ niĩ ngwe gĩtanda-inĩ handũ ha kũgũa thimiti-inĩ, tondũ no ndaiguaga roho akĩnjĩra mbeca ciĩ Njebi, ngĩigua nĩ Jennifer arĩa. No hĩndĩ ĩrĩa agwetire kwa Njebi ndanjĩrĩirie kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ ndakenire hĩndĩ ĩrĩa nyina Njeri eĩtire rĩtwa atĩ nĩ nyina wa nyina Njeri wa Maburana. Ndaturirie ndu ngĩcokeria Ngai ngatho na ngĩmenya ti itherũ gĩcindano gĩkĩ kĩa Rembeca nĩ gĩcindanagwo, no nĩ njũthaga ngĩmenyaga ona ndotha ndaga kũrĩa nĩ ndeithagia mũndũ. Nĩguo nĩ amenyire nĩ gĩcindanagwo, kwoguo ndarĩ na ũira rĩngĩ kũu gũtiarĩte mũndũ. Ndũkamake wĩkũ kana wĩ kwa Njebi, ndũkamake kana wĩ Rũmũrũtĩ kana wĩ Nyaikũrũ. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kĩrara wa Kũira arĩ wa Nyororo B nĩwe ũrĩire cia thaa 11 100,000. Mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Mwai wa Mwarimũ Gacanja arĩ harĩa Nyakĩhaĩ, Nyakĩhaĩ ĩrĩ Gaturi kũrĩa Mũrang'a, na akĩamũkĩra ciringi 100,000 cia kerĩ. Rĩu we wahota kwamũkĩra 100,000 ithaa rĩrĩ rĩgĩthira kana 3 million. Na ũkũnjĩra rĩrĩa mwanjĩrĩirie itĩna rĩa mbere na Wandaro, itĩna rĩa thaa 2 na Wandaro mwanjia, nĩguo ngeririe na nĩ ndahotana. Rĩu tondũ nĩ hĩndĩ tũranjia na Wandaro, oya thimũ yaku. Paybill number nĩ 525241, account Inoro, ciringi nĩ 100. Good morning. Ah, good morning. Mwalimu Mucwe na muthikiriria wakwa wa Inoro. Niĩ ngetwo Reverend Zachary Wandaro, ndungataga kanitha wĩ harĩa Kikuyu Kidfama kwa wa Kũrinũ, na rĩu kũu tũkĩhunjagia Yesu. Mwalimu Mucwe, ndĩna ngeithi ciaku. Mũrataguo wĩtagwo Simon wa Wanya. Oh, Wanya. Ĩĩ nĩ Wanya. Wa harĩa Karangatha. Ekũnjĩra ngũgeithie, tũrarĩ nake ira handũ mena koci. Wanya rĩ, Wanya kũrĩ hĩndĩ anyit akoretwo nĩ mũkora, no nĩ mũndũ mwĩrutĩri mũno. Rĩu nĩ arĩmaga waru na mboga na nĩ atwaraga, rĩu atwarĩte Thĩka oka ũtukũ rĩ, agĩthiĩ kũiga rori yake rĩ, harĩa Rwanyambo nĩ ũrahona hau. Njũĩ nginya gwake mũciĩ. Rĩu atĩ agĩcemania na mũkora. Na akĩmũhũra hiũ nyingĩ mũno cia mũtwe na moko. Rĩu Wanya, tondũ kũrĩ akũrinũ ega, tondũ ũcio nĩ ũmwe bani. Nĩwe ugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi, to kũhoya mahoya matheri, nĩ ũhoe na ũcoke ũtonye mũgũnda ũkarute wĩra. Nĩguo anjĩrire. Ĩĩ, tondũ Ngai ndaitagĩrĩria mahoya maĩ. Rĩu anjĩrire atĩrĩ, aitagĩrĩria mũgũnda maĩ nĩgetha wahanda mbegũ imere. Tacokera atĩ Ngai ndaitagĩrĩria mahoya maĩ, aitagĩrĩria mũgũnda. Aya, ĩĩ, mbura yuraga mũgũnda ya Ngai nĩgetha mũndũ wothe ũhandĩte, e mũkora, e mũhonoki kana ĩtarĩ mũiyũrie na roho, ahanda nĩ ikũmera. By the way, rĩu kĩu nĩkĩo kiugo, na harĩ mũndũ ndaiguire akiuga atĩrĩ, na nĩ wa kanitha, we mĩaka ĩrĩa thũrĩte ndarĩ ona Ngai nduka-inĩ akĩgũra bataraitha. Bataraitha ĩgũragwo nĩ mũndũ na agekĩra mũgũnda Ona wake. to bataraitha, ona mbegũ. Nona bataraitha ĩthiaga gũitĩrĩrio mbegũ-inĩ. Mbegũ ĩyo rĩ, Ngai ndaheanaga mbegũ atĩ agathiĩ atĩ ũgathiĩ ũgakora Ngai nĩ ararehire kiro 10 ĩ cia mbegũ. Atĩ tondũ nĩ wahoya kana Ĩĩ, nĩ ũrahoete na nĩ ũrathiĩ ũmete mũno na nĩ ũraigĩrĩirwo moko na ũgaitĩrĩrio maguta matheru. Ũkũrarĩra o ũkĩhoyaga. Eni ũngĩaga kũrĩma rĩ na wage kũhanda rĩ, nĩ ũkuona mĩitũ, arogi, anyui bangi makĩgetha, we mũhonoku ũtekũgetha akorwo ndwahandire, tondũ nĩ cha ya Ngai rĩ, ũmenye andũ othe nĩ a Ngai. Ĩĩ, mũndũ wothe. Ĩĩ, andũ othe me muoyo nĩ a Ngai. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ atĩkagĩra kĩa andũ acio othe, na twagĩrĩirwo nĩ kwĩruta na Ngai nĩgetha mwarimũ mũcwe onawe ũgacugurikagĩra ciana ciaku kega na koru gekĩo na gatarĩ, tondũ nĩ ciaku. Ndũkae kwenda atĩ arĩa mekĩo, ndũkae kwenda arĩa mathire wega ta ũrĩa aciari amwe mekaga, na nĩ ũru mũno na nĩ ũrimũ kwendaga ciana iria ciũkaga na makari ciũrĩte indo mbuti. Ũrĩa mũtũraga nake hau wĩtaga ng'ombe yatua mũkanda rĩ, ũgatua we ti mũndũ. Na kũgayũkania ciana na iria ndongu na iria honoku na itarĩ honoku na iria ituĩtwo kwanyu na iria ituĩtwo anga kwa ũ, ũcio wothe nĩ ũgũrũki. Tondũ Ngai ndatwĩkaga ũguo. Ngai ndatũgayũkanagia ũguo. Ngai aturagĩria mbura ithuo, na nĩkĩo njĩraga maithe mũthenya wa Fathers Day, nĩ njĩraga maithe, the ultimate father of all people is God. Ĩka ũrĩa Ngai angĩeka in that particular situation. Even in this fatherless community, in this fatherless society, we wĩ maithe, tuĩka ithe wa ciana na ũtuĩke kĩonereria kĩega ũrĩa ithe wa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Rĩu nĩ ũrakĩgeithirio nĩ Wanya na ũrageithio nĩ Kosi, mwendia njorua na mũkũria wa makorobia, mena nyina ya mũthoni, atĩ nĩ matũiguaga mũno. By the way, na njamba ĩngĩ twĩtaga Sami wa Nakumat, rĩu tũmwĩtaga wa strategic. Ĩni Samson Karanja. Tũraragia handũ ũguo ndereti ũrĩa andũ materetaga. Handũ hetagwo Sunstar, ũrĩa arũme materetaga na nĩ mareke ngwĩre, tũkĩaria ũhoro ũyũ wa kwenjera, andũ nĩ mathiĩte hathara nene mũno, mwarimũ mũcio, na angĩ magatonga mũno nĩ ũndũ wa kũmenya andũ nĩ irimũ, matiendaga gũtuĩria kĩrĩra kĩiganu kĩa ũndũ ũguo. Akambĩrĩria kaũndũ gakaguna andũ 10 a mbere, aya angĩ othe megũka ĩgũkorwo ĩ hathara tondũ wa andũ kwaga kwenjera. Nĩkĩo mũthĩ tũraria ũhoro wa kwenjera. Mwarimũ mũcio, waigua nĩ ũkwenda kũgũra gakari kerũ rĩ, amba ũthiĩ wenjere. Gakari kau waigua gagũkenia na wona nĩko gaka rĩ, tiga ihenya, gatirĩ kũndũ karathiĩ. Tiga ũrĩa kwĩragwo atĩ he mũndũ ũrenda kũigĩrĩra deposit hwai, tũramũgiria, nĩ karagĩrwo rũcinĩ, nĩ karekĩrĩrwo mbia thaa 8, nĩgetha ũrĩhe mbia narua narua gatanathiĩ. Ĩyo toyo ngari, kwĩna ingĩ mũthemba ũcio macorumu mangĩ. Ũtanagũra ngari ũrenderio na ihenya rĩ, amba wenjere. Mũtaratara wa kũgũra ngari ũthiaga atĩa? Ona tiga mũtaratara, mwarimũ mũcio, no ũgũre ngari gũtuĩke nginya yani na kanyamũ karĩa kanini mũno no getirio mũrĩmo, ũkorage ngari thaka mũno ĩrũgamĩte handũ nĩ ũndũ wa gacuma kendagio ngirogoni twa sekendi na twa China na nginya tũngĩ Genion. No tondũ ndwenjeire wega, gacuma kau ũkerwo no konekire mũrĩmo, gaka no koimire Japan. Harĩ hĩndĩ Tondũ ndwenjerire wega, ũthiĩ na makanika na ũrie andũ arĩa mohĩgĩrĩire. Ndũĩ twendaga gũ surprise arũme arĩa angĩ. Ũkĩenda gũ surprise arũme arĩa angĩ rĩ, ũkaga kwenjera wega, ũgatonya thĩna-inĩ, ũkoragio nĩ arata aku, ngai narĩ korwo nĩ ũranjĩrĩte mũrata wakwa, ngari ĩno gũkũ ndĩrĩ spare, ngari ĩno ĩthũkagia injini, ta rĩu ĩno no ũkorwo ndĩgũthiĩ mĩeri 2, no gũkorwo ĩrekĩrwo mũnyamũ wĩtagwo motohani. Nĩ mm. motohani? We ũgĩtũrĩte ũthiĩte na tũkari twĩru, andũ arĩa tũthiĩte na tũkari tũkũrũ tondũ tũkiumĩte kũraya ma. Nginya mkombozi. He kanyamũ getagwo motohani. Motohani ĩkagĩrwo ngari ĩkĩenda kũnoka tondũ nĩ mũmata o ta ũkĩ gũkĩra ũiro, nĩgetha ngari ĩno ndĩkagambe kokokoko injini. Ĩtagwo motohani, ndĩkĩragwo ngari o ũguo, ĩkĩragwo ĩkĩenda kumũkana, ĩgĩikia thari, injini ĩgĩikia thari, ĩgekĩrwo motohani nĩgetha at least ĩthiĩ athiĩ. Ĩgĩgĩthiĩ kwenderio mũndũ rĩ, mũndũ ũcio ĩkorwo ĩkĩrĩtwo motohani, amĩrume, igue nĩ ĩraruruma rĩ, na ĩgaikia gatogo kanini, mũndũ ugaga, "Ah, ĩno ĩ sawa." No service ũgũthiĩ gwĩka. Wathiĩ wamĩrũgamia harĩa ĩgathũkĩra, ĩkururio ũtwarwo ngaraci, ũragio nĩ arũme, ĩno rĩ, ĩno nĩyo yerehe kana yoka na break down, ũgakiuga ĩhĩ ona nĩ njerũ, nĩ hĩndĩ ndĩragũrire. Kwaga kwenjera, andũ nĩ atunye mũno mbia, mwarimũ mũcio, na njĩra ya mburoti maguta maguta. Ona reke tũke hau ha ngari, harĩ hĩndĩ ndendaga kũgũra ngari, na harĩa Roysambu harĩ makanika ũrĩa niĩ njũĩ mwega ũthondekagĩra ngari wĩtagwo Wainaina. Mũthemba ũrĩa wa ngari ndendaga kũgũra rĩ, ngĩmwĩra ndĩrenda kũgũra ngari ĩno kuma Japan. Akĩnjĩra ngari ĩyo nĩ njega ĩ, no ndũkareke ĩkũrĩre moko-inĩ maku. Tondũ Wainaina nĩ mũndũ straight forward. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra tũ spare twayo twĩ goro. Nĩwona ona ndanjĩra spare ciao ciĩ goro. Tũ spare twayo twĩ goro, ndiamĩhutirie. Ndacokire kũmenya ĩyo ngĩgũra. Very good. Kũu nĩkuo kwenjera kũrĩa tũraria ũhoro wakuo. Kĩu wahũthĩra, ona niĩ nĩ ndarĩ na ngari ndarĩ nayo, ngĩbatara gũcenjia injini. Ĩ, na mbere ĩyo nĩ ndacenjetie ngia. Mũthuri mũrata wakwa wahurũkire wĩtagwo Joyfully Kabirũ rĩ, Ngai aromũhurũkia oro rĩ. Nĩ wacenjetie ngia Na mbere. ciana na mũtumia wake etagwo Jane wa Kabirũ, na ciana ciake a Wangarĩ na acio angĩ. Mũthuri ũcio mũrata wakwa, ndamwĩra ndĩrenda gũcenjia ngari injini na ndacenjetie ngia rĩ, anjĩria, "Ĩ Wandaro," aragia gĩkĩrĩnyaga, "Ĩ Wandaro, ũka watuire ngari ĩno mũkaguo mũkoranĩre ĩga wa kana nĩ atĩa ĩ?" Ĩ atĩ kaĩ watuire ngari ĩno mũkaguo mũkũranĩre, waruta mbui ĩkaruta, wamunyũka igogo ĩkamunyũka. Wanjĩra ũguo nĩkĩ? Akĩnjĩra, "Ngari ĩyo nĩ ũracenjetie ngia, tũtigũcenjia injini ĩyo, nĩ thiĩ ĩkwo service, ngari ĩyo ũmĩendie." Ĩkweherere. Akĩhe mbia. Akĩnjĩra, "Thiĩ ngari ĩyo ĩkwo service, tũmĩendie." Nĩma no kũmĩendia twamĩendirie. Tondũ nĩ ũgwati. No na kwaria nake nĩ details yahe, anjĩra, "Rĩu ngari ĩyo wĩgũcenjia ngia, ũcenjie injini, ngari ĩyo rĩu nĩ ya- nĩ ya- nĩ- rĩu ndũ no acenjie indo ciothe iria ũngĩcenjia, wĩmenyerere ngari ĩyo nĩ ĩgũkũrĩa mũno rĩu." Ona by the way, rĩu kwenjera kũu maũndũ-inĩ, ta rĩu harĩ mũndũ wagũrĩte ngari ĩ ngũrũ biũ. Akerwo ngari ĩno ĩna takĩ na maũndũ. Yes. Akĩrĩ o injini ũgũcenjia. Nĩguo. Agacenjia. Ĩĩ. Ngari ĩno ũngĩmĩkĩra stand anga na ndũrĩ Ĩĩ. nĩ yarũgama. Nĩguo. Yamũrĩire akĩmĩigĩrĩra ihiga. Wona ngari ĩigĩrĩirwo ihiga handũ nĩ mũndũ rũme. Ngari iria wonaga irutĩtwo magũrũ ikahũrwo mahiga ũkona nĩ yacenjirie rangi. Yes. Ũkamenya ĩyo nĩ hathara mũndũ rũme athiĩte. Nĩkĩo ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kwenjera. Yes. Mbere ya wĩke ũndũ o wothe nĩ wega kwenjera ũgĩe na all the facts right. Yes. Nĩgetha ndũkae gũcina indo. Na rĩu ningĩ rĩ, ona andũ arĩa magũraga mburoti maguta maguta mwarimũ mũcwe. Yes. Kũu nakuo nĩ kũndũ kũngĩ andũ matete indo mũno mũno mũno. Ũkenderio mũgũnda, ũgakorwo wĩna cira, ũgakorwo wĩna taitũ 10, ona gũtigamenyekaga taitũ ĩrĩa original nĩ ĩrĩkũ. Yes. Nĩ twathire hĩndĩ ĩmwe twahetwo mũgũnda nĩ mũtongoria ũmwe, tũgĩthiĩ na gũkũ maĩ mahiũ, tondũ twahetwo mũgũnda wa ĩka 5 Naivasha. Na nĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ, TV ciothe imũmũrĩkĩte, nĩ ahĩa kũrinũ ĩka 5. Mareke ngwĩre tondũ na ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twaciona. Rĩrĩa twathire mũgũnda wa mbere ũrĩa twatwereirwo atĩ nwanga wĩ hau, tũgĩthiĩ tũgĩgĩtonya. Na ndĩrakwĩra tũtithiĩte o ũguo, tũthiĩte na nginya atongoria a mĩgũnda. Rĩrĩa twathire, cibũ okire hau na agĩũka na Maathai ta 20 marĩa marangagĩra mũgũnda ũcio. Agĩkora hena nene a thirikari, agĩkĩrwo ũyũ nĩ mũnene wa thirikari etagwo ng'ania, ũyũ etagwo ng'ania rĩ. Cibũ akĩhorera, agĩtũria muoka gwĩka atĩa? Mũgũnda ũyũ nĩ niĩ nangagĩra, nĩ niĩ ndĩũroraga tondũ wa ũrĩa mũgũnda ũyũ andũ manoragĩrwo. Andũ manoraganĩra mũgũnda ũyũ, ngĩrwo rĩu ndĩũrorage. Nĩ wa thirikari, no nĩ niĩ ndĩũroraga. Rĩu inyuĩ rĩ, mwĩrĩtwo atĩ ũhoro waguo, ĩĩ nĩ tũraheirwo ĩka 5 mũgũnda-inĩ ũyũ. Mũgũnda ũyũ nĩ wa ĩka 60, akorwo mũraheirwo 5 icio ingĩ nĩ ndigaru, no nĩ harĩ ũndũ ngũmwĩra. Rĩu mũrĩ andũ a 12 mahetwo mũgũnda ũyũ. Andũ 10 mena taitũ, ona tũtimenyaga haswa arĩa ao nĩ arĩkũ. Na inyuĩ nĩ mwatuĩka a 12 gũkorwo mũrĩ ene mũgũnda ũyũ. Hi, agĩgĩtũhe history yaguo. Tũkiuma hau tũkĩinũka rĩ, nĩ twamenyete tũtirĩ na mũgũnda. Nĩ mwambĩte kwenjera harĩa mũgũnda ũrĩ. Rĩu nĩ twathiĩ gũkĩwona nĩgetha twĩrwo nĩ haha. Yes. Ndeto iria twakora, ona ithuĩ tũkĩinũka nĩ twamenyete haha tũtirĩ na mũgũnda. Andũ aingĩ mũno nĩ ahenie mũno mwarimũ mũcio, ũgakora mburoti yandĩkĩtwo for sale. Mama, mama, mama. Na mburoti ĩyo ona mwene ndoĩ ĩna kĩbaũ gĩa sale. Na tondũ ũrĩa ĩ handũ hega, hagwaka mũciĩ, hagwaka mburoti, hagwaka flati, ũthũkũmage gũthũkũma tondũ hau rĩ, hau ĩrĩ, nyũmba itingĩaga ikari kũringana na ũrĩa ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩ ũndũ wa kwaga kwenjera, ũgakomĩti mbia ciaku handũ ikahorokera. Nĩkĩo ndĩrarĩria mũthikĩrĩria wakwa ũmũthĩ ũhoro wa kwenjera rĩ, tũraria ũhoro wa gũtuĩria na kinyi maũndũ marĩa mothe megemaine na kaũndũ kau ũrenda gũgeka. Ũgeka rĩ, wĩna ũgĩ wothe wa ũndũ ũcio, you have all the necessary information. Na harĩ hĩndĩ mũndũ ũmwe agũraga mũgũnda, na kwenjera nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Agĩthiĩ harĩa warĩ handũ hega, akĩgeria gũtuĩria nĩ waũ, nĩ waũ, no mũndũ ũmwe akĩmwĩra mwene nĩ amũĩ na nĩ mũtumia mũkũrũ. Yes. Akĩhũrĩra mũtumia ũrĩa, amũhũrĩra rĩ, makĩarangia, akĩmwĩra makonana mũthenya fulani. Ona ciana ciakwa itindeithagia, nĩ ndĩrenda kũwendia. Na mũgũnda ũcio kũringana na ũrĩa endagĩrio, endagĩrio ta nuthu ya thogora. Hĩndĩ ĩrĩa macemanagia na mũtumia rĩ, mũtumia amwĩrire niĩ ona nĩndĩraiguire ũru ndĩ thibitarĩ, ndikũgweta nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ tondũ nonga nĩ aranjigua, na no ndĩ na maratathi. Ndĩrakwĩra athire na maratathi. Hĩndĩ ĩyo rĩu mbeca ciakuagwo kaci. Athire agĩkora mũtumia na maratathi makũrũ mũno, no arĩ kũu thibitarĩ nĩkuokire tondũ ndaraigua wega. Nĩwamenya arĩ o kũu itĩ-inĩ. Rĩu macenjanirie maratathi na kĩ, ũrĩa nake atware, tondũ nĩ enderio raithi mũno rĩ, atware gwa society kana gwa nyamũ icio. Nĩgetha aheo mbia. Nĩgetha, ĩhĩ, mbia nĩ atiga, na maratathi nĩ mandĩkanĩra, rĩu agũtwara nĩgetha Nĩ mekwo transfer. Mekwo transfer. Nake Nake rĩtwa-inĩ rĩake. Nake ũrĩa ndarenda mũtumia ũyũ maũndũ maingĩ nĩgetha mũthako ũrĩa ndakongerere thogora tondũ warĩ wa kĩndũ mirioni inya nendagĩrio 1.5. Hĩ, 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 hĩ. Rĩu agĩthire athiĩ gwa thothaiti akĩrwo mũgũnda ta ũyũ gũtirĩ. Mũtumia ũrĩa matinacemania handũ auma thibitarĩ. Ũngĩmũgĩra thibitarĩ ha? Rĩu Hĩ, hĩ. kwenjera nĩ gũthiaga In fact, ũguo. rĩu nĩ ndongerera kiugo kĩngĩ. Tondũ nĩ ndĩramenyete andũ nĩ mandimĩtagwo thibitarĩ financial nĩ ũndũ wa financial crisis. Nĩ ndĩramenyete mũndũ nĩ andimĩtagwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa political reasons. Na rĩu nĩ ndaigua nginya mũndũ no atuĩke nĩ andimĩte ndi thibitarĩ nĩ ũndũ wa financial, I mean, nĩ ũndũ wa business deals. Niĩ ũcio nĩ ũndũ, by the way, mũthako ũgagũtwara thibitarĩ. He mũthuri mũrata wakwa wakomete thibitarĩ hĩndĩ ĩmwe itekuga nĩ ĩrĩkũ ĩ, na nĩ akomire ta wiki 2. Ndageraga hau ngĩmuonaga hwainĩ ngiuma wĩra thibitarĩ ĩyo ĩ, tondũ nĩ private rĩ, nĩ ndĩretĩkĩrio gũikara nginya rĩrĩa arĩcũnga. Rĩu acũnga, ndatiga nĩ acũnga agakoma, tondũ nĩ mũrata wakwa mũno, na niĩ ngoya ngari ngainũka. Haya, ndathiĩ ngera Joyce wakwa atĩrĩ, na niĩ ndirĩ ndĩramenya kũrĩa mũthuri ũcio arwarĩte ĩ, tondũ ndirona e handũ e muohe, ndawa ikĩrĩ hau na mabagiti, no niĩ na ndĩrathiĩ agetia irio tũkarĩa, tũkarĩa matunda, tũkanyua kĩrĩa tũrenda. Twaria rĩ, ngamũria, ĩ mũndũ ũyũ nĩ ũnyuire ndawa? Akanjũria, we nĩwonete nasi agĩtonya harĩa? Ngakĩmwĩra ndionete, nĩo maheanaga ndawa gũkũ. Ngakĩmwĩra nĩ no, agagĩciria nĩ egũkĩnyuĩte mbere. No rĩu rĩrĩa oimire anjĩrire atĩrĩrĩ, arĩ na deal ya handũ agũraga mũkawa mirioni 25 million, no mũkawa ũyũ agũraga nĩ aheanĩte deposit ya 5 million, agatigia 20 iria a-applyĩte bengi nĩgetha aheo rũni na property ĩngĩ. No mũndũ ũrĩa ũcainaga rũni nĩgetha rume rĩ, manager wa bangi ĩyo, wa bengi ĩyo, ũrĩa ũcainaga mbia ciakĩra mirioni 10 rĩ, erũtha mũrĩmo na agoka mweri cigana ũna, date iria marĩkanĩire na andũ arĩa gũtwara deposit igĩkinya, manager atacokete, na kĩrĩko kĩarĩ waga gũkarĩha mbeca ici by this date, no kũ revoke tũka revoke agreement ĩno, twethe mũndũ ũngĩ twenderie na ũte deposit yaku ya 5. Agĩkĩigua 5 nĩ ĩgũthiĩ. Agĩthiĩ akĩũria wakiri, tũgwĩka atĩa? Akĩrwo, caria thibitarĩ njega kũndũ ũngĩthiĩ ũkome nĩgetha njũke na tũheo marũa wa ũrĩa wĩ thibitarĩ, menda gũka makuonere kũu, na nĩgetha tũthiĩ igoti-inĩ, tũthiĩ tuge mũndũ ũcio nĩ mũrwaru mũno, one thibitarĩ ndarĩ operation angĩhota gwĩka, ona mbeca iria cia akaunti-inĩ yake ndangĩhota gũcaina. Rĩu nĩ akĩhe rũgano rũu mareke nguire, ndĩraigua athũkĩirie mathaa, tondũ wiki 2 ndũrĩte ngeraga hau kuona mũrata wakwa hwainĩ, na rĩrĩa itanathiĩ ngahũra mũtumia wake, mũthee ahana atĩa? Akanjĩra, ũmũthĩ ndinathiĩ kũmuona ĩ, ona ni nĩ ngĩcĩkire, tuge ona ira na iyo ndathiĩte, tondũ nĩ erirwo gũkũ ndigakuone. Agĩgĩkorwo thibitarĩ rĩrĩa manager wa bengi ĩyo okire na agĩcaina, ahonire o rĩo. Na nĩ tũrakĩonire kũndũ kũngĩ mbunge, mũndũ etereirwo akarie, akĩrwara o rĩo. Rĩu nĩ ũndũ ũcio mũndũ no arware na akome thibitarĩ na itũmi mwanya mwanya, na tũraria ũhoro wa kwenjera. Ona andũ acio rĩu ũkoraga thibitarĩ rĩmwe nĩ wega kwenjera ũmenye kana nĩ genuine kana akomete kũu na itũmi mĩthemba mĩthemba ta ĩyo twoiga. Na rĩu mwarimũ mũcweri, kũrĩa kũngĩ andũ mathũkĩtie mũno matenjagĩra rĩ, nĩ andũ aya maretwo ahikania, mwanake akĩenda mũirĩtu na mũirĩtu akĩenda mwanake. Nĩ wega mũno. Makinyĩrĩrwo nĩ kũhikania, mwarimũ mũcwe, aingĩ maroraga ũthaka wa mũndũ ũyũ wa na igũrũ, makariganĩrwo kĩrĩa kĩbatarainie gĩtironeka. Kĩrĩa kĩbatarainie thĩinĩ wa kĩhiko gĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio, na ndũngĩkĩona no wenjerire. Nĩ wega, reke tũgĩcokereria rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno. Rĩu Fidelis Wang'ang'a no areharĩria nĩgetha atwĩre marĩa agũkorwo agĩtũrehera, no tũtanakinya hau nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wandaro, ũkĩiguaga mĩgũnda tondũ nĩ ĩrehete mbara mũno rĩ, harĩ mũndũ ũmwe wanjĩrire ũrĩa ekaga, na mũndũ wothe ũratũigua rĩu nĩ tũkũmũteithia. We agũraga mũgũnda ona angĩkorwo arĩ na mbia, no kinyere bengi nĩ aragũra mũgũnda na ĩmũkombithie ta 100,000 agũre mũgũnda ũcio. No rĩu bengi nĩwe kwamba kuoya taitũ, bengi nĩ ĩrĩ department ya kũrora Ya kũ-verify. Ĩĩ. Rĩu bengi nĩwe kũmũverifyĩra kana mũgũnda nĩ wama kana ti wama, yani gũtirĩ ũndũ kũngĩ ũkendie mũthako ũrĩkũ. Ũcio. Koguo rĩu mũndũ no ageka, ona ũngĩkorwo na mirioni 10, ũkamba ũgakua 100,000, bengi ĩgakũrutĩra wĩra ũcio wothe. Ona andũ no marakĩũhĩga kwĩ bengi ya kũrutĩra rĩ, we ũkamĩrĩha iria ona no ũmĩrĩhe single touch nĩgetha ndũkanate mbia hau mũndũ no amenye reke ũguo. ngwĩre ũkiugaga ũguo. Yes. Mũtumia mũrata witũ, mwanake wake arakombori arakombire rũni rũnene mũno na nyũmba yao ya apartment. Hĩndĩ ĩyo akombama na nyũmba yao ya ngoroba ithano rũni, mwanake ũcio kũrĩa aruta taitũ atwara bengi gũtiũĩkaine, tondũ taitũ original yarĩ ona nyina gĩkondoro-inĩ. Rĩrĩa bengi yokire kuga atĩ mũgũnda atĩ rũni ruoirwo na na rũtirĩhagwo rĩ, magĩkĩũrio mwaheirwo surety ĩrĩkũ, atĩ twĩna taitũ ndi ĩha ĩno we rĩu nĩ iratathi mwĩnarĩo, taitũ nĩ ĩno, magĩkĩonio taitũ. Reke ngwĩre icio ingĩ tũkaria ũkũrũ. Wĩ mũrĩithia wa mahiũ na indo cia mũthemba wa nyoni ta ngũkũ, ona kana nĩ hĩndĩ ũrenda kwambĩrĩria, rĩu Fuga Equipment and Machinery Limited tũkĩte nĩ ũndũ waku. Tũrĩ endia mekũranĩire a incubators cia gũtũrĩkia tũcui cia kwambĩrĩria ciringi 5,000, macini cia kũmunya maguoya ma ngũkũ, mĩharatĩ ya maĩ na ya irio, mbombo cia kũhũra ndawa, macini cia gũkama, chaff cutters na indo ingĩ nyingĩ. Ũngĩkorwo wĩ Nairobi, Naikuru kana Eldoret, rĩu twĩ hakuhĩ nawe tũgũteithĩrĩrie ũthereme ũrĩithia-inĩ waku. We wĩ Nairobi hũra 0746 080808, na we wĩ Naikuru hũra 0722 263 958, na we wĩ Eldoret hũra 0792 724 552. Gũra indo cia gũtheremia ũrĩithi waku ũmũthĩ gwa Fuga Equipment and Machinery Limited, your partner in agricultural success. Mũnene, nĩ tũthiĩ ranji. Ĩ nĩ ũronire mbĩtĩka cia ira? Haiya, ĩwe nĩ ũtũmire bairũ. Nĩ tũcemanagia na maũndũ maingĩ o mũthenya, no wĩra no nginyagia ũrutwo. Steam Energy Drink ĩkũheaga hinya wa kũrongoreria maũndũ marĩa ũreka. Angĩkorwo nĩ wĩra ũraruta wetereire kwĩrorera mbĩtĩka, ĩtia Steam Energy Drink. Steam Energy Drink, power up, game on. Mũrĩmi wa mbembe, kambuni ya Green Life nĩ kũreheire ndawa hũrani ya kũrĩmĩra mbembe ĩtatukanĩtio na kĩndũ kĩngĩ o na kĩmwe, ĩgwĩtwo Governor 580 SE. Governor 580 SE ĩrĩmagĩra mbembe ciĩna wiki 2 kana 3 gwa gĩthimi kĩa miririta 250 harĩ rita 20 cia maĩ. Oho nĩ makũreheire ndawa ya ngũga kana fall armyworm ĩgwĩtwo Benzoron 110 ME. Benzoron ĩhũragwo mbembe ciĩna wiki 3 na ciĩna ũraihu wa maru, na ĩthimagwo na gĩthimi kĩa miririta 2.5 nginya 5 harĩ rita 20 cia maĩ. Oho mena bataraitha ya mbembe ĩretwo Lavender Total, ĩrĩa ĩthimagwo na gĩthimi kĩa miririta 20 harĩ rita 20 cia maĩ. Benzoron 110 ME na Lavender Total no ũtukanie hamwe mbombo-inĩ hamwe na miririta 3 ya Integra, arĩyo stika ya kũnyitĩrĩra ndawa. Ndawa ici ironekana agrovet-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na ciĩna ithimi ciothe. Green Life, your growth, our growth. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Na wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ, maya nĩ mamwe ũgũkorwo ũkĩamũkĩra na njĩra njithĩranu. Mũingĩ wa kaunti cia Kiambu na Nyĩrĩ gũthingatwo wamũkĩre president nĩguo wĩmathĩre tabarĩra iria thirikari ĩmabangĩire. Aikaria matangi Juja gũkaya nĩ gũthũka gwa barabara, na mũingĩ wa matũra ma Rari Kiambu arĩa maikaraga gũkuhĩ na mũtitũ kwagagio nĩ therũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card, ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari, no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Yes, rĩu ndĩrona nĩ thaa 3 na ndagĩka 36. Ũũ nĩ ta kuga atĩ ũhotani waku wa ciringi mirioni 3 watigaria tu ithaa 1 na ndagĩka 19. Rĩu thutha wa ithaa 1 na ndagĩka 19 nĩguo bũrũri wothe ũkũrũgama ngwĩtĩre ciringi mirioni 3. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩ ũrenda ciringi mirioni 3? Ĩĩ. Wĩna ciringi 100? Ĩĩ. Nduoe thimũ yaku. Ũtonye harĩ paybill number nĩyo 525241, account Inoro, ciringi nĩ 100. We ũkũhotana mirioni 3, nĩwe we ũrageria kana nĩwe ũkũgeretie kuma thaa 11 gũka ũguo nginya harĩa ndĩtanĩra. Ũrĩa wahotanire mirioni 3 kana we wahotana, nĩ ngũcoka ngũcerere nginya kũrĩa ũrĩ, ta ũrĩa ndacereire mũtumia ũyũ wahotanire mũthenya wa Jumamothi. Harĩtwo njĩtagwo Jennifer Muthoni wa John Ndung'u, na andũ manjũĩ wa Maburana. Ndĩ wa gũkũ Laikipia, itũra rĩa Njebi, na nĩ niĩ ndahotanire mirioni icio 3. No nĩ nderĩte Ngai o Juma ahe mbeca icio, na Ngai nĩ aiguire, tondũ nĩ ndaheirwo nĩ Ngai mbeca icio. Ũngĩkorwo rĩu nĩ ũkũgeretie, no kwĩra Ngai, Ngai nĩ akũne mbeca icio. Ciringi nĩ mirioni 3, mirioni 3 ndĩna ma ũngĩciamũkĩra kũringana na ũrĩa bũrũri ũyũ ũhana, no ũkorwo ũgĩteithĩka, tondũ nĩ kũũru mũno. Na nĩ wega ngwĩre, thĩinĩ wa Kenya yothe, hihi tiga nĩ andũ arĩa mathakaga mĩthako ĩngĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkwamũkĩra mirioni 3 arĩ biacara ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ o tiga we. Na nĩ wega njuge, we ũrathikĩrĩria redio ciothe kana ũrona TV ciothe, gũtirĩ ũngĩ ũngĩamũkĩra mirioni 3 oro tiga we ũratũigua na Wandaro. Nĩ ũgũkĩnjĩra mũrurumo wa kerĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanjĩrĩirie na Wandaro na mwanjia kuga andũ nĩ maraga kwenjera kĩhiko-inĩ. O ngĩmũthikagĩrĩria nĩguo njoire thimũ yakwa, ndaingĩra harĩ paybill number 525241, account Inoro. Na rĩu kuma rĩu ndĩũragia thĩna nĩ wa rangi ũrĩkũ, tondũ nĩ ndamũkĩra ciringi mirioni 3, atĩ andũ nĩ maraga kwenjera amendi. Kaĩ wendo ũngĩkĩreka? Ĩĩ. Wendo ndũngĩreka. Nĩ kũrĩ maugaga love is blind. But marriage is an eye opener. Ĩĩ. If love is blind, marriage is an eye opener. Nĩ kũhingũka maitho. Watonya kĩhiko rĩ, he mũtumia mũrata witũ ĩtagwo Sarah Jeff aranjĩra tũthikĩrĩirie mũno Mr Kuria wa JK Stationers, na arandirikania rũciũ kwĩna harambĩ harĩa arata aitũ merĩgĩte kũhĩrwo nĩ nyũmba harĩa Kahuho. Mana ciana ciao ithatũ, mwarimũ mũcwe, ikĩhĩra nyũmba. Pole sana. Harĩa Kahuho rĩu ciana icio ithatũ ciahĩrĩire nyũmba na igĩkua. No kwĩna harambĩ kũrĩa Kahuho na ciana icio, nĩgetha rĩu aciari tũkĩmateithie. Baba wao wetagwo Samuel Mũngai na mũtumia wake etagwo Margaret Njarũmi. Twĩna harambĩ rũciũ ya kũmateithĩrĩria nĩgetha makĩgĩa na nyũmba ĩngĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩatharirwo nyũmba-inĩ ĩyo. Na no wega gũkĩgweta kwĩna andũ aingĩ mũno arĩa matũthikĩrĩirie, asa Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre, nĩ ndĩrona Gĩtaũ wa Ũthĩrũ Genesis atũthikĩrĩirie mũno, na Mũcaimo ekũrĩa gwitũ Gĩcobo. He njamba ĩtagwo Steve Sonko, onake athikĩrĩirie mũno. Masonko nĩ maingĩ, andũ moyo ũrĩa ũmwe. Kĩmiti wa Mũrĩu me gũkũ, na Moses wa Mũcendũ, Njathi wa Iria, Gĩthua Koine wa Kamacaria, mũthuri ũgwĩtwo Elija Mbogo wa Mbũi wa Hĩ, Mwaũra wa Upendo aranjĩra kwenderio ngari thũku gwĩtagwo gũkunĩkwo. Ũcio nĩ Mwaũra wa Upendo. Dr Kibicho aroiga, "Say hi to mwalimu, we are tuned." Thank you. Mrs Elijah wa Karanja, nĩ ndakuona. Dr Kamau wa Lanet, Njambo wa Makutano, Joshua wa Elijah Jona, ũcio nĩ mũrugi njorua. Dr Munene ekĩrĩ Nyaga, igua, Dr Munene ekĩrĩ Nyaga. Arauga atĩ nĩ akenetio mũno nĩ ithuĩ nawe, tondũ ũrĩa tabarĩra ĩno ĩteithĩtie andũ aingĩ. Ona wapae gũkũ na andũ angĩ aingĩ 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 mũno, Ngai aromara. Ona Sami wa Gĩcenga nĩ ndakuona. David wa Maina wa Wairiũko, Charles Manji na Mũgo wa Bindani, Ngai amũrathime inyuothe. Mwarimũ mũcio, mũndũ agĩtonya kĩhiko-inĩ, kaingĩ anake maroraga ũthaka wa mũirĩtu. Maroraga maũndũ marĩa monagwo na maitho, no maũndũ macio monagwo na maitho kaingĩ, mwarimũ mũcweri, maũndũ macio monagwo na maitho, rĩrĩa ũrorete mũndũ, maũndũ macio matimataga mwatonya kĩhiko-inĩ. Ĩ ũkarora kairĩtu, ũkona ũrĩa gathakarĩte, ũgakiuga gaka nĩ kega, rĩrĩa ngumagara nako nĩ karendia guoya nĩ ũthaka ũyũ. No mwarĩkia, mũndũ ũcio igũrũ wa ngothi ĩyo thaka ũrona, thĩinĩ wake kwĩna maũndũ mena mĩri matonekaga. Ũngĩaga kwenjera mũndũ ũcio, mwarimũ mũcwe, nĩ ũcokaga kũigua mũndũ nĩ agĩire depression nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ahikirie, ona maikarire hanini magĩtigana, tondũ ndenjeire mũndũ ũcio wega. Nĩguo. Tene mũrimũ mũcwe-rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ atũmanaga atĩ mwanake wakwa nĩ arenda, na nĩ ndatonya live kũrĩa kwa YouTube ya Zachary Wandaro, no ũtwĩrorere kũu, na twĩ live kũrĩa kwa Inoro FM thĩinĩ wa Facebook ona thĩinĩ wa YouTube, no ũtuone kũu. Mwarimũ mũcwe, Mũgĩkũyũ atũmanaga tene akoiga nĩ tũrenda mũirĩtu wakwa mbarĩ ya ng'ania-ĩ, ta nĩ tũtuĩrĩrio wega kĩrĩra kĩa andũ acio. Kĩa mbarĩ ĩyo. Nĩgetha mamenye andũ aya kana nĩ arogi, mamenye kana andũ aya nĩ marĩ mũrimũ ũtambanagio wa kĩbamĩrĩ. Kwĩ mĩrimũ ĩmwe mwarimũ mũcio ĩtambanagio kĩbamĩrĩ, ĩrĩa twĩtaga genetical, mĩrimũ ya genetics. Na nĩ ĩtambanagio kĩbamĩrĩ. Mũndũ ũcio agathiĩ agatwĩrwo akamenywo nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kwenjera, andũ marahaica ngari Gĩkũyũ, magĩkinya harĩa hetagwo Warũkũ, mahĩtũka Kangeni, maretana mbĩ na macemania gĩtĩ kĩu maikarĩra kĩa mbathi iria ciĩtagwo day by day. Magĩkinya Warũkũ maretana mbĩ, magĩkinya na Nairobi School nĩ macenjanĩtie namba cia thimũ, magĩkinya harĩa Westlands ona nĩ marera nĩ tũcoke haha tũnyue kahũa. Mũirĩtu agacoka agekora nginya nĩ athiĩ, tondũ andũ a thikũ ici mahanĩte tarĩ ũrimũ, nĩ athiĩ nginya kwa mwanake nyũmba, nĩ ũraigua akorwo e mũrage. Ũiguage mwanake ũcio okire na mũirĩtu gũkũ, agĩcoka akiuma agĩthiĩ akĩũra, na nyũmba ĩno nĩ tũĩ nĩ yake, no gũtiarĩ indo. Thutha wa thikũ ithatũ tũkĩigua mwĩrĩ ũranunga kuo. Mũirĩtu ũyũ rĩ, aingĩ ona matikoragwo moĩ haswa etagwo atĩa. Matiũĩ nĩ waku, na nĩ athondeka itua nĩ ekũmũhikĩra macemania Nairobi. Nĩ kwaga kwenjera, na kwaga kwenjera gũtonyagia andũ mathĩna-inĩ maritũ mũno mwarimũ mũcwe. Njĩraga andũ kĩhiko nĩruo rũgendo rũrĩa rũraihu mũno rũthiagwo thĩinĩ wa thĩ. The Kĩhiko. longest journey you will ever make in life in this world, it is the journey of marriage. Niĩ nĩ thiĩte anniversary ya mũndũ na gũkũ Rũmũruti, mũthuri wĩna mĩaka 80 kĩhiko-inĩ, ti mĩaka 80 ya kuma aciarwo, anniversary ya mĩaka 80 kuma ahikania, 80 years. Tarora rũgendo rũu mwarimũ mũcwe. Nĩ rũgendo rũrĩkũ rũngĩ ũngĩthiĩ mĩaka 80 ũtarĩ watĩra, ũthiaga daily. Ũcio ti ũndũ wa gũtonywo nĩ mũndũ ũtenjeretwo wega. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa very many failed marriages. Ihiko nyingĩ ũrĩa ithũkĩte nĩ andũ kwaga kwenjanĩra. Tondũ mwanake nĩ akenio nĩ kairĩtu ona nĩ gathaka akagĩra, agĩcoka gũthiĩ agakora kairĩtu gaka tigo ngothi ĩyo arona thĩinĩ gũtirĩ kĩndũ mũtugo mwega ona ũmwe. Nĩ harĩ mũndũ waugire atĩrĩrĩ, ũkĩrora mũndũ tamba wĩyũrie wĩ wa mĩaka 25 na rĩngĩ ũgakua na 70, mũndũ ũyũ wĩ hau rĩ, thikũ iria ũikarĩte mũgũikara nake ta maita mangĩ merĩ, iria ũikarĩte o mũthenya o mũthenya o mũthenya, nĩ wega kwamba gũtuĩria wega, ũkenjera wega mũndũ ũcio ũgĩkomĩti nake rĩ, nĩ ũmũĩ wega. Na tigana na andũ arĩa mokaga magũteng'eragia ta mwaki wa nyeki, gũgũteng'eria hĩrĩrĩ hĩrĩrĩ hĩrĩrĩ, wiki igĩrĩ arenda wanjie gũikara gwake, ũthame gwaku ũke mũgaikaranie. Bidi ĩyo aragũtwara he kĩndũ arahitha, mũngĩikaranga nĩ ũgũkora he kĩndũ arahitha. No ũndũ ũngĩ ndĩmeraga, hĩndĩ ĩyo mũrathondeka mwĩ in relationship, ũngĩona tũnyamũ twĩtaga red flags. Red flags nĩ tũndũ tũrĩa mũndũ aroraga akona gaka ndingĩenda. Kaũndũ kau Ngai akũrehagĩra gũkuonia this is the wrong person. Tondũ akorwo ndwendaga kũhikio nĩ mũnyui wa bangi, rĩrĩa mũgacemania na mũndũ ũcio ũigua akĩnunga bangi, ĩyo nĩ red flag ya gũkwĩra you are treading in the wrong grounds. Ona rĩngĩ mũtigũcemania ũigua akĩnunga, no gwake no ũthiĩ ũkore kĩrung'o. Kĩrung'o kĩa bangi. Oh, yes. Ũmenye nĩ na wathiĩ nĩ ndĩrenda mũndũ wothe amenye rũu nĩ ngũthaka. Mona mwendwa wa tene ndiroĩ no ũnjĩre ũguo, ũndũmĩra marũa ũkoiga atĩ nĩ ũrenda tũcokanwo. Wandigire na maithori na ruo rũnene ngoro-inĩ, gũtiga cenjia ciakwa rũkĩceni kinya cĩtĩ, ũkiuga yakwa yaheaga na mambere ndũngĩikara, kwa mũndũ waceng'ana bangi ndĩra ciao nĩigũrũkaga. Rũũ nĩ ngũthaka thiĩ mũndũ ũyũ onete mũndũ akona mũndũ ũtarĩ woneka. No acokire kũmenya ngoma ciake nĩ cia rũraya. Ona njĩrĩga kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ mũthuri ũngĩ mũrata wakwa. Etagwo Jona Jenga. Yes. Mũthuri ũcio nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Njoro Mĩcatha. Yes. I mean Njoro Ngeca. Erĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ meragwo atĩrĩrĩ marĩ anake, ũngĩona mũirĩtu mũthaka rĩ, Yes. na wone nĩ mũgima rĩ, nĩ wega ũmenye tiwe wa mbere kũmuona. Nĩ meragwo. Nĩ meragwo ũngĩona mũirĩtu mũthaka rĩ, githĩ ti mũgima? Kaĩ hau wagĩcemania nake ũreciria nĩwe wamũdiscover, ta ũrĩa twahenagia atĩ Thomson Force nĩwe wadiscoverire kĩrumo kĩa Nyahururu, na nĩ kũrĩ andũ matũraga kuo. Ona gwatuĩka the first man to see Mount Kenya. Yes, na kĩrĩma kĩu gĩtũire hau na kũrĩ andũ matũrĩte makĩrigicĩirie maheni mau. Yes. Nĩ ũndũ ũcio wona mũndũ ndũgecirie nĩwe wamũdiscover, ndarĩ onwo nĩ andũ angĩ. Ũtanateng'erania nake amba ũmwenjere, nĩgetha ũmenye gĩkĩ gĩtũmĩte arĩa othe makoretwo mamũĩ mbere ĩyo gũtirĩ ũmwĩringithĩtie. Kanda ĩno yakwĩra ĩna mĩaka 40 na ndĩrĩ ahikania rĩ, amba wĩyũrie thĩinĩ wa mĩaka 40 nĩ atakoretwo onete atumia angĩ, ahiki angĩ, kana gwathiĩ atĩa? Enjera. Na nĩkĩo ũkoraga atumia aingĩ mwarimũ mũcio mahenagio, arĩkia kũhika agĩa twana twĩrĩ, akahenagio nĩ mũndũ ũyũ ũthiaga gĩcagi wikendi, tondũ nĩ ndĩithagia ngũkũ kũu na ng'ombe na ngũrwe. Tuge ng'ombe na ngũrwe nĩ mũka na ciana wake ũrĩa mũkũrũ me gĩcagi, no tondũ ikaraga Nairobi e wiki, kairĩtu kahenio ndihikanĩtie rĩ, gagetĩkĩra mũndũ wĩna mĩaka 50 ndarĩ ahikania, gakahenio gagatonya kũndũ, gagacoka gakaugaga atĩrĩrĩ, atĩ ndĩramenyire nĩ arĩ mũtumia ũngĩ ndĩna ciana igĩrĩ. Ta imagine, karĩ wĩ mũkĩu, kawĩ kumbabu ya mũthemba ũrĩkũ, ũgaikara na mũndũ ũkagĩaga ciana igĩrĩ ũtarĩ wamenya nĩ arĩ mũka ũngĩ. Ndariri kĩrĩa nyingĩ cia gũkuonia nĩ arĩ famĩlĩ ĩngĩ. Ndwenjagĩra. Ndwenjeire nĩ kwaga kwenjera. No reke ngwĩre kũrĩ arũme kari, tondũ harĩ mũndũ ũmwe ĩ warĩ na atumia atatũ, na nĩ maikarire mũno matiamenyaga, matakũmenya, tondũ we ameraga arutaga wĩra ũyũ wa rĩrĩ wa marketing. Rĩu nĩ athi gũtwara, nĩ athi wĩra Naikuru, rĩngĩ akwĩra arĩ Naikuru na rĩngĩ arĩ Nyĩrĩ, ĩkũringana na kũrĩa arĩ, no arĩ kwa mũtumia ũyũ ũngĩ o gũkũ Nairobi. Nĩ akĩmenyekire na maũndũ nĩ mahanĩkaga. Ngwendaga kwĩra rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Buremona rĩ, kwenjera ugaga atĩrĩrĩ, ndĩgũragwo ĩrĩ gĩcegũ nĩ yumagio nja. Rĩu ahũthagĩra ciugo icio kĩenjera mwena ũcio. Ndĩgũragwo ĩrĩ gĩcegũ nĩ yumagio nja, nĩ ũkwenda ũmĩrore na njĩra nyingĩ na andũ mamenye ũguo. Nĩguo. Wathiĩ nĩ ngũrũthaka. Sawa sawa. Rĩu rĩ, nĩ wega ũguo tũrakĩra andũ atige kwenda kũgũra kĩndũ na ihenya, onakorwo nĩ arahenio nĩ broker kĩna andũ aingĩ marenda, nĩ enjere. In fact no gũkorwo na gĩtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũria bei, no broker ikũhenagia nĩwe wa, nĩwe nĩ kĩrendwo nĩ andũ angĩ aingĩ, no othe nĩ moigĩte nĩ marakĩenda. Ona harĩa ũrauga nĩ egwĩkĩra mbia ũmũthĩ, waigua ũguo rĩ, ũrutaga iria i mũhuko na M-Pesa atĩ ũtige deposit, ũgĩcoka kũmenya ĩ mwarimũ ũcio nĩ ũrĩ wona andũ kũndũ gũkoragwo kwarahaga maĩ gũkanina mĩaka ĩrĩ gũtarĩ kwahwa. Rĩrĩa kwahwa, rĩrĩa gwĩ kĩangazi kĩrĩa gĩtagwo kĩangazi Januari, ũthiĩ kũu ũkoraga arũme marairiga. Andũ a itũũra rĩu moragia atĩrĩrĩ, Ngai, aya maragire o gũtũria, na rĩrĩ maranderio nĩ iria, rĩrĩ nĩ iria marenderio. Ma ũkona nyũmba mwarimũ nĩ yakwo, nĩ yaneneha, mbura ĩkoira mũthenya ũmwe, maĩ makanjia gũkĩinũka, tondũ maĩ nĩ moĩ kwao na matirĩ mũndũ mahoyaga rũtha kũgera harĩa mekwenda. Maĩ magagĩũka mainũkĩte mainũkĩte, ũkona nyũmba nĩ yahumbĩrwo, andũ magathamia indo, ũkona nĩ yakinya harĩa hangĩ, tondũ andũ acio matienjerire wega. Andũ arĩa magũraga mĩgũnda hĩndĩ ĩrĩa kwĩ ngirini, gũra mũgũnda hĩndĩ ĩrĩa kwĩ riũa nĩgetha ũmenye ũrĩa kũhanaga. Ũkore mũgũnda wothe ũmbũkaga rũkũngũ, gũtirĩ kanyamũ konekaga kũu ka ngirini. Hĩndĩ ĩyo gũra mũgũnda ũcio rĩu. No wathiĩ kũgũra rĩrĩa gwĩ kwa ngirini mweri wena, mweri wetatũ, rĩrĩa ngirini ĩkira pahali, ndwenjeire wega, nĩ ũkamaka rĩrĩa gũkara, wone mĩatũka ĩrĩa yatũkaga kũndũ kũu, na ũkore gũtitonyekaga nĩ ndoro. In fact, hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte na haha Kamuru ngĩkora broker cia mĩgũnda nĩ ciakĩaragia ndĩ o hau, mũndũ ũmwe nĩ arũgũraga mũgũnda na ngĩigua ũyũ ũngĩ amũria aragũra nĩ na harĩa Kabundarangi-inĩ. One waigua Kabundarangi onawe nĩ wamenya nĩkũ, tondũ nĩ tũĩ Bundarangi ũrĩa kũhana. Na andũ nĩ ũndũ wa kwaga kwenjera, na andũ kwenda kũgũra indo na ihenya, ena mbia nĩ ta iramũrĩa, akĩenda gwĩka ũndũ ũcio araigua akĩnyotera, na nĩkĩo andũ marakunĩkwo. Toguo twerwo atĩ kũgũra ngari thũku gwĩtagwo gũkunĩkwo. Ndiũĩ kana nĩ gũkunĩkanĩrio na bonnet kana nĩ buti, no nĩ gũkunĩkwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ Mũchweri, Nĩ wega kwenjera maũndũ-inĩ mothe ũkĩ-involve namo nĩgetha ndũkanacoke kũgĩa na merirwa. Mũndũ wothe wĩkaga ũndũ atenjeire wega thutha-inĩ nĩ agĩaga na merirwa marĩa mera mũndũ ugaga narĩ korwo nĩ ndoĩ. Mũndũ nĩ eriraga akoria ndarĩirwo nĩ ciaũ. Na nĩ wega kũgweta ona kanitha ũtanatonya ndũgakenio nĩ atĩ nĩ kwahũrwo ndarama wega andũ nĩ marũgarũga. By the way, hwaĩ tũrarĩ na kesha, andũ maiyũra kanitha itũ nginya maikara nja. Nĩ ndĩramĩonete handũ. Tũrarĩ na kesha nene mũno mũno ya andũ ethĩ. And it was so wonderful. Tũrahunjĩirio nĩ mwarimũ wĩtagwo Zachary Mũirũrĩ. Pastor witũ wa kanitha tũranjirie harĩa hetagwo Wĩteithie. Twĩna kanitha Wĩteithie wa Kũrinũ ũguo. Nĩguo kanitha ikũraga. Rĩu rĩ, mwarimũ ũcio nĩaratũhunjĩirie wega mũno. Mwarimũ mũcwe, ũtanatonya kanitha uge kanitha ũyũ nĩkuo ngwenda gũtuĩka mũcirika rĩ, amba wenjere, tondũ nĩ kũratuĩka ahunjia amwe rĩ nĩ magĩraga mahinya Nigeria, ona mangĩ nĩ magĩragwo anga Malaysia, makagĩra mahinya magũtũma kanitha ciyũrwo nĩ andũ. Na nĩmo wathikĩrĩria mũhunjia ũcio, wathikĩrĩria kĩhunjio gĩake rĩ, ndarĩ ũndũ augaga, no kanitha gake kaiyũragwo service ciothe inya, gathomagwo service inya na ciothe nĩ ciyũragwo. Na wathikĩrĩria kĩhunjio gĩake ndũraigua ũrĩa augaga. Ĩndũĩ harĩ mũhunjia ũmwe itakũgweta na ndingĩkĩmũgweta, no ndaiguĩte akĩra andũ ndakwenda andũ athomu kanitha-inĩ yake. Ngĩrigwo kiugo gĩkĩ na woka gũtũtaũrĩra rĩ, na mũndũ nĩ arathiĩ kuo rĩ. Ndingĩririkana etagwo atĩa, no na woka gũtũtaũrĩra na mũndũ nĩ arathiĩ na ndarenda mũndũ mũthomu. Rĩu rĩ, ũtanatonya ona kanitha icio rĩ, amba wenjere nĩgetha ũmenye andũ aya ũndini wao ugaga atĩa, ũmenye andũ aya wĩtĩkio wao hana atĩa, nĩgetha ũigue kana mau nĩmo maũndũ marĩa ũngĩenda. Tondũ akorwo kwenda kũu kwendagio maũndũ macio, andũ maheagwo nginya maĩ atĩ mathiĩ makarathime kwao mĩciĩ, wĩ mwene ndũngĩrathimĩra, ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ona ũngĩnengerwo thiĩ ũite maĩ macio, no maĩ waita, thĩna waku ndũngĩninwo nĩ kaũndũ kau, mwarimũ mũcwe. Na rĩu gũkĩrĩ na iũndũ nyingĩ na sarakasi, ndikwenda kwaria ũhoro ũcio mũno, no nĩ wega andũ kwenjera. Ithe nawe ndũrĩgĩte kũnjĩra ũhoro wa mũndũ watwaragĩra nyina tũbeca, o amũtwarĩra kaigua nĩ aratwarire tuothe kanitha-inĩ. Ĩĩ, nĩ aretio nĩ anabii. O atwara akerwo nĩ anabii, nĩ tũramenya wĩna mbia ũrareheirwo, warega kũrehe anga gũgũthiĩ atĩa, ũgakora nĩ aneana tũbeca tũrĩa tuothe. Nĩ mĩkora, aici na atunyani maiyũrĩte kuo, maroria kĩrimũ mangĩhenia tondũ marenda gũthũkũma kwa vyovyote vile. Marathiĩ moranĩirie andũ kĩrĩkanĩro ta mũcinga, ũkĩragĩrwo irumi iria ciothe ihaha kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ igũtwarana nawe, nawe waigua ũguo ũkainaina kũinaina. No ũguo tiguo Ngai ahana, ũcio tiguo ũngai wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Macio nĩ maheni ma ũndini. Ũkĩragwo nĩ mũndũ ũtwarage gĩcunjĩ gĩa 10 gwake na tiwe mũtungatĩri waku, ũngĩmũtwaragĩra atĩ Ngai auga ũnderagĩra gĩcunjĩ gĩa 10? Aya maheni macio, na mũndũ ũcio ndangĩhonoka. Gĩai na ũgĩ, athikĩrĩria ainoro, nĩkĩo ndĩmũrehagĩra mataro ma Wandaro, nĩgetha mũgĩe na ũgĩ, tondũ gũkũ tugaga mũgĩ nĩ mũtare. Tiga gũikara ũkĩhenagio Na hau. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 nĩ gĩcunjĩ kĩa thithino kana kĩa magetha ma mũgũnda waku. Very good. Ĩ umithio. Ĩ umithio. Umithio wa thigino yaku. No ti mũgũnda guo mwenyewe. Good. Ĩ tondũ na mũgũnda no wĩrwo ũtinie gĩcunjĩ gĩa 10, ona makĩrĩtwo ũtinie mũgũnda gĩcunjĩ gĩa 10. Koguo Atĩ nĩ taithi. Ona mũndũ ũrĩa ũkũhotana 3 mirioni aiga biacara, umithio wa mirioni ici 3 hau nĩho arĩrutaga. Hau nĩho arĩrutaga gĩcunjĩ. Arĩrutaga gĩcunjĩ, no ti aneane gĩcunjĩ kĩa 3 mirioni. Gũkĩrĩ na ikundi ciĩkuo, mwarimũ mũcio, andũ matonyaga matenjeire wega. Mũndũ akaigua he gĩkundi kĩna haha gĩa athuri, agateng'era ho, hena gĩkundi kĩna haha gĩa atumia, agathiĩ agatonya ho. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, magekora hatĩka-inĩ na thĩna-inĩ, mũndũ akagĩa na mĩrirwa. Ũtanatonya ona ikundi icio cia ngumbato, ũtanatonya ikundi icio cia athuri a kũrĩa mbũri, ũtanatonya ikundi icio cia athuri anga gũtwara na ũthoni, amba wenjere wega kĩene kĩa ũhoro ũyũ nĩkĩ, mũthingi wao wĩha wa ũhoro ũyũ, nĩgetha wenjera wega ũgĩtonya nĩ ũkũmenya ndũratonya handũ ũkerira. No kwaga kwenjera, mwarimũ mũcwe, na nĩ tũkona ũhoro ũcio next week tondũ nĩ mũnene mũno, gũtũmĩte andũ amwe makorwo me njera tondũ ekire kĩũndũ atenjeire wega. Kwaga kwenjera gũtũmĩte andũ amwe makue. It has brought death, loss of life. Kwaga kwenjera, mũndũ ageka kĩũndũ, mwarimũ, atenjerete, kĩũndũ kĩu gĩkamũragithia tondũ wa kwaga kwenjera. Na rĩu ningĩ rĩ, ona no wega rĩu ningĩ gũkĩmenya atĩ ti wega kuoyaga maũndũ mothe na face value. Face value nĩ kwaga kuoyaga kĩndũ o gĩothe o ũguo ũrakĩona. Endaga kũmenya thĩinĩ wa kĩndũ gĩkĩ gĩa thakara ũũ nĩkĩ kũrĩ. Ndũgakenio nĩ ngari tu o body, enda kũmenya nĩkĩ kũrĩ. Icio nĩcio details iria cia bata. Kũu nĩkuo kwenjera. Tondũ na mũthũngũ nĩ oigĩte all that glitters is not gold. Nĩguo. Ndũkonage o kĩndũ gĩothe kĩahenahenia. Yes. Ũgathondeka thahabu ĩha. Ĩ hau. Thahabu ĩ haha. Tondũ kĩrĩa gĩothe kĩmetametaga ti thahabu. Kwenjera nĩkuo tu kũngĩgũteithia. Yes. Kũmenya atĩ gĩkĩ kĩrametameta ti thahabu. Tondũ gĩkĩoneka nĩ ta thahabu, no ti thahabu. Tiga o kũmetameta kĩrametameta ta thahabu. Tiga o gũkenga ta thahabu. Ĩno ti thahabu. No kwenjera tu kũngĩgũteithia kũmenya ũguo atĩ although it glitters, this is not gold. Na by the way mũthũngũ nĩ augĩte ũguo. Yes. Na proverb ĩtuĩkaga nĩ gũcokanĩrĩria maũgĩ kwa ihinda. Na maũndũ marĩa mahanĩkĩte. Yes. Koguo nĩonete andũ matienjagĩra. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ. Yes. Thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Ndari 13 mũhari wa mbere nginya wa 33. Yes. Ĩtagwo Numbers na gĩthũngũ. Nĩ Ndari 13 mũhari wa mbere nginya wa 33 nĩguo wa mũico. Yes. Nĩ harĩa Musa onganirie atongoria a mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. O thĩinĩ wa mũhĩrĩga akĩruta mũndũ ũmwe warĩ mũtongoria. Yes. Agĩcoka akĩmatũma hĩndĩ ĩyo me werũ-inĩ. Akĩmatũma bũrũri wa Kaanani nĩgetha mathiĩ makaũthigane. Yes. Mamenye nĩ bũrũri ũhana atĩa ũyũ marathiĩ kwĩgwatĩra. Akĩmatũma mathiĩ magathigane. Yes. Amatũma magathigane nĩkĩ? Nĩ kwenjera. Nĩgetha mathiĩ mamenye bũrũri ũyũ marathiĩ ũhana atĩa. Nĩ kwenjera. Yes. Na nĩma mwarimũ mũcio andũ acio macoka rĩ, mokire na riboti cio cio ũrĩa o mũndũ ona kũndũ kũu kũhana. Nĩkuo gwatuĩkaga kwĩna mũndũ nene. Yes. Andũ 10 thĩinĩ wa 12 moigire kwĩna imũndũ nene cigana marimũ. Andũ acio ona magĩtuona maratuona tũhana ndahi. Ona ithuĩ tũkĩona twĩ mbere yao rĩ, twĩonaga tũhana ndahi. Makĩrehe riboti ĩtarĩ njega ĩrĩa yatũmire ciana cia Isiraeli inegenere Ngai na maigue ta matekwenda gũthiĩ kũndũ kũu, o tiga Joshua na Caleb arĩa marũgamire nama makiuga kũndũ kũu nĩ tũgũkwĩgwatĩra, tigai gwĩtigĩra. Ngai ũrĩa watũrutire Misiri na hinya wagatũtwara kuo, na andũ acio nĩ tũkũmahũra na tũmatorie na twĩgwatĩre bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro. Na nĩma rĩrĩa Ngai arakarire mwarimũ mũcwe, Yes. oigĩte ekũgũtha andũ acio manegena nĩ ũndũ wa itũũra rĩu rĩa Kaanani, atĩ ekũmagũtha ta mũndũ ũmwe. Yes. Agĩthaithwo nĩ Musa akĩrwo wamanina ndũrĩrĩ ciothe iriugaga ndũrĩ ũhoti. Agĩkiuga na niĩ nĩ ndaigua ũrĩa wanjĩra. Ngai nĩ eciragia. No rĩrĩ, aya othe matigatonya, ciana nĩcio igatonya, o tiga Joshua na Caleb. Acio angĩ mathiũrũrũkire werũ-inĩ mĩaka 40, kũndũ rũgendo rwarĩ rwa thikũ 40, magĩthirĩra kuo. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ agĩthũire ona andũ arĩa matenjagĩra, no igua nginya nĩ atũmĩte Musa atũme andũ makenjere bũrũri wa Kaanani. Na twarĩkĩria hau, Mwathani arogocwo. Nĩ wega mũno. Namba yakwa ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ no ĩrĩa ndĩmũheaga ya 0112 956 156, 0112, 956 156. Na mũno nyendaga gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri tondũ nĩ tũgĩkaga counseling nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩũke wega. Rũciũ tũgathoma kũrĩa kanitha witũ wa Ruai. Yes. Tũrahingũra kanitha mwerũ ũrahingũrwo nĩ Bishop Jeff na Macharia wa Nairobi Diocese. Asante, asante sana. Na ngũmenyithie ona thirikari nĩ ĩrĩ rũhonge rwa ũgacerũ, rũhonge rwa kwenjera maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Rĩu ndĩona thaa 3 nĩ ehanda. Nĩ wega ngwĩre atĩ mũtumia ũrĩa warĩkirie gũkorwo akĩhotana ageretie ithaa-inĩ rĩrĩ, na no ndakwĩrĩte nĩ ndĩra sense ona ũmũthĩ nĩ ndĩraigua ta mũhotani angiuma ithaa-inĩ rĩrĩ. Mũthenya ũcio wa Jumamothi rĩ, ngĩũtha rĩa mbere, ngĩcoka ngĩkira ngĩona nĩ ndahĩngĩcania kũrĩa ngũtũmaga. Rĩa kerĩ ngĩtũma thaa 3 na ndagĩka 17. Good, ageretie ithaa-inĩ rĩrĩ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa mbeca. Rĩu nawe ngagũtigĩra Fideli ciakĩrĩkia tu gũikũrũkia benda mohoro nĩ mathira, ngwĩtĩre ciringi 100,000 cia gatatũ. Kĩoe thimũ yaku, paybill number nĩyo 525241, account Inoro, ciringi nĩ 100, ndagĩka nacio nĩ 55, ngwĩtĩre ciringi 3,000,000. Inoro. rũcinĩ. Mũingĩ wa kaunti cia Nyĩrĩ na Kiambu gũthingatwo wamũkĩre president nĩguo wĩmathĩre tabarĩra iria thirikari ĩmabangĩire. Aikari a Matangi Juja gũkaya nĩ gũthũka gwa barabara na mũingĩ wa matũra ma Rari na arĩa maikaraga gũkuhĩ na mũtitũ kwagagio nĩ therũ. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Hii serikali iliundwa na kura ya nani? Si iliundwa na kura yenu? Nĩ ithuĩ twathondekire thirikari ĩno. Rĩu tũikare thĩ twĩrorere andũ makĩrĩa. Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani alinisaidia kuunda hii serikali? Mundu mugi ni gukira kiraga akaburabura. Leo tunalipa ama kahawa inalipa shilingi 100, 110. Araugire ndahe contractor mĩeri ĩrĩ ahingũre athiĩ harĩa nja wa thoko rĩ, arauga ndahe contractor na twarie nake thikũ naite ĩyo nĩ mĩeri 3. President aume Nairobi oke auge ciugo icio igĩrĩ thĩinĩ wa thoko nĩ ahĩtĩtie. President araumire na ndege 7 o kũrĩa araumire aroka ararandi haha. Project ĩrĩa tũrokire kũhingũrĩrwo ya mbere nĩ kĩrathi kĩmwe kĩa 500,000 haha. Nema kana tema, kweli si kweli? Wangapi wanasema nisaidie Rais William Ruto? Mũtongoria wa bũrũri William Ruto aratiriha icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ũmũthĩ. Na rũcinĩ rũrũ ekũroka mwena wa Rũrĩng'ũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa egũthũrima tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi mbere ya gũcoka kwerekera gĩcigo-inĩ kĩa Othaya kũrugũria thoko ya Mudavadi. Thutha ũcio egũcoka athiĩ mwena wa Kiambu kũrĩa atanyĩtwo icigo-inĩ cia Gĩthũngũri na Rari. Na atongoria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mathingatĩte mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũmwamũkĩra na nĩgetha magunĩke na tabarĩra iria thirikari ĩmabangĩire. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. President William Ruto ũmũthĩ nĩrĩo aratanywo gwĩkĩra gaturumo thabarĩ yake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri agĩtanywo gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na kaunti ya Kiambu. Mwena wa Nyĩrĩ agĩtanywo gũthũrima mwako wa nyũmba cia thogora wa thĩ mwena wa Rũrĩng'ũ na thutha ũcio kũrugũria mwako wa thoko ya Mudavadi mwena wa Othaya. Atongoria arĩa manyitaga President mbaru o hamwe na arĩa monekaga kũruta thirikari yake mahĩtia makĩnyitana na kayũ kamwe ũria mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kwamũkĩra gĩkabũ kĩa ũthii wa na mbere kĩrĩa mareheirwo. Ũyũ nĩ gavana Mutahi Kahiga. Indo icio nĩ wega andũ a Nyĩrĩ maririkane, ndũkanang'athie ũrakare nginya ũte kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩkĩ? Thirikari ĩno nĩ ithuĩ twamĩingĩririe gĩtĩ-inĩ, tũgĩũkĩra kĩroko tũkĩmĩthura, onakorwo gatagatĩ-inĩ kau nĩ tũhĩtanĩtie rĩ, indo iria ciakĩagĩrĩire gũka gwitũ rĩ, tũgũgĩciĩrorera igĩgĩthiĩ. Akorwo nĩ thoko ta ĩyo itiakwo na ingĩ ta 100 gũkũ, tondũ rĩa mũico rĩ, indo icio nĩ cia mũingĩ na twĩna haki ta andũ arĩa marĩhaga igoti kũrutĩrwo wĩra nĩ president. Mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Duncan Maina Mathenge hamwe na mũmbunge wa Othaya wa Mbũgũ Wainaina makĩũria mũingĩ wa Nyĩrĩ ndũgetĩkĩre gũconorithia president mbere yao na kugĩrĩria atongoria arĩa magwĩkinyia. Na tondũ ũkoragwo gũkũ o weekend o weekend rĩ, ndũnjĩtĩrĩre tuganĩrĩrie weekend rĩrĩa mũgeni ũranjugĩrĩria rĩrĩa mũgeni arĩ kuo nĩgetha tũgunĩke na kĩ. President oka gũkũ kĩrĩa gũtũtigĩra nĩ andũ aitũ makagunĩka. We inegene rĩaku rĩ rĩgũtũrehera kĩ? Ndĩrathaitha andũ atũ atĩrĩrĩ, werwo ũnjugĩrĩrie rĩ, njeterera, gũtirĩ weekend itakoragwo gũkũ. Ndoka itũra rĩaku rĩ, ndoka kwanyu gĩcagi rĩ, ndoka kanitha ya kwanyu rĩ, ndoka thukuru ya kwanyu rĩ, njugĩrĩria hĩndĩ ĩyo. Ũguo ũmũthĩ tũna ikeno mũno tondũ president oka gũkũ gwitũ Othaya aroka nĩ ũndũ wa kĩwanja gĩkĩ na nĩekĩte nĩ akĩnengeretwo KDF mabuate kĩwanja gĩkĩ gĩakĩke. Senator wa kaunti ĩno Wahũmũ wa Matinga akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhũra ũteti, akĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre kũreherwo ũthii wa na mbere. Tũkiuga maũndũ marĩa tũkwenda gwĩka nĩmo twenda tũthiĩ tũrĩkĩtie nĩgetha thutha wa mĩaka 5 twacoka kũrĩ andũ aitũ tũkamera mathiĩ matikĩte maũndũ marĩa mothe tũhingĩtie. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ aitũ icera rĩa president ti rĩa gwĩka siasa. Siasa itirĩ irakinya kahinda gaka gũtirĩ gĩthurano kĩrekwo kahinda gaka nĩ kũrehe maendeleo. President aratanywo gũtiriha thabarĩ yake kaunti-inĩ ya Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri na Rari. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na akiuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ egũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ekwamba arugũrie thoko ya kĩrĩu mwena wa Gĩthũngũri. Thutha ũcio nĩatanyĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa Lari gũthũrima waki wa barabara ya Mau Mau ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie itũũra-inĩ rĩa Nyandũma na oho acere thukuru-inĩ wa wĩruti wa kothi cia moko mwena ũcio. Na atongoria matiganĩte maratindire mwena ũcio makĩgeria kũũria mũingĩ ũkamũkĩra mũtongoria. Minista wa ICT William Kabogo akĩmathaitha kũmwamũkĩra nĩguo matigĩrwo tabarĩra cia ũkũria. Onake gavana wa kaunti ĩyo ya Kiambu Kimani wa Matangi akĩũria mũingĩ ndũkae kuganĩrĩria. Ĩndĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba aracokire kumũrũrũka na arũmĩrĩri ake taũni-inĩ ya Gĩthũngũri. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi akĩmũrĩka ũteti ũrĩa ũgũmĩire icera rĩa president kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũtongoria wa bũrũri ũmũthĩ akĩroka icera-inĩ rĩake rĩa kĩwĩra gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri kũrĩ na wagagu mũnene ũrĩa kwamũkĩrwo wa mũndũ akoretwo makĩonana ritho na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba. Minista wa ICT William Kabogo agĩthiĩ mbere ta Johana Mũbatithania kũharĩrĩria njĩra. Hihi nĩ mwĩre andũ aitũ ndĩrathiĩ Laikipia, ndĩrathiĩ Nyĩrĩ, ndĩrathiĩ Mĩrũ, ndĩrathiĩ Kĩrĩnyaga na andũ maraneo indo kũneo. Inyuĩ mwenda kwaga kũneo rĩ, atĩ matangĩũke ha mũmugĩrĩria hatirĩ bata, atĩ arĩcioke ha mũmugĩrĩria hatirĩ bata. Nĩtwaiguana atĩ mũcomboke ha mũmũkeria ka mũmugĩrĩria hatirĩ bata, bata nĩ kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo mĩhuko yanyu. Kabogo akĩrĩra mũingĩ wa Gĩthũngũri gũkametĩria tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Mũthamaki nĩ agoka rũciũ, na ũcio nĩwe mũthamaki akwĩrĩtwo tĩĩa mũthamaki. Ũthĩria mũrutĩire wĩra nĩ mũkũnũmĩrĩra ndĩmwĩtĩrie indo. Wona Ruto oka haha no nginya tũmwĩre maũndũ marĩa tũreka. Wa mbere maĩ nginya ma kũrĩma, thitima kila mahali, kĩganda gĩa gũthondeka irio cia ngũkũ na cia ng'ombe. Gavana Kimani wa Matangi akiuga atĩ ihinda rĩa ũteti wa njũkanĩrĩro na wa kũhe mũingĩ mbeca nĩguo mathũkie mĩcemanio nĩ ihĩtũke nĩ mahinda. Mbeca nĩ ikiugagĩrĩria mũndũ ũngĩkenengerwo indo githĩ to ũkĩrĩe warĩkia kũrĩa githĩ ndamenya ũrĩa ũgeka. Gũkũ tũtiuganagĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ũkaigĩrĩrio rĩngĩ rũciũ gũkũ. Mũndũ enda tuganĩrĩrie atũtware wĩra-inĩ wake ũrĩa arutĩte, kana tiguo andũ aitũ atuonia wĩra hĩndĩ ĩyo nĩtũgakorwo twĩna gĩtũmi gĩa kũmũthikĩrĩria. No andũ matingĩikara agatũrĩra gwatuĩka nĩ kũrokwo nĩguo mũndũ ena tũmĩbango tũgũcaria 2,000. Ngiri icio maraheana 2 kana 1 nĩ mũraheagwo tene. Ũngĩnengerwo 1,000 ũkũmĩrĩa nginya mwaka ũgathira. Andũ matige gũtũkua ta tũrĩ na hakiri. Twĩna hakiri, mũndũ ndagecirie gũka gũtũbangabanga haha atĩ nĩgetha twĩke maũndũ matagĩrĩire. Mwena wake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũkoretwo akĩruta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia na njĩra nene akĩra mũingĩ wa gwake ndũkanahe kanya mũndũ wothe ũgathiĩ kũmũkĩrĩra. Kwĩ mũgeni ũngĩũka gũkũ acamere maitũ wanyu Gathoni wa Mũcomba, kwĩ mũndũ ũngĩaria ũru wa Gathoni, tareke ũguo nĩ maigana mararũgama na wa Mũcomba. Ithuĩ twaugire tũkũnyitana wa Mũcomba na wa Matangi tũrute wĩra twĩ kĩndũ gĩkĩ, korwo nĩ tũrĩngĩũkire gũkũ. Ũramahe Gathoni no amũhe, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra. Icera rĩrĩ rĩkĩonekana rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri gũthima ũriku wa ndia harĩa erikĩire hwaĩ wa ira wa Mũcomba agĩtongoria arũmĩrĩri ake taũni-inĩ ya Gĩthũngũri kũmenereria icera rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na icera rĩa president gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩgĩtirihwo ũmũthĩ, ataramu marauga thengia ya tabarĩra iria irakorirwo ikĩrugũrio na igĩthũrimwo rĩrarĩ rĩa gũthima ũrugarĩ wa ũteti wa mũingĩ wa kĩrĩma makĩria thutha wa athiriti gatagatĩ ga president na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua kũharagana. Gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩtũgĩrĩtio nĩ kuonania ũgima wa kĩũteti makĩria na njĩra ya kwamũkĩra president ona mategwĩtĩkania na imwe cia na imwe ya mĩtaratara yake. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nake akĩmũrĩka ici. Kwa miaka miwili nimeona Tutaweka uchumi sawasawa. Thutha wa kiumia kĩgima gĩa kwambata kĩrĩma na gũthima ũtenderũ wakĩo, President William Ruto akoretwo akĩamũkĩrwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ marĩa aratuĩkania, akarika kũmauha na kũmerĩra maingĩ marĩa akinyanĩirie na atanyĩte gũgakinyanĩria. Mimi kama rais nitafanya yangu na hao wananchi wataamua baada ya miaka 5. Icera rĩrĩ na rĩrĩa rĩũkĩte mĩeri 6 kuma rĩrĩa rĩngĩ eriga rĩkĩonekana rĩrarĩ rĩa gũthima ũrugarĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, mbica ya mũingĩ ũhorerete ĩkĩmũtũnga mũingĩ hamwe na atongoria mwena ũyũ magĩtarĩria ũrĩa makonania uge wao. Hata yeye mwenyewe anajua uchangamfu uliokuwako mwanzo na ule uliokuwa wakati huu una tofauti, kwa sababu kuna yale mambo ambayo yalitendeka. Watu wa Mlima Kenya huwa sio watu wa kuchangamka na kupiga nduru na kufanya nini, wakikasirika huwa wananyamaza. Ĩndĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua mũingĩ ndũigana kũhithĩrĩra kĩrĩa makoretwo matumĩirie. Amwe a atongoria matongoretio nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, mũmbunge mũtumia kaunti ya Nyandarua Faith Gitau makĩhũyũkĩrwo nĩ mũingĩ. Rekai ndĩmwĩre horerai, niĩ ndigambagĩrĩrwo, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo, gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya na niĩ ndiendagĩrio guoya. Mũingĩ kaunti-inĩ ta Laikipia magĩcakaya nĩ kwaga kũhingio gwa kĩrĩa merĩirwo mbere ya icera rĩu. Niĩ no njugire rĩrarĩ rĩega tondũ nĩ tũramũkeneire nake aratuonia hekima yake, no nĩ tũrahingithirio mawĩra gũkũ thoko thĩinĩ, tũrahingithio mawĩra nĩ borithi na kanjũ, na nĩgetha tũthiĩ tũgachangirĩre mũtongoria wa bũrũri. No ĩ icera rĩu nĩ rĩkinyanĩirie itanya rĩa president hamwe na mũingĩ. Fanya Mambo Kĩnuthia nĩ wakiri na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Njogu ndĩthikagwo na mĩguongo yayo. Nĩ njũĩ andũ nĩ marenda kumagaria William Ruto 2027 gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩroka, na tondũ nĩ makũmumagaria through gĩthurano gĩkĩ gĩroka 2027 rĩ, hena indo William Ruto anyitĩte cia bũrũri na nĩ citũ tondũ nĩ magoti maitũ, tũtigĩtuĩke andũ ogĩ. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia kaunti ya Laikipia Kate Warũgũrũ akiuga icera rĩu rĩtikinyanĩirie maingĩ ma kwĩrahĩrwo nĩ mũingĩ, amu rĩkoretwo rĩrĩ na thogora mũnene wa kũhunguria atongoria matũũra-inĩ gũkĩra kĩrĩa mũingĩ ũragunĩka nakĩo. Mũmbunge arauga nĩwe wakĩte thoko ĩyo, governor arauga nĩwe wakĩte thoko ĩyo, na koguo nĩ ũkuona there is a lot of duplication na repetition na president kwagithia gĩtĩo na riri gĩtĩ kĩa mũnene wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio rĩu nĩ atĩ arĩmi kuma itũra rĩa Rare Escarpment gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Rari na arĩa maikaraga gatagatĩ ka mũtitũ wa Kĩnjabi na mũtitũ wa Ngũbi marakaya nĩ kwagagio nĩ therũ iria itharĩkĩire mĩmera yao na gũthũkangia. Arĩmi aya marauga makoretwo na thĩna ũyũ kwa mĩaka mĩingĩ, no mwaka ũyũ ũrehĩrĩria makĩria kũrĩa rĩu marĩ na guoya wa kwaga kũgetha. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩacerete kuo na akamũrĩka makaya mao. Arĩmi a kuma itũra rĩa Rare Escarpment Rari kaunti-inĩ ya Kiambu maratara hathara kumana na mĩmera yao gũthũkangio nĩ therũ na nũgũ. Nginya gĩtũngũrũ ikamunya ikarĩa kĩndũ itararĩa no nyeni teno tondũ ya ina igua ndĩna cama no gũtete ũguo nĩ kũnũhera ti nũgũ ĩmwe ciroka ci nũgũ nyingĩ mũno nũgũ ta 50 gũthiĩ na igũrũ. Kwenda thirikari ĩtũteithie ĩtuonie ũrĩa tũngĩka na yũke ĩtũhĩtĩre nũgũ itũ tondũ ithuĩ rĩu nĩtũkinyĩte mũico rĩu tũtirarĩma. Ti thĩna wa kwanjĩrĩria kĩmera gĩkĩ maratarĩria makoretwo hĩndĩ ciothe mahanda kwaga kũgetha, magĩtarĩria thĩna ũyũ ona ndũgũthira kuona marigicĩirio nĩ mĩtitũ gũkũ. Na rĩu kũmĩũraga nĩ ũndũ wĩ hinya mũno kũraga nũgũ tondũ rĩu nũgũ nĩ ta mũndũ ĩna meciria ĩyo ĩngĩ ĩ mũtĩ igũrũ hau icio cingĩ ci mũgũnda ũguo we ũgĩthiĩ kũhũra ici ĩra nĩ mĩario nacio cikora ũguo ndũngĩhota gwĩteithia aca no ũteithĩrĩirio nĩ thirikari. Nũgũ ici nĩ hũtu na rĩu na ithuĩ nĩ tũrateng'erania nacio nĩgetha narĩ kĩrĩa twakĩhanda gĩkona gwa kũmerera na itirahota kũmera nĩ tondũ ona itamerete ikaimbũria na tũrĩa twarira igoka ikarĩa tuothe ona twageria kũrira nĩ iratũng'athĩria. Marauga mageria mao mothe ma kũng'ethanĩra na therũ na nũgũ ici makoretwo makĩringa ihiga. Matunda ma gũkũ ma ndarathini na mĩgumo twahanda ciũkaga ikarĩa kawaida okorwo nĩ matunda ma mũthemba ũcio tondũ nĩ marĩ cukari yũkaga ĩkarĩa mothe makanina. No rĩu twahanda gũtirĩ kĩndũ tũrĩaga nĩgetha rĩu ona nũgũ ici nĩ iroka igagĩtũng'athĩria tondũ nĩ ihũtire na ithuĩ nĩ tũrenda itũtigĩrie kĩndũ na itirĩ kĩndũ iratũtigĩria. Rĩu ningĩ twarĩma Rĩu ona tũrarigwo nĩkĩ tũrĩkĩhandaga na tũcarie indo iria itangĩkĩrĩo nĩ nũgũ nĩ tondũ rĩrĩ tondũ tũtirĩ kĩndũ tũrona. Rĩu marenda thirikari kũmateithia gwĩka ũthuthuria wa mĩmera ĩrĩa mangĩhanda gũkũ na ĩrĩa ĩtangĩrĩo nĩ therũ ici nĩguo mahanda makagetha na nĩguo mone umithio wa gũkorwo na mĩgũnda mĩnoru. Unfortunately nĩ gũkorwo atĩ mwena wa kĩanda wothe tũsurroundĩtwo nĩ mũtitũ na mũtitũ ũthiĩte all the way to Maĩ Mahiũ, na koguo rĩu nyamũ icio tondũ cikaraga mũtitũ rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondũ rĩu ti ta njogu. Njogu nĩ twakĩire rũgiri na gũkũ rũgongo kĩrĩita, but these ones is gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩkĩka for kũrĩma na agaikaria mũgũnda wake mũthenya tondũ itigũgĩũka ũtukũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Rare Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na mũthia aikari itũra rĩa Matangi Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte nĩ gũthũka gwa barabara iria inyitithanĩtie Matangi, Kimbo na barabara nene ya Thika. Aikari acio marauga kwa ihinda iraya bara ĩno ĩkoretwo ĩ gĩtango kumana na kwenjeka marima manene, ũndũ ũrĩa ũritũhagia mĩthiĩre. Moses Ngigi atũtirihĩre na ici. Ũngĩhũthĩra ngari ũrahũthĩra makĩria ya ndagĩka 40 kuma Matangi gũthiĩ Kimbo Juja, barabara ya itĩna rĩa kilomita citakinyĩte 4, ũũ arĩ kumana na gũthũka gwa barabara ĩno. Unaona hii barabara ikiwa sawa kutoka junction hadi Kimbo huwezi tu less than 10 minutes, but sasa unatumia hata 40 minutes ama hata 1 hour. Kwanza kukinyesha hata 1 hour mnamaliza kwa barabara. Barabara ĩno ĩngĩthondekwo rĩ, tũtingĩbatara kũheo mbeca ona cia kũruta wĩra ithuĩ. Bara ĩno ĩngĩthondekwo, andũ arĩa me gũkũ nĩ andũ mena meciria maingĩ ma kũruta mawĩra. Ũngĩbara andũ arĩa othe maigĩte tũmawĩra gũkũ ũguo, o mũndũ nĩ arageria na njĩra ciake, tũngĩbatara gũthondekerwo bara tũrute mawĩra maitũ. Aikari matongoretio nĩ Joseph Wainaina magĩcũngĩrĩrwo gwĩthondekera barabara ĩno mahinda kwa mahinda amu nĩ yatiganĩirio. Mostly kwaura tũrathĩnĩka mũno, ngari gũkwama, kũremwo nĩ gũkũiga nginya gwathi tondũ gũtirĩ nginya stage tũngĩakĩrwo no tũkene mũno. Ngari iria ciothe mũrona nginya thutha wanyu haha na iria ciothe muona barabara ĩyo, ndĩreciria ngari nĩ ĩrathiĩ barabara ĩno wiki 2 ĩtathiĩte garage, either gũturwo na gũkũ rungu, either gwĩkĩrwo bumper kana maybe spring na shock absorbers na all that. Atongoria a mwena ũyũ makĩũrio kũiyũkia makaya ma aikari aya a Matangi na kumathondekera barabara ĩno. Vile kumekuwa na vile kumenyesha, kulikuwa na maji imejaa hapa. Actually hata gari ingepita hata sisi wenyewe. Sasa vile hii mchanga imemwaga tukaona tu hakuna mtu ame wa kuitandaza, tukasema tujitolee tuitandaze at least. Tukisema gavana huko hakuna kitu amefanya. Hakuna. Na hii barabara by the si hata nyinyi mnaona vile iko busy. Ilikuwa imewekwa kidogo kiasi ya kwamba hata gari lori kama imebeba nini ilikuja ikikanyanga inaenda chini la inatoka na hiyo karami. Ilikuwa kale kadogo. Tukaona hiyo ni ilikuwa imefanywa vibaya. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mona mwendo wa tene ndiro ĩno ũnjĩre ũguo ũndũmĩra marũa ũkoiga atĩ nĩ ũrenda tũcokanwo wandigire na maithori na ruo rũnene ngoro-inĩ gũtiga cenjia ciakwa rũkĩceni kinya cĩtĩ ũkiuga yakwa yaheaga na mambere ndũngĩikara kwa mũndũ waceng'ana bangi ndĩra ciao nĩigũrũkaga. Mona mwendo wa tene tarakuma mũgoiri kinya Nyandarua nĩ mairũ cigana ũtigĩte thoko kahuro ngoma ciaku nĩ cia rũraya ti cia ngandua ĩ Nyĩrĩ gũtiga waerera ciana rungu rwa ikũmbĩ ta mbũri ndũgĩciĩra ciũria kũrĩa ũrĩ ciuge wathiĩ kena ngobu kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩkuo wendagio raithi. ndakinya kwanyu no ndaiguĩte wĩ wa gĩthemba ngĩrega gũkinya kinyĩra ngiuga kwĩyonera nĩ kwega Ndirĩ nĩ thĩna nĩgereire ti mũnyaka ndarĩ naguo wendi wa ũthaka ndacoyaga ndaticirwo nĩ ũthaka waku ngĩriganĩrwo nĩgũragwo ĩrĩ gĩcegũ nĩyumagio nyamũri ũkũra ndatũngagwo nĩndekarangire na makwa Thoni nengerwo mũcuba na ndũgathĩnie ngĩina nake wambũi okire handũ haku ekarangire ngĩkaranga onina kĩo kĩoĩ wanduta kĩnjaĩtikio kĩa mwere kĩndũ kĩa mano mũnyaka mũrimũ wendirwo no na wanina wĩtio ngĩmwendwa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte twehumbagĩra macoya na nĩguo Halo, Halo, ũhoro waku? ĩ ti mũru. Ũyũ etagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Baũrũ arĩ hakuhĩ? Ĩ Paũlũ nĩwe ũcio. Ũcio nĩ Baũrũ? Ĩ Paũlũ Kũngũ. Baũrũ wĩ mwena ũrĩkũ? Ĩ haha handũ hetagwo Hakairũ. Hakairũ, haha Kiambu? Ĩ Wĩ mwena ũyũ wa university kana wĩ mwena ũyũ ũngĩ? Mwena wa university. Ĩĩ. Ĩ Haca wĩ haha hau Hakairũ wĩ mwena ũrĩkũ? Hakairũ nĩ handũ hetagwo Matangi. Atĩ handũ hetagwo? Matangi. Matangi. Ĩ O Baũrũ nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Ĩ nĩ nyingĩrĩte. Ũkũingĩrĩte thaa cigana? Nyingĩrĩte thaa ĩmwe gĩthiĩ gũkinya. Thaa ĩmwe gĩthiĩ gũkinya? Ĩ Koguo ũingĩrire ithaa-inĩ rĩa thinacara. Ĩ O rĩu Baũrũ rĩ, eh nĩ wahotana ciringi 100,000 cia gatatũ. Igana. Igana wĩ narĩo rĩa gatatũ. Ehe. Ĩ rĩu nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Ĩ nĩ ndagerageretie. Eh, Ĩni. wĩrĩgĩte kũgeria rĩ? Eh Sunday. Ĩ Ĩ o koguo ndũgeretie maita maingĩ? Aca ngeragia rĩmwe. Ũgeragia oro rĩmwe? Na rĩmwe kana merĩ. Wiki kana mweri kana thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Eh mwaka ũyũ nĩ nũmanĩrĩirie. Ĩ Ĩ Ah, nĩ wega mũno Baũrũ. Baũrũ ingĩũka rĩu hau ha Kairũ hau Matangi rĩ, Ĩ ingĩũria ũ tondũ na hau nĩ njũkaga mũno. O Paũlũ. Baũrũ, Ĩ njũrie Baũrũ ũrĩa wĩkaga atĩa? Arĩ wa maĩ. O wĩ plumber? Ĩ Ũthondekagĩra andũ maĩ na hau? Ĩ Ĩ na andũ mapuramba manangia ndiũ kana nĩ atĩa hathiaga. We nĩ ũkoragwo wĩkinyĩire? Ĩ mũno. Ĩ Ĩni. O koguo we ndũhana mapuramba marĩa mangĩ? Aca. Ĩ Ĩ ta geithia andũ amwe na hau nĩgetha makĩmenye Baũrũ na mũndũ wĩna gathirĩ akĩmenye no kinya agĩre. No ndigaithirie mũrata wakwa wĩtagwo Mulwa. Etagwo Mulwa? Ĩni. Onake akoragwo arĩ o plumber? Ĩ. Ĩ. Plumber ndutaga wa maĩ wa kĩrĩa wa mĩako. Arutaga wĩra wa mĩako? Ĩni. O nĩ bundi? Ah, ndarĩ arakinya hau ha bundi. O nĩ mũndũ wa moko? Ĩ. Okay. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Baũrũ plumber. Ĩ. Na rĩu mũndũ ũkĩrĩ na gathirĩ gaku no agĩũke agwĩtie. Ĩ rĩu no arandũre. Ĩ hatirĩ nganja. Kwanyu nĩ kũ Baũrũ mũciĩ? Nĩ harĩa Gatũndũ. O kwanyu nĩ Gatũndũ? Ĩni. Ya rũgongo kana ya mũhuro? Ya mũhuro. Itũũra rĩgwĩtwo atĩa? Ah, gwĩtagwo Kahũgũ-inĩ. Kahũgũ-inĩ? Ĩni. Kahũgũ-inĩ nĩ ndĩrahona na ithe ti mũkĩra wa Icaweri? Ĩ. Harĩa Icaweri mũkĩra ũrĩa ũngĩ? Ĩni. O rĩu kũu ingĩũka Kahũgũ-inĩ ngũria kwaũ kwaũ nĩgetha andũ mamenye mũndũ wa Kahũgũ-inĩ ndũĩ no harĩ mũndũ watigĩte hau wa ena thirĩ? No ngĩũria kwa mbarĩ ya Ngĩthũ rĩ. Kwa mbarĩ ya Ngĩthũ? Ĩni. Ĩ. Ĩni. O kwa mbarĩ ya Ngĩthũ rĩu Baũrũ wa kwa mbarĩ ya Ngĩthũ. Ĩni. Nĩ wega mũno mũno. Ĩni. Asante sana nĩ wega mũno ũcio etagwo Baũrũ. Niĩ ti kũndũ kũingĩ by the way itoĩ nja wa Nairobi. Nairobi nĩguo kũndicaga kiasi. No nja wa Nairobi mĩaka 20 na ndũrĩte mũgambo wa mũrĩmi na nĩ ngenaga mũno mũno tondũ gũtirĩ ti kũndũ kũngĩ itoĩ. Rĩu onawe ngwĩta thutha wa ndagĩka 30. Rĩrĩa bũrũri wothe ũkwamba ũrũgame nĩgetha njĩtanĩre ciringi mirioni 3, oro nawe kwanyu nĩ ngũkorwo ngĩmenya nĩkũ. Ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, mũhotani wa ciringi mirioni 3, mũhotani wa ciringi mirioni 3 ageretie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3, na no ũmũthĩ no ndĩraigua kaũndũ karanjĩra ta mũhotani angiuma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Rĩu haha wĩna ndagĩka 29 wĩgwatĩre ciringi mirioni 3. Mũhotani ageririe ithaa-inĩ rĩrĩ, na mũhotani nĩwe ũyũ akiuga ageririe ithaa-inĩ rĩrĩ. Niĩ ndatindire ngĩra kinya thaa 6 ndageria kũhoya ndirahota. Aca ti message ĩyo, reke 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 agĩtwĩra we mwenyewe ageririe ithaa-inĩ rĩrĩ. Ndĩrecia ndũmĩrĩri yake ya ithaa rĩrĩ, nĩwe ĩno, nĩwe ĩno, nĩwe ĩno, nĩwe ĩno, nĩwe ndĩrenda, yes, nĩwe ĩno, nĩwe ĩno, nĩwe ĩno, ageririe ithaa-inĩ rĩrĩ. Mũthenya ũcio wa Jumamothi rĩ, ngĩũtha rĩa mbere, ngĩcoka ngĩkira ngĩona nĩ ndahĩngĩcania kũrĩa ngũtũmaga. Rĩa kerĩ ngĩtũma thaa 3 na ndagĩka 17. Niĩ ndĩraigua kaũndũ ndiũĩ, no ndĩraigua kaũndũ ta kangĩnjĩra hihi mũhotani no wone guoka ũndũ aume ithaa-inĩ rĩrĩ. Narĩ korwo ĩ, wageria ĩ, na rĩngĩ ume ithaa-inĩ rĩrĩ ũrĩe mirioni 3. Rĩu wĩna ndagĩka 28. Rĩu nĩ ũgũkĩnjĩra, na ndĩrenda ũngĩkorwo nĩ ũkũgeretie rita rĩmwe, no ũgerie rita rĩngĩ rĩmwe, na ndũgakĩrie maita merĩ, gũtigoke ũndũ ũthe makĩria maita makĩria ya merĩ, tondũ ona rĩmwe nĩ rĩiganu nĩrĩo rĩhotanaga. No ũngĩkorwo nĩ ũkũgeretie, no ũgerie rĩngĩ rĩmwe na ndũgakĩrie. Ũngĩkorwo ndũkũgeretie, rĩu nĩ mweke ũyũ wahota kũnjĩra hĩndĩ ĩyo ndathaka rwĩmbo geria rĩngĩ, nĩguo wageria na wahotana. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo geria rĩngĩ, rwĩmbo rwega mũno. Ũngĩkorwo nĩ ũkũgeretie, geria rĩngĩ na ndũgakĩrie maita merĩ. Hĩndĩ nĩ ũkageria rĩngĩ mũthenya ũngĩ, ndũgakĩrie maita merĩ. Kũgeria nĩ kuga atĩa? Nĩgetha ũhotane mirioni 3, to kuoya thimũ yaku ũthiĩ ha M-Pesa, paybill number 525241, account Inoro, ciringi nĩ 100, rwĩmbo geria rĩngĩ. Wathire Yes, rwĩmbo rwega mũno rũu rwĩtagwo geria rĩngĩ rũgatũkinyithia wega thaa 3 na ndagĩka 32 nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Ndĩrarora karatathi ga gatano ngathĩti-inĩ ya Saturday Nation, ngona rũgano rwĩho. Rũgano rũrũ rũrauga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ andũ ana kũrĩa mwena wa Eldoret. Andũ aya ũmwe etagwo Julieta Ayieta, ũcio ũngĩ Benjamin Njenga, Paul Oside na Gregory Mukohori. Andũ aya kũrĩ hĩndĩ gwatuĩkire harĩ mũndũ wagutha thimũ, mwanake wa thukuru wa mĩaka 19. Wona agutha thimũ nĩ ateng'eririo nĩ mobu, no aya ana nĩ maonekire wega CCTV-inĩ makĩmũhũra na mwanake ũcio agĩkua. Othe nĩ marohirwo o mũndũ mĩaka 25. O mũndũ mĩaka 25 thutha wa gũkorwo o nĩo monekire kana nĩo makorirwo makĩrehe kĩũndũ, na othe marohwo o mũndũ marĩ ana mĩaka 25 kũrĩa mwena wa Eldoret. Rĩu ndauga ũguo tondũ rĩrĩ, kũrĩ andũ makoragwo kaigua kĩũndũ, ta rĩu ũkaigua nduthi anga nĩ yahutia mũndũ, rĩngĩ mũgeka kĩũndũ, na no wĩkore we nĩ wohwo o ũkĩonaga tarĩ itherũ, tondũ mob justice ti njĩtĩkĩrie. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũtumia wĩtagwo wa Saimo wa harĩa Naivasha, maragĩa na accident barabara ĩrĩa ya Moi Road ĩrĩa ya kuma na kũrĩa Moi Derby, maragũthana na nduthi, nduthi ĩratuĩka nĩwe ĩrarĩ mwena wake, no ndikĩũĩ, no maragũthana. Mũndũ ũrĩa ũrarĩ wa nduthi nĩ arakuire, na harakua ihinda borithi nginya maroka, na moka maratuĩka nĩ makua nginya mwĩrĩ na ũrathiĩ. Rĩu wona marĩkia gũkua mwĩrĩ kana magĩkua mwĩrĩ kĩhinda-inĩ kĩu, nĩguo nao andũ aigana ũna maracoceire na ngari ĩracinwo. Reke ngwĩre maũndũ mamwe tiganaga namo, no wĩkore ĩyo ngari kuma hĩndĩ ĩyo we wauga cina ngari yene kana ĩkona kana ĩkona, no wĩkore wĩ hatĩka-inĩ. Hau nĩ wega ngwĩre, na ndĩrakwĩra ũguo we wĩna ngathĩti ya Nation, thiĩ karatathi ga kana. It is 25 years in jail for mob justice 4. Nĩ wega tũkoragwo tũkĩmenya ũrĩa bũrũri kana ũrĩa thĩ ĩthiaga na ũrĩa maũndũ makoragwo maikarĩte. Rĩu ndĩrona ciĩhandĩte wega nĩ thaa 3 na ndagĩka 34. Ũũ nĩ kuga atĩa? Ũũ nĩ kuga hatarĩ nganja thutha wa ndagĩka tu 20 rĩu, tondũ ĩna ndagĩka 35, thutha wa ndagĩka 20 nĩguo ngũkorwo ngĩgwĩtĩra ciringi mirioni, ciringi mirioni 3. Wona ndagwĩtĩra nĩ ngũcoka ngũcerere. Nĩ wega ngũtarĩria ũrĩa hagũthiĩ. Wona ndagwĩtĩra ciringi mirioni 3 nĩ ũgũcoka oro we ũhũrĩrwo thimũ, na ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ namba ĩrĩa ĩgũcokagĩria message wona wageria kwarembesha. Nĩ ũkwĩrwo nĩ wahotana ciringi mirioni 3, na ũheane namba yaku ya kĩbandĩ na account namba. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ tondũ mbeca ici itingĩiganĩra thimũ-inĩ. Wona warĩkia gwĩka ũguo ũtũmĩrwo ciringi 300,000, icio ingĩ nĩ ũgwĩkĩrĩrwo account-inĩ yaku ĩrĩa ũkũheana. Ũngĩkorwo ndũrĩ na account, ta rĩu mũtumia ũrĩa wahotanire ndarĩ na account, ahingũraga Jumaine tondũ anga Jumatatũ kwarĩ thigũkũ. Rĩu ngwĩciria hakĩrĩ na delay ya mũthemba ũcio. Nĩ ũgũkorwo ũkĩrwo macio mothe, na niĩ ngũcerere kũringana na ũrĩa tũkũrĩkanĩra. Nĩ ngũgũcerera nĩgetha njũke nginya ũnjĩre maũndũ. Ta rĩu ũyũ wona ndamũcerera nĩ ndamũririe ageririe thaa cigana, na ageririe ithaa-inĩ rĩrĩa thaa 3. Ona rĩu hihi wahota kũigua mũndũ ũrĩa ngũhũrĩra ngũmũria ũgeririe thaa cigana, anjĩre ndageria thaa 3. Nĩ wĩ ũyũ. Mũthenya ũcio wa Jumamothi rĩ, ngĩũtha rĩa mbere, ngĩcoka ngĩkira ngĩona nĩ ndahĩngĩcania kũrĩa ngũtũmaga. Rĩa kerĩ ngĩtũma thaa 3 na ndagĩka 17. Ũguo nĩguo gũkĩrĩ, ageririe thaa 3 ithaa-inĩ rĩrĩ. Ageririe ithaa-inĩ rĩrĩ, no nawe no nyende rĩu woe thimũ yaku ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Ndĩraigua ta kaũndũ karanjĩra o ta ũrĩa ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, mũhotani ahota gũkorwo akiuma ithaa-inĩ rĩrĩ. Kĩoe thimũ yaku ũthiĩ harĩ paybill number nĩyo 5252. 41 account Inoro na ũikare handũ hena netiwaki njega nĩ amu thutha wa ndagĩka 18 nĩguo ndĩragwĩtĩra ciringi mirioni 3. Rwĩmbo rũrũ nĩ ndarũhũra no rwarengwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũkũhotanĩte 100,000 ũcio ũretwo Paul kuma kũrĩa Gatũndũ kũrĩa Kahũgũ-inĩ kwa mbarĩ ya Ngĩthũ, nĩ wa kũu nĩguo anjĩra. Rĩu rũu rwĩtagwo Fremona na Wandaro nĩ atwĩra ũhoro wa kwenjera. Nĩ ũkũnjĩra hĩndĩ ĩyo ndathaka Fremona rĩ, ta thaa 3 na ndagĩka 37 nĩguo wageria na wahotana ciringi mirioni 3. Rĩu ta njĩra ũngĩgĩa mũndũ ta ũyũ ũremetwo nĩ kwenjera, ĩ mũndũ wĩna ngoma haca. Remona mwendwa wa tene ndiro ĩno ũnjĩre ũguo ũndũmĩra marũa ũkoiga atĩ nĩ ũrenda tũcokanwo wandigire na maithori na ruo rũnene ngoro-inĩ gũtiga wacembia ciari akwa rũkĩceni kinya cĩtĩ ũkiuga yakwa yaĩaga na mambere ndũngĩikara kwa mũndũ wacang'ana bangi ndĩra ciao nĩigũrũkaga. Remona mwendwa wa tene tarakuma mũgoiri kinya Nyandarua nĩ mairũ cigana ũtigĩte thoko kahuro ngoma ciaku nĩ cia rũraya ti cia ngandua ĩ Nyĩrĩ gũtiga waerera ciana rungu rwa ikũmbĩ ta mbũri no gĩciĩra ciũria kũrĩa ũrĩ ciuge wathiĩ kĩnangobu kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩkuo wendagio raithi. Mũthoni ĩgĩkũruta kwanyu no ndaiguĩte wĩ wa gĩthemba ngĩrega gũkinya kinyĩra ngiuga kwĩyonera nĩ kwega githĩ nĩ thĩna nĩgereire ti mũnyaka ndarĩ naguo mwendi wa ũthaka ndacoyaga ndaticirwo nĩ ũthaka waku ngĩriganĩrwo nĩgũragwo ĩrĩ gĩcegũ nĩyumagio njamũri ũkũra ndatũngagwo nĩndekarangire na makwa. Mũthoni nengerwo mũcuba na ndũgathĩnie ngĩina nake Wambũi nĩokire handũ haku ekarangire ngĩkaranga onire kĩo kĩũĩ wanduta kĩanja ĩtikĩo kĩa mwere kĩndũ kĩoma no mũnyaka mũrimũ wendirwo no na wanina wĩtio ngĩ mwendwa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte twehumbagĩra macoya. Na nĩguo Remona mwendwa wa tene ndiro ĩno ũnjĩre ũguo ũndũmĩra marũa ũkoiga atĩ nĩ ũrenda tũcokanwo wandigire na maithori na ruo rũnene ngoro-inĩ gũtiga wacemia aciari akwa rũkĩceni kinya cĩtĩ ũkiuga yakwa yarĩaga na mambere ndũngĩikara kwa mũndũ wacang'ana bangi ndĩra ciao nĩigũrũkaga. Mũthoni ĩnengerwo mũcuba na ndũgathĩnie ngĩina nake Wambũi nĩokire handũ haku ekarangire ngĩkaranga warina ciĩtio ngĩ wanduta kĩnja ĩtikĩo kĩa mwere kĩndũ kĩoma no mũnyaka mũrimũ wendirwo no na wanina wĩtio ngĩ mwendwa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte twehumbagĩra macoya. Ayo Okanake Enisoma Yakanjura Atĩ agatiga waru kũrĩa mwena wa Kahuru agathiĩ nginya Kĩnangobu atĩ tondũ waru wa ngorobu nĩkuo wendagio raithi. Good morning maũndũ no marathiĩ rĩu magacĩrĩte magacĩrĩte nĩ ngwĩrire mũhotani oimĩte ithaa-inĩ rĩrĩ haha nĩ wega wĩiguĩre nĩgetha ndũkanakorwo ndũkanaigua akiuga ningĩ auma ithaa-inĩ rĩrĩ ũkorwo ũkĩyũria warega kũgeria nĩkĩ. Nĩ ruo rũrũ rũgano ũigue wega mũhotani oimĩte ithaa-inĩ rĩrĩ wa ciringi mirioni 3 na kwao nĩ kũrĩa mwena wa Njebĩ. Ũyũ nĩwe mũhotani. Mũthenya ũcio wa Jumamothi rĩ ngĩũtha rĩa mbere ngĩcoka ngĩkira ngĩona nĩ ndahĩngĩcania kũrĩa ngũtũmaga rĩa kerĩ ngĩtũma thaa 3 na ndagĩka 17. Nĩma nĩma maũndũ no marathiĩ na mbere magĩthiaga na mbere no ũmũthĩ nĩguo kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri president ya gũkorwo agĩũka no kamwĩrei barabara ĩrĩa barabara ĩyo nĩ njikaru mũno na ndimenyaga nĩ atĩa ĩrĩa ya kuma hau Gĩthũngũri gũthiĩ nginya Uplands no ũkĩrĩ maũndũ mangĩ tondũ president kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩ akĩrĩ na hinya ũcio kana hihi nĩguo bũrũri wa Kenya ũgĩthiaga na nĩ wega mũmwamũkire na njĩra njega mũno tondũ kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩguo na kũringana na ũrĩa kũrĩ twĩ haraihu mũno na ũrĩa tũkauga mwaka ũcio wakinya na nĩ njũĩ andũ aingĩ rĩngĩ nĩ magĩtuĩte itua rĩa mwena ũyũ kana rĩa mwena ũrĩa ũngĩ ona niĩ mwenyewe nĩ njũĩ rĩakwa nĩ nduĩte na andũ arĩa angĩ nĩ magĩtuĩte ĩĩ kwoguo maũndũ makĩhana ũguo no ira kũrĩa mwena wa Embu nĩ kũrahanĩkire kĩũndũ president etereirwo nĩ harĩ mũmbunge wa kũrĩa Manyata wĩtagwo Gĩtonga Mũkũnji ũyũ akoragwo arĩ kuhanĩrĩirie mũno na ũrĩa warĩ deputy president Rigathi wa Gachagua president mamwetereire nĩ arahuririo nĩ arũme atandatũ aratwarwo thĩinĩ wa Subaru arorũrio arorũrio aracoka arathiĩ arateo harĩa hetagwo PI arateirwo hau hetagwo PI arĩkia gũgĩteo hau nĩ aragĩcokire nowe nĩ araugire maobithaa aya atandatũ maramũnyitire na maramũkua na Subaru matirĩ matinamũtindĩka matinamũnyamaria ngwĩhoka nĩ aratuĩkaga rĩngĩ hihi ndakĩrĩ na mabuku-inĩ mega kana hihi ndarakĩmenyagwo wega ũguo maũndũ nĩ magĩthiaga tũkwĩhoka ndeto ta ĩyo rĩngĩ no ĩkorwo rĩngĩ hihi ĩtagũkĩiguĩka na gũtuĩka rĩu ingĩ security harĩ gũkinya nĩ president na mũndũ ũyũ nĩ arakĩonekire no hagĩkorwo hatakĩrĩ na maũndũ manene good ciatigara ndagĩka 12 thutha wa ndagĩka 12 nĩguo bũrũri wothe ũkwamba kũrũgama njĩtanĩre mirioni 3 na wahota kũgeria ithaa-inĩ rĩrĩ ũkorwo ũkĩhotana ciringi mirioni 3 nĩ hĩndĩ ngwĩtanĩra thutha wa ndagĩka 11 nĩ ũkũgeretie aca ingĩra thĩinĩ wa paybill number 525241 akaunti Inooro ciringi nĩ 100. Ũkana rĩo rĩrĩ Karwĩmbo ĩ Njũgũna karĩ kĩ wĩthĩnirie na tũmahiga no tũtũkuĩte kuma rũcinĩ niĩ ũmũthĩ Njũgũna ndĩraigua itarĩ kuo ndĩraigua njũrĩtwo nĩ hinya ndirĩ na mayũ ũrorwo nĩ hinya ko ũtaiguĩte cia Steam Energy Drink ĩyo nĩ ndũĩ gĩkĩ nĩ kĩnyuo gĩa kuma Kenafric Beverages Limited kĩrakũhe mayũ ũkahota kũruta wĩra no ũkaigua ũcanjamũkĩte mũno ũkĩruta wĩra ta nyita gĩkĩ ũkunde wĩigue ndakĩigua wega rĩu kĩu wakunda gĩtagwo Steam Original na nĩ kũrĩ na ingĩ igĩrĩ Steam Recharge na Steam Power ciothe kuma Kenafric Beverages Limited na rĩu ngũciruta kũ ici icio ndikũhinyĩria haha nĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa na nginya nĩ ndaikũrũkĩrwo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ Steam pada steam steam pada pada yes thaa 3 na ndagĩka 45 rĩu thutha wa ndagĩka 10 wĩ multimillionaire thutha wa ndagĩka 10 nĩguo ũrĩũragia ĩ thĩna nĩ wa rangi ũrĩkũ thutha wa ndagĩka 10 ũkoria thĩna ũrĩanagĩrio nakĩ rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo gũkunĩkwo wa Ndaro nĩ atũhe motaro mauma ma mwanya mũno na motaro make matwĩra nĩ kũrĩ ũndũ ũkaga kwenjera wega ũkaya gũkunĩkwo na nĩruo ndĩrenda gũkorwo ngĩigĩrĩra ithaa-inĩ rĩrĩ kwoguo ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ ũkũgeria nĩ ũkũnjĩra wageria rĩrĩa waigua rwĩmbo rwĩtagwo gũkunĩkwo rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Ada 14 na ndagĩka nĩ 9 ngwĩtĩre ciringi mirioni 3. Ĩmwe njoyaga gĩcicio ngamaka ndĩrora ngona na gũkunĩkwo no ngĩngora ng'ethetie ta kĩrimũ ngĩenda kuona ũrĩa na gũkunĩkwo hĩndĩ ĩrĩa kuona ndĩmũtukanĩre na rĩrĩa kuona na gũtharũka kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo. Nĩ ma rwĩmbo rũu rwĩtagwo gũkunĩkwo na ndingĩenda ũkorwo ũgĩkunĩkwo. Kwoguo haha nĩ wega ngwĩre ũrĩa ũgwĩka. Niĩ ndĩrakũhũrĩra na thimũ ĩno nĩyo ngũkũhũrĩra nayo ndũgakunĩkwo. 0722 200 720 ĩyo nĩyo ngũkũhũrĩra nayo na ngũkũhũrĩra wĩ ũgeretie. Mũndũ wa mbere kũhotana ciringi 100,000 thinacara ya rũcinĩ ĩtanakinya etagwo Kĩrara wa Kũira kuma wa Nyororo B, angĩkorwo ena thirĩ wa kugĩra. Ũcio ũngĩ nake etagwo nyina wa Mwai wa harĩa Nyakĩhaĩ, nyina wa Mwai wa Mwarimũ Gacanja wa harĩa Nyakĩhaĩ. Paulo nake kwao nĩ Gatũndũ Kahũgũ-inĩ, no akoragwo arĩ Paulo Plaba, akoragwo harĩa Matangi ha Kairũ o gũkũ Kĩambu, nake ũcio nĩ akorwo akĩamũkĩra. Rĩu icio ingĩ nĩwe thutha wa ndagĩka tu 7. In fact rwĩmbo rũrũ rwathira nĩguo ngwĩtanĩra. Kwoguo rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkũgeretie, eterera wĩ handũ hena network. Ũngĩkorwo ndũkũgeretie wĩna ndagĩka ici, na hihi ndũĩ wahota kũgeria ndagĩka ya mũico no ũhotane. Kũgeria nĩ kuga atĩa? Nĩ kuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩ paybill number 525241 account Inoro, ciringi nĩ 100, rwĩmbo naruo rwĩtagwo gũkunĩkwo, rwĩmbo rwega mũno kũringana na mataro ma Wandaro. Ĩmwe njoyaga gĩcicio ngamaka, ndĩrora ngona na gũkunĩkwo, no ngĩngora ng'ethetie ta kĩrimũ, ngĩenda kuona ũrĩa ũhana gũkunĩkwo. Hĩndĩ ĩrĩa kuona ndĩmũtukanĩre, na rĩrĩa kuona na gũtharũka, kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo, kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo. Gwĩtwo nĩ njoki cumbukia, akĩrĩa ngũkũ nyama na tathika, athiĩ kahinda ndiamuonire rĩngĩ, ngĩmenya rĩmwe atĩ nĩ ndakunĩkwo. Hĩndĩ ĩrĩa kuona ndĩmũtukanĩre, na rĩrĩa kuona na gũtharũka, kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo, kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo. Kũgũra thimũ Nairobi, smartphone ndĩ macikacike, ndakinya mũciĩ ngĩkora nĩ ngima, ngĩmenya rĩmwe atĩ nĩ ndakunĩkwo. Hĩndĩ ĩrĩa kuona ndĩmũtukanĩre, na rĩrĩa kuona na gũtharũka, kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo, kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo. Gũtũma kĩakuĩte mirioni 100 na makũnia, atĩ cia kawĩra gake kanjuĩrĩ, tũkĩmenya rĩmwe nĩ twakunĩkwo. Hĩndĩ ĩrĩa kuona ndĩmũtukanĩre, na rĩrĩa kuona na gũtharũka, kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo, kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo. Ndĩrathiĩte gĩcagi ndĩrakora waceke akĩendia ndawa cia bamĩrĩ na tũire na thoko ya igũrũ Ngai ngĩmenya rĩmwe andũ nĩ makunĩkwo hĩndĩ ĩrĩa kuona ndĩmũtukanĩre na rĩrĩa kuona na gũtharũka kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo. Wainaina wa mĩrĩ ũrĩa wakunĩkwo. Ndĩroretie gĩthenya wa kamune gĩkĩcirwo athiaga taragita na nĩwe wacinaga twĩ cukuru aranjĩrire atĩ nĩ gũkunĩkwo hĩndĩ ĩrĩa kuona ndĩmũtukanĩre na rĩrĩa kuona na gũtharũka kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo kũu nĩkuo gwĩtagwo gũkunĩkwo. Nĩthekaga mũno nderorera andũ anene ta niĩ magĩkunĩkwo ngamenya to niĩ wika ndanainamio nĩ andũ aingĩ manonio thenge gũkamwo onawe ndanona wĩ mũtharũku na rĩngĩ ngona wĩ mũtukanĩre ngĩmenya rĩmwe atĩ wĩ mũkunĩke ona niĩ rĩmwe no ndĩgũkunĩka. Aya, gũkunĩkwo gĩthenya wa kamune no ndĩgũkunĩka JM wĩrũ Ngai no ndĩgũkunĩka Kajei wa gĩciko no ndĩgũkunĩka ona wewe no ndĩgũkunĩka. Aya. Yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rũu rwĩtagwo gũkunĩkwo na rĩu hatirĩ nganja bũrũri wothe rĩu wambe ũkĩrũgame nĩgetha naniĩ ngorwo ngĩtanĩra ciringi mirioni 3. Ũyũ rĩu nĩwe mũhotani. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50. Hello. Wĩ mwega? Wĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwendaga kwaria na Grace. Ah, ndienagia ũguo we nawe. Inoro ndĩmĩũĩ. Ĩĩ, nĩ ndĩmĩũĩ. Nĩ ĩrĩkũ? Nĩ 0722. Tigana na niĩ. Atĩrĩrĩ Grace. Grace. Iguo ngĩ Grace. Hello. Grace. Hello. Nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Ĩĩ. Na rĩu ũrauga namba ya Inoro nĩ ũmĩũĩ. Nĩ 0722 ĩyo wĩ nayo? Ĩĩ. 200720. Ndĩrakũigua rĩndiũ-inĩ. Grace. Ĩĩ. Nyambe ngũgeithie wĩ mwega? Wĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kahawa West. Wĩ Kahawa West? Ĩĩ. O haha West? Haha West. Haiya, Grace wĩkaga atĩa hau Kahawa West? Nĩ ũcio ũraria hau. Hello? Hello? Grace. Ĩũ. Na githĩ ndũkũgeretie? Nĩngũgeretie. Wĩkaga atĩa Kahawa West? Kahawa West njikaraga gacirio kanini o njikaraga Rũirũ. Ndagĩka ĩno tũraria nawe wĩha? Ndĩ Kahawa West. Wĩ Kahawa West? Eh, Oh good. Ndagwĩta wĩta andũ magwĩtaga Grace yo hau hau wendagĩria. Njĩtagwo nyina wa Mwaũra haha njendagĩria. Nyina wa Mwaũra. Ĩĩ. Wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa? Kamae Road Rineka. Ah, Kamae Road. Ĩĩ handũ hetagwo Rineka. Hetagwo? Rineka. Rineka. Ĩĩ. Rĩu Grace wanjĩra wĩtagwo nyina waũ? Wa Mwaũra. Nyina Nyina wa Mwaũra. Karĩ ngũkũ wendagia ndaigua gĩcogoo kĩa gamba. Nĩ cia neighbor. Ĩĩ. Ĩĩ. Nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Yai hapa ndingĩtĩkia. Yai. Niĩ. Hello? Nyina wa Mwaũra. Ĩ? Rĩu wĩ millionaire. Yai. Niĩ. Hello? Nyina wa Mwaũra. Hello? Ĩ? Wĩ millionaire. Yai mwathani agocwo. Niĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Hello? Nyina wa Mwaũra. Ĩ? Nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca. Ĩĩ nĩ ngũingĩrĩte. Ũingĩrire thaa cigana? Ĩ augire itigarĩte ndagĩka 7. Ikinye thaa cigana? Ikinye thaa cia kwanĩrĩra. Haya, wageria oro rĩu? Ĩĩ wauga citigarĩte ndagĩka 7. Wageria oro rĩu thaa ici? Ĩĩ. Rĩu nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Ai, mwathani arogocwo. Ĩĩ. Kenya ndenenge. Halo? Hello? Wanjĩra wendagĩria hau Kahawa West? Ĩĩ Kahawa West nyendagia cereals. Nĩ nĩ thiaga kuona mũhotani. Ĩĩ. Na nĩ ngũka gũkuona ũmũthĩ. Ĩĩ. Ndiũĩ kana ngũgũkora West kana ngũgũkora kũ kana hihi kwanyu nĩ kũ ũngĩenda tũcemanie na njĩra ĩrĩkũ? Gũkũ Kahawa West nĩgetha andũ metĩkie nĩ irĩagwo tondũ gũtuĩka nĩ metĩkagia. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo ngũkore oro hau Kahawa West. Ĩĩ Rineka. Rineka. Kamae Road. Kamae Road. Ndĩreciria gũgĩkinya thaa 5:30. Ĩĩ. Nĩ ngũkorwo njũkĩte hau Rineka Kahawa West. Ah, karibu sana. Asante sana. We nĩ wahotana mirioni 3 na Ngai akũrathime. Mwathani ndiretĩkia. Ĩ? Ona ndiretĩkia. Hena mũndũ wĩ hau hakuhĩ nawe? Nĩ customer ndĩnake na nĩanjeterera mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũtigana nake ona no ũcenjie wĩra. Ĩĩ, reke ndĩmwenderie tondũ nĩo mandũrĩtie. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ona ũngiuga nĩ gũcenjia wĩra rĩ. Ĩĩ. Indo wĩnacio rĩu. Amen. Mwathani agocwo. Asante sana. Nĩ ngũkorwo ngĩũka. Ĩĩ. No nĩ ũngĩamba kũnjĩra kwanyu mũciĩ nĩ kũ? Itũ mũciĩ nĩ Kĩambu Gĩthũngũri. Ĩĩ. Ngaika Nyĩrĩ no mũthee nĩ akĩrigĩte kũhurũka. Kwanyu nĩ Ĩĩ. Gĩthũngũri itũra rĩtagĩgwĩtwo atĩa? Komothai. Komothai. Gĩtombo. Komothai handũ hetagwo Gĩtombo. Ĩĩ. Okay, okay. Ĩĩ. Kũhika nakuo ũrahikĩte kũ? Ndahikĩte Nyĩrĩ na kũrĩa Laikipia. Nyĩrĩ Kiumĩte ũrĩ kuo nĩ mũthuri ũrakuire. Okay. Ĩĩ arwara cancer. Ĩĩ. Ĩĩ. Haiya, koguo nĩ ũgereire maũndũ. Maritũ mũno agĩte accident agakoma mĩaka 15. Ĩĩ. Ngĩkĩmũtungata arĩ o kĩonje aracoka develop cancer. Ĩĩ. Na Ngai oka kũrĩhanĩria. Amen. Ndeke nĩ tũkuonana o ũmũthĩ mbere ya thaa 5:30. Ĩĩ. Nĩ ngũkorwo ndĩ kũu. Ina ndĩrathimwo mũno. Asante sana, nĩ wega mũno ũcio ndagwĩtĩkagia na nĩ akũgeretie no maũndũ nĩ magĩũka marĩ make atĩ mũthuri we arĩ na cancer agĩcoka we thaa 4 nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda nake ũyũ nĩwe Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro Rũcinĩ. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 4. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arĩkia gũkinya mwena wa Rũrĩng'ũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa egũthũrima tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi. Ruto aumagarĩtio nĩ atongoria ngũrani ta minista wa mĩgũnda na waki Alice Wahome na ambunge arĩa mamũnyitaga mbaru. Thutha ũcio ekwerekera mwena wa Othaya kũrĩa atanyĩtwo kũrugũria thoko mbere ya arĩkĩrĩirie icera rĩake kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa atanyĩtwo icigo-inĩ cia ũmbunge cia Gĩthũngũri na Lari. Na mũtongoria wa bũrũri agĩtiriha icera rĩake thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthĩ wa Jumatano acerire kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa akorirwo akĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ ma. Imwe cia ciĩranĩro iria akorirwo akĩrĩra mũingĩ nĩ gwakwo gwa barabara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Ĩndĩ rĩu seneta wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga James Kamau Mũrango nĩ agithĩtie kĩene imwe cia tabarĩra iria president akorirwo agĩcerera ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto thĩinĩ wa icera rĩake mũthenya wa Jumatano kaunti ya Kirinyaga nĩ akorirwo akĩmenyithia gũkwama kwa mũrandi wa Kemri na ũrĩa wambĩrĩirio nĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri nĩwe Uhuru Muigai Kenyatta mwena wa Momo thĩinĩ wa eka 100. Mr. Raisi, na kuomba Kemri imekwama. Mũthenya wa ira seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango na ũrĩa atarĩ thĩinĩ wa icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũthenya wa Jumatano nĩ arakorirwo agĩkinyia thĩinĩ wa mwako wa Kemri gũkũ akiuga mwako nĩguo mũtongoria wa bũrũri angĩrakorirwo akiuga ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Kemri ĩrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria tondũ kũrĩ andũ meciragia tũkoragwo tũkĩbenania nĩ ĩno na Kemri ĩno kuma rĩrĩa yekerirwo mbia yarĩ bilioni 15 nĩ President Uhuru Kenyatta yacokire ĩgĩkwama. Ũngĩrora rĩu thiko nĩ rwakirwo nyũmba ya contractor ĩho no ĩtĩrĩ yathira. Koguo twĩra President atĩrĩ ona agĩtwĩragĩra indo ingĩ rĩ nĩ atwambĩrĩrie na kwamba gũtũrĩkĩria Kemri ta ĩno. Maũndũ acio angĩ mothe ona angĩka nake kũbutia kũndũ ta gũkũ ngoro citũ irĩ bando ndegũkorwo ĩkĩte maũndũ ũyũ no mũtitũ na nyoka. Mũrango nĩ arakorirwo akiuga ciĩranĩro iria mũtongoria wa bũrũri akorirwo akĩrĩra mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga na makĩria barabara mũthenya wa Jumatano ciarĩ cia mabeni. President akoretwo kwanja akĩavoid mũno gũka mwena wa Mwea nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gwĩkĩtwo mwena wa Mwea. Tũgatuka kwaria ũhoro wa barabara o iria twereirwo nĩcio tũraga tũcokagĩra barabara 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 no maũndũ arĩa twetereire taya matirekĩka. Stadium nĩ yakirwo na ĩkĩrĩkio nĩ Uhuru wa Kenyatta na nginya mĩcemanio ya mũico mũico yekagĩrwo kũu Wang'uru. Nĩ arĩ wakũbana Sabi niketha Wang'uru ĩbingũrwo ndio kana Sabi arĩ wakũretana rori. Nimeshatafuta pesa, nimeleta contractor na sasa itaendelea. Kwanza ile barabara mrefu ya PI pale kilomita 55, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka hapo PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihumbuini, kwenda Ndiniroko, kwenda Marurumo, kwenda Kiandegwa. Iyo barabara iko ama iko? Na thingi gũkorwo mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ wakorirwo ũgĩthikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri mwena wa Hiti Ndomba o vamwe na mwena wa Kagio. Mũingĩ wa kaunti ya Embu mũthenya wa ira thĩinĩ wa taũni ya Embu ũrakorirwo ũkĩmũthonjera ndagĩka ciothe arakorirwo akĩaria. Na 80. Uongo! Embu oye! Uongo! Embu kweli kumechacha. Tuko pamoja? Ngiribotiri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũrĩithi. Thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mũthia mũthia thoko ya Gĩtengera nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo. Ahũri biacara makoretwo metereirie kwa ihinda iraya makiuga rĩu biacara ciao nĩ ikũgacĩra amu kũrĩa makoretwo makĩhũrĩra biacara gũkoretwo na ndoro nyingĩ na makoragwo megitĩtie nginyagia na maratathi. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Thutha wa gweterera kwa mĩaka ĩtanyihĩire 5 rĩu mũthia mũthia thoko ya Kitengela nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado kuma mwaka-inĩ wa 2019. Gavana wa Kajiado Joseph Olelenku akĩaria hĩndĩ ya ũhingũri wa thoko ĩno augĩte ibanda ikũheanwo na njĩra ya ma na ya waragania hatarĩ na mũthutũkanio. Hii soko haitakuwa ya kabila fulani. Hii soko itakuwa ya wanakajiado, halitakuwa soko ya kabila moja na halitakuwa soko ya mrengo moja ya siasa. Hii soko itakuwa ya Wakenya wanaoishi sehemu hii ya Kitengela. Minista wa wonjoria kaunti-inĩ ĩno Lea Marias akiuga marĩ na marĩtwa ma ahũri a biacara arĩa mabatiĩ kwamba kũgaĩrwo ibanda. Tutafanya pia validation ya traders, wale wote wako kwa list. Kama unajua jina yako ilikuwa kwa list, tutafanya validation. Na tumekuwa tukisafisha register, kuna wale waliojiandikisha mara mbili, tumesafisha register ama list Atongoria matiganĩte magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Irathĩro Kakuta Maimai hamwe na ahũri a biacara matũgĩrĩtie waki wa thoko ĩno, makiuga kwa ihinda iraya makoretwo magĩthĩnĩka amu kũrĩa makoretwo makĩenderia gũtikoretwo gũkĩgereka na mũno rĩrĩa kwaura, no rĩu maũndũ makirie gũcenjia. Ilikuwa matope tupu, roof ilikuwa ya makaratasi, lakini yenyewe ilikuwa mbaya. Kwa sasa hivi kufika hapa, ninaona soko soko ya kimaarifa. Soko ambaye ni soko iko na adabu. Gavana Joseph Ole Lenku, tunatoa shukrani kama wanasoko, lakini asante maana kwa hiyo miaka yote tumetulia na tumetuleta sasa katika soko hili. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kitengela, Kajiado ya Irathĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 5. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, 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 no. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter anyhow. Me carry a gap and carry your love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka, yaka, yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Gwa kahinda ka mĩaka 40, Family Bank makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria akenya kĩmbeca, na mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara, kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka ĩngĩ 40, ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ, maitho, mũmero na maniũrũ nĩyo ENT. Shri Jane Youth League nĩ tũragwĩtĩra ũthũrimi na ũrigitani wa mweri wa kana mwaka ũyũ ũtarĩ marĩhi ta ũũ. Tarĩki 5 nĩ Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, naguo tarĩki 6 nĩ Dandora Primary School Dandora gũkũ Nairobi, naguo tarĩki 7 nginyagia tarĩki 12 nĩ cukuru-inĩ wa Chania Girls High School Thika, hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital, kũrĩa arwaru arĩa mangĩbatara ũrigiti wa gũthĩnjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ mega kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jane Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo. Rĩu ndũgetĩkĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ĩna mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew gwa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata, mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi ũikare ũcanjamũkĩte. Kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Nĩguo ũtaũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Shoa Shoa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tũikare tũcanjamũkĩte tũgĩkunda soda cia Pepsi. Mũrĩmi, kambuni ya Botakem nĩ makũreheire Amito 5.7 WDG. Ĩno nĩ ndawa ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga, Tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf miners harĩ mĩmera mĩingĩ. Ũkĩhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga mbembe-inĩ ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kĩgunyũ kĩa ngũnga. Tukania ngiramu 5 harĩ rita 20 cia maĩ, na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia ngiramu 10, ngiramu 20, ngiramu 50, ngiramu 100, ngiramu 250 na kiro 1, na nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Hũrĩra Samson Mũriũki kũgerera 0725 504 039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Mamio mio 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 ndoko. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenu. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Twehoka mwathani tumwĩrĩgĩrĩre andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. Twehoka mwathani tumwĩrĩgĩrĩre andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora. Kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Tigane mwathani ũtwendete mũno tũngĩrĩ gũthira woi kũninũkio biũ. Tigane mwathani ũtwendete mũno tũngĩrĩ gũthira woi kũninũkio biũ. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Ciama na morirũ irĩtwaranaga na andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia. Ciama na morirũ cirĩtwaranaga na andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. A good morning. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩgarĩko Live ya Saturday njega ya tarĩki 5 mweri wa 4 mwaka wa 2025. Nĩ ũhoro mũnene kũgomana o rĩngĩ. Ngatho nyingĩ kwĩ mwene hinya nĩ kwatũthukĩra mweke o ũngĩ wa gũcoka kũgomana twĩgarĩke twĩ hamwe. How you doing? O marĩa mokire tondũ O harĩa hothe ũngĩkorwo gũkũ Nairobi, kũrĩa Kiambu, kũrĩa gwĩtagwo Murang'a, ona ũngĩkorwo wĩ kũrĩa Kirinyaga, Embu, ũkorwo wĩ